Inua sauti sema pale kilele, namuona Yesu anafanya nini, ananisubiri nami nifanye nini, nimalize salama, nikumbatie kwa mikono yake, naseme mimi mshindi. Uri muturaki ukuri turorete na igoro ne kwa muri waitimo
no kuthiaga wikurukite urorete nathi nä å mä ri ya mä tambä ä gagä gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Gathome wakio tari muinge ucio tacokagia gukana thutha kire githigei uria taicoagĩria anake ake mũtitũ njũgũma kana rekererie ciana na maikĩrĩo nĩ iti Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai twarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarege tama evide urago madamba ni Ngai Ayaya Kigo sawa nikirira ithi mũndũ agĩtumũka Rũĩro kaina thakame rĩa ndwara-inĩ cia inga Karorongana cia icekere maũi-inĩ tuerwo na kĩrĩa kĩrimũ koiga kabagwo mũngũrũrio thire Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Papa Atumia megodokaga wekwa Saya Elisi cionja cire wa gĩkũyũ gĩtũguna nakĩ Na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa Ngai tũkiuga kumio Nĩ athuri gũtharia thingira na ngũ cigatwo nĩ aka Inda nĩ rĩũku gĩkũyũ mũrie no ũrĩ njanyume Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Na ngeithĩria Maritha Nĩngawa Nĩmethie ndaiga tũthiĩ macaku tũcarie mũthoni Kabete kaiga tĩnĩarĩ kamũtĩ matiĩrĩanĩra Mĩtumi kaiga nũthiĩ gathĩni nĩngũgĩa ng'aragu Gakunya maiga ngamenya nyũmba nĩyatũkanire Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Njoiria ndĩani cingĩenda kũgerio nĩ gwaku baba Cianyua cigatenoke kuma ithore na rũthanju Rĩangĩ makauna mwena wa ciari tũkoiga nĩ sawa Mbeca nĩ cietho no itikanaingĩhe cikaga wa kũrĩa Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai
gĩkũyũ ndamuheta ndũrirĩmbo na mũkendera thikoro na mũnjigwe nĩ Ngai kwenda mũrĩanagĩra na ingairo na mũrĩmo wa iria mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe mbĩmbĩ uragwo madomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe mbĩmbĩ uragwo madomba nĩ Ngai Wamsa na Pratis kwa yune Yapa cia Koyoge Ũrĩa gĩkũyũ manyuire kĩrũmano wa mĩtaro Ũrĩa wakĩrare ciana cia airĩtu citikanarue Mũgakũyũga na mwĩre guka yanĩtuĩka Ĩni nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa John Temethio Maria Kayuma nĩ tuma na minister wa gĩthomo oima kũrĩa mwena wa Egesa na rĩrĩa menyire minister gũkũ ndauga no nginyagia twambe tũthiĩ twarie nake na twakĩarangia na nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩkĩmwĩta Gordon ndũgĩkĩre kaheo kanini nĩguo tũkorwo tũkĩambĩrĩria na nĩ angenia mũno tondũ mũthuri ũcio etagwo CSY Education twacemania nake oro ũguo tucemania nake ngĩingĩra etagwo Cabinet Secretary for Education in Kenya etagwo Julius Migos Ogamba na CS thĩinĩ wa Ministry ya Gĩthomo ũhoro wĩgiĩ education policy na gwĩciria Gordon akĩona ndeto icio curriculum and examination na twakĩarangia maũndũ matiganĩte twaria ũhoro wĩgiĩ ministry structure national versus county roles exam integrity exams university reforms funding and exam delivery na ndakĩmwĩra kĩndũ kĩmwe kĩndakarĩtie mũno nĩ atĩ gũkorwo ta Nyĩrĩ twakorwo twĩna ingiri igĩrĩ ajũria hĩ teke tweterere kĩanio gĩũke tũkaria kuma January acoka ndakĩmwĩra no rĩrĩ kũngĩũka atĩ gũtuĩke atĩ nĩ ngiri 48 thĩinĩ wa Kenya no ngiri 24 nĩ thĩinĩ wa county 10 Kiambu Murang'a Nyandarua Nakuru ũthiũ ũguo Nyĩrĩ Murang'a ũthiũ ũguo county icio Ego mukiuga nĩ inyuĩ ene indo tuko muga gũkũ no nyue ene is iria nyingi wathiĩ kana nĩ Embu kana nĩ Meru kana kũrĩa kũngĩ rĩu twakĩrĩkanĩra atĩ mũthuriti CS mũthuriti Julius Migosi Ogamba nĩ twakorwo twĩ nake hihi thutha wa January kwa wendi wa Ngai turanie gũkĩte atĩ gwakoragwo kwĩna nyingĩ no nĩ gũkora cukuru ĩmwe ĩgĩthii atĩ mwana ũrĩa ũgwĩte mũno ena B-. Atĩ Nyambaria High School ĩkagĩa E ndĩngĩgĩa E ĩkagĩa B-. Kũndũ kũrĩa nĩ cukuru imwe gakora iragĩa grade one ĩrĩ igũrũ ya C+ Mathi University koguo ndakena mũno gũcemania egwĩtĩtwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo James nĩ mũmemerekia thĩinĩ wa ceceni ya Egesa FM koguo tukiuma nake na mũthuri ningĩ kĩndũ ndakĩenda mũno thuti yake ona korwo Kamau by the way ndake kũmenya Kamau akang'ethekeraga thuti cia China koguo niyo ndikaria ndeto cia China nĩ cia Kamau rĩngĩ no nginyagia ume either America kana Ngeretha koguo karibu sana ndina thuri gũkũ studio engineer no kĩige nyamũ yo wega no ti thuti nĩ microphone ukwenda ikare au acha mĩoe hanini au umeiga ethimane na kanua kuhĩrĩrie mũno ndukarie ta thĩra ukaria tu ukahora ngumenya no uri njaruka karibu sana engineer ikua bote karibu sana thengio no igo tuma na minister ndugecirie ati rĩu thikũ ici by the way ndiracemania na andũ hivi nĩ ndaigua either nĩ PS minister kana mũndũ warĩ PS rĩu nĩ ndiracemania na directors ya board haha nyu njangĩingĩra rĩ ndakora mũtoko ũcio ũrigicĩirio nĩ anake mena icoka
na ndamenya mutoko ucio ndungikorwo wi waku tondu riri tuturite nawe barabara jamu-ini no wega riri tukigeithania tukigeithania uguo to nyakera ni anjuire tukutendereza kuri ngari ya wira ndui atiri nyake wenda kumenya wega ri ni kwenda urie nyakera ne nguri ya no nyingiri no wagweta undu wa bata muno no ndu ria wagweta wa bata muno no atika wega ni kwarukana githomo ni ati wacemania na minister wa githomo by the way we are very happy na Kenya tumeenda kashigana ajira na nijue Gordon ajira for once ndio mmerekiwe na bata na githomo yes na nona ni ndire mugithi no kakawe ciege de mugithi gutire mugithi wakinyete kiendirira wa ciege maria akwaragia githiri egecari matiwa ma githomo no egwetirwo ndeto ingi no ni ngwenda gukwira kaundu kamwe nditu gukungia mituki na wara andu acio agithii kuria makoretwo magikungia ri magukungitie thiini wa kindu gitagwo Robin ya uria makoretwo magikaya kindu gitagwo ministry ya githomo uhoro wige kurugamirira ministry ya githomo kumwo hindi ya Matiang'i guka Makoha muthie Macogu guka nginya riu kuri we ungirora that particular trend and Ongeri kawari na Ongeri Samongeri and I can tell you it's not by accident. Basically what they have managed to do uria mahotete gukorwo magika kahinda kau makoretwo mekuo ni mahotete go transfer ma principles maria makoragwo alliance na andu na manguhai makamatora cukuru ciana kuria kwao because performance ya cukuru is commensurate to the hard work irerekirwo ni mwarimu na njira iria ciothe arendekithia ugakora riu macukuru makwao ri makiuma mitugo ira tuonaga ya Nyakimencha riu mathiete iguru muno and you know what that one does. It places their students kana igaga generation ya were eroka in a competitive age. Okay. Tondu andu acio mekurikia kuhituka githomo ri ni kumanisha rindia twagia na issue ciothe oroiga iragio kuria gwitu ri aya nao magia na A na B pluses ri all the most valuable courses ri tondu nafasi itiungagirirwo ri no iri ikoragwo ho ri nio megwatira so ruciu ngiri ni ugabatara kunyita macigo igire kana ithatu cia kiria wathi thibitari tondu wakora ndagitari ingi muno agithi na maundu maria mangi no nyingi nigetha ngikwire ndatumwo ngeithi muno na no ageithio muno ni mutumia wetagwo wa Martin kana tumwetaga Pastor Lydia no wakuria kundu gwitagwo gwa Kongo ha hetagwo muki he undu hetagwo na hau rugongo gwa Kongo wadikana ukuje ni akugeithia muno he andu matinda mena wakine wako wetagwo Jehia wa Kamande kana Jehia wa Ndungu wa Kamande handu magicemanagia me pastors koguo ni manjira ngugeithia muno na atugatiri kuria gwitu ni manyitaga itemi nene muno thiini wa ukuria wa matura na iguru ria mothe ona nio magituraga na andu kuu kwina mathina mothe nio matwaragirwo thank you asante sana ucio ni ngini kwa bote dacho gagatho muthuri TPS Irogwanya kera karibu sana asante urio muno na nona ndui kwina andu mathaka na maici ndi hivi Ndiu he mundu mwathomaga na PS na CS ajira te ebu ajure te weko na mwa ndarega guthii na uko lobby ndui muthuri ta engineer ndoi no kwe hundu heagwo cai guthite mwango nako ajuria riu ri ngwambirire guthio na nindi ya cai gugu mundu ni utakire kindu atuheaga acha no kondu rakinyia urito ni urito te ndirakinyia mundu no wa gwitu wa ngoi magutire gukotisha mata ajira mwata wako jarete tonwaragia mundu magithomo tonyai ndaigua murata wakwa tari egesa ndoima kuria ta Nyagahiri kwa mahati ndakora anake huku matakiri horo ndakagucia kunena no kindu kia goro tondu gucia kuri minister ne ukirigicagirio ni anake muno na the beauty about him ni grasp ya education matters I think he's a lawyer no akiri na ni ntwagia na giathi twarikane na atiriri ajira ndeto icio ciothe nguthie to ndamuhe assignment ni wega utanageithania na ni wega ona engineer wa behere thimu tondu niguo igwe ndeto iria nani mugathe akuga ndamuria the minister 10 counties thina Mount Kenya
ichitire to ona kuria muraruga mutiraria because education ndiratuika an item of discussion ndamwana ndina issue ajuri iriko riu gombo ciake ciakehera riu of course nundu akagoti riu gombo ona gombo ciona tari by the way meguciragia ona ni minister meguciragia ni mundu ni form meguciragia na ni gubita JKL ndamuria how come out of 48,000 is CS giri 24 iruma Mount Kenya dinauga nyere udwa region no wega ndonye matigati ya makemaka ndwe ingigweta ndwa nyene ndomecirigera torarugama ndama no kuria mai matha ari irari ngirigire thino wa Mount Kenya ithu turauga ni ithu athamaki ni ithu atongoria ni ithu ogi out of 48,000 is kirano kira kiraumire we had 48 no out of 48,000 no minister na kiamaka imagine CS de kumenyaga ndio ni ura jira hi te Kenya be doka wa visi no we ureke giki kiroima kiambe kiume tukaria nawe na ndigira namba tukaria nawe January or February at least I have substantive conversation nikuria tereri niki why is it that giri 24 irouma 10 counties no giri 48 sure the national edura no doubt wera mo county yagire ukona giri on average gwitu ni igire gwitu ni igire lu gwitu nyere ni igire yatu so anyway ningwenda kuheana report yo tondu nake Gordon nyane haha na kindu kimwe ona president kuriari no nyende kumwira atiri for once ni ndacemania na a very warm and friendly CS witagwo CS wa githomo ni ndimwe tutio hacemania nake no uria ndona anyitani ni amaka muno ndamuri ndamwena ni gwitu twake na ngiri ajira ate amya how come na ndamuri kiuria kiu gogo kate gutwike Nyabaria high school ati muno uria wa muico ena B minus gwitu na ithu no E taru ona muthuri ungimuria engineer ikuwa bote umurie gacukuru gako ndagikwira kwina icigana ungiuria gavana nyu but daugate itware magone kuga na thare kuri ni iya komenya kuri dukamuhure duka tondu gondo ria gutinda githeka guku na gwete horo cio ha na riri twi mitambo dukandore bara cia badiri cia tondu tana ke mugweta akiro wa mugweta we wa dukamugwete ugatiri dukamugwete so twagirie kuga atiri onongiria wa matangi no riuri the beauty twarekana na minister tukaria nake either kirano kiuma tondamwira ati ningenda riu itukiaria nawe ngoka na 10 years of course tuna muthuri wetagwo etagwo ndagitari ni njegere uyu koro urugamire neck we've been having a conversation lukugo dina data minister ne ke baka for about what you can see anyway daba gutahia tondu akiri thini wa thirikari ta CS ukwira tukiwa na minister na ndeto cia githomo nie ta nderitu ngera kurikana na kindu kimwe utanaria PS mukiaria cia kahua na cia ndeto iria murauga cia muhiteirio nie ndio no horo kan one time kan two time at least ndenda kuya o issue either education or health ndenda kuya o issue ta igire kana ithatu tugithii githurano ri tuge okay we agreed like 2002 kiva kiugaga free health no free primary education na ke Uhuru ugaga affordable by the way ni ndarogamire hari Uhuru affordable education to ndagate muciari ri to no guciara tuguthomithirie mwana no nginya mwana ugaramike no na final ri so can we have such a conversation 2027 ya kuga is it education ni health turaririo horo wake anyway muthuri TPS Nyakera karibu sana asante ndakurugu niguo riri jarahure uthirikari waku actually Ogamba ni murata wakwa wa ona mbere atwikite minister beautiful na muno ni tondu githii meciragio na ndi mugithi tondu ritwa yakwa ni Nyakera koguo maigua Nyakera makoga mugithi witu ya no rudakirwo njuge undu njuga vatunyarire ndingikiria hau no uhoro ucio wa githomo ri he bata muno tuone uria ta
ta region itu tungikirira githomo makiria Okay. na hau ugo horo wa ati ni twacenjirie githomo gigituika affordable no nyende tucoke hakibaki githomo gitige gutuika ni privilege gituike right especially basic education githomo basic primary na secondary gutuike ginya gukinya haria form 4 ni right ya mwana Iyo digita ko basic education, sorry. Basic education. Na by the ithi no akatiba. Okay, ithi no akatiba. Indo iria ci ithi ni mai na iria ingi. But basic education iyo niyo ingiteithia tungikorwo ati andu othe ni makinyia form 4. Gordon Tiger microphone wega. Andu othe ni makinyia form 4 ni tukuhota gukorwo ati andu aitu githomo kiu ni kio gigutuma nginya tukule makiria. Okay. Na juga githomo nikio gituma mwana wa muthini na mwana wa gitogo magaikara metha imwe. So in terms of priority na maundu maria ni ngiciriria ati thirikari nene yagiye guko ikirona na priority nene muno ni horo ucio wa githomo. Koguo ni kieha muno actually ni ndakena ati ni gucemanitie na CS but ni kieha muno kuona ati haria turi thirikari maundu ma githomo ikoretwo ikima deprioritize ni kiorona riu ni mauga muciari riu ni akwambiria kuriha mbeca nyingaingi kana kuriha capitation niyo ni yaguithagũithio ni wona rimwe JSS ni acio ona mataratuika confirmed na mundu tai confirmed ni ongerwo mwaka ungi umwe ukona ndari na ndagukorwo agikira kio ona ndagukorwo agiciria muno horo ucio wa githomo koguo nike juge thirikari no nginya irore githomo na njira ingi na niguo na orira arora githomo na njira iyo noguo nao aciari magutia na githomo. Tondu mona thirikari ni ratua githomo priority ya iguru ona ni makutua githomo he ciana ciao priority ya iguru. Tukiambĩrĩria ni state of the nation ni ndakena tondu nituyaine muthuri ni engineer tondu ndiaraga Gordon akanjitagira andu mathomo mangite na ndie na basis ya kuria mundu akurugama kana ukarugama ng'ombe pate kana ukarugama kuria no wega tuge atiriri uhoro wigie andu itu gwitagwo ati andu atwatumira mbunge matira nita hakuhi maria na Gikuyu no wega kwira andu itu ona inyue mwena igai ria thoni akorwo tumaga mundu tangihota kwaria thini wa assembly engineer ikua bote we nawe ukigite oto ucio ubura uramucambia kugu no wega tugetire okwendwo chama ukorwo mena ciama icio ciothe na ni ukigwa kigweta minister ugicema na minister kana CS randomly arugamene acokera thutha ere ngombo bible herere ndu ngombo ni security edu kuno na ni ta ndina kogosete todo engineer ikua ndari etikia ati ni ndikio todo amwe no hau ni njui ni njitikitie muthuri ona muthuri na no wega uhegitio kuma uthie na mbere todo riu miaka yako ni ubati ukahegitio no kuga ngugerekia kuga kuria terere engineer ikua bote na PS taguo ni ndimwe muno no konda kuwi uraista is it Stanford muthenyo Oxford weka masters teketwaririe ikuya itu tutana tonya debate tondu kwina andu mareciria terere ati ukubatara o ngari nene ritwa inene ready soil toi kia nyumba no andu aitu ndurakora makihegitio nyakera mwena ikua githomo na nikio gatuma minister twarie nake tondu ndamu anjurie terere anjira githi kugia ii is a stigma kado naigwa jira to him os community ciana ciao kwaga kugia ii ona kukona maundu mangi now ukoraga ndu itu matire bata na githomo na watuika wathoma ri
tore mundu wa kunwo thimo Nyakera ungira andu aitu atia uhoro wigi githomo working hard o grade ire wagia na to uguo cukuru citu ciambirie kwa kugei Nyakera ni uri ngiuga mbere na unjitikirio ndeka ciganona niguo heane karugano gakwa tondu kwina andu waragia naguo onao oguo auga makuga githomo ti thurari na makamakia muno tondu utena githomo he level iri utangikira he hari ungikinya no hari utangikira yes na ni njaragia uguo tondu nie njuga ndi haha ni undu wa githomo tondu nie maito etiro ndi kamundu kanini muno ka miaka 8 ni nderetwo ni shosho na kuma hau ni undu wa githomo ndari kuria Starehe primary ngithie Starehe secondary na kuma secondary tondu ni ndakinyitite ndari umwe aria matongoretie ngitwo guthomera udagitari kuria Nairobi University o hindi ndirambiriria ni undu wa githomo Griffin wa kuria Starehe akinduma akihe heithia scholarship ya guthi kuria US America shukuru postgraduate shukuru itagwo Deerfield Academy nayo ndarikia Deerfield ni undu wa githomo gia Kenya gikirimwe andu mairaga ngihituka ngitwo Stanford University. Stanford ni ikoragwo o mwaka ni ikoragwo top 3 universities thini wa thi yothe. Yes. Na kuma hau ngithie masters yakwa Oxford University. Oxford by the way ni ya miaka 900 yambiririo kuria 1083 miaka ngiri imwe kuma Jesu akura na ujetheraga kothi munene tho na kuma hau ri ni njiraga andu kuria di Stanford na nyumete ha Kinyago uka mukunji desk mate yakwa ari Prince Fahad Al Saud wa kuma kuria Saudi Arabia tuma kirathi haria ja ena bodyguards yake no ni nyumete ha Kinyago ndirarikana course imwe itu ya mechanical engineering tugithondeka ga casket karia getagwo ga jewel case gagwikira midira na migathi na indo iria ingi ithu turahuthira mabati we arahuthira gold tondu besha iria enacio mwaka uria ndaingiraga Stanford nirio mwana wa Clinton Chelsea Clinton nirio nake aumaga kuria Stanford so taweciria umete ha Kinyago na riu haria muraikarania na mwana wa Hillary na Bill Clinton president wa US wa America na nikio njugaga hati kindu gifata kuri githomo na njiraga aciari we o uri ungithie ugure mugunda ati uraigirira he mbeca urekira o mweri niguo mugunda ucio ugatuika waku ona mwana na githomo urore na githemba kiu tondu mwana ucio wa muthomithia he maundu maria we no kwiririria na gwiciragia na mwana ucio no agukinyirie wa muthomithia wega na wa muonia fata wa githomo na magithio muno ni muthuri etagwo Wainaina wa Kabaiko ndagithika etagwo Joseph Wainaina Kabaiko iraya cira murata wako muno murata wako kuri Eldoret no wona nwega ukimanyira engineer but then we will make I think to na common friends ni to make engineer also friend na ajira te todo ni athiki muno ajira ni tutaga wira mwega na ati ni akorwo agituthikiriria koguo engineer ikua he muthuri etagwo Wainaina wa Kabaiko ni mwaina ni mubunge haya muru kuma kiama kia UDA wa kuorotwo na kwao ni kuria Huruma ni njui ni wendete muno wikaraga ukinjigagirira ratiri-ini uigua rito waku ukinyete no ni miaka ngwira twina Gordon tutikuragia muno ndui muri arika na Gordon akijira ati tuokari tugeithia andu aria mari matura matiganite na no wega Gordon we merio ati andu aria nao mari nja wa kirima ona maikare makiaragia
na makorwo makimenya atiriri ku mari maikare mena thayo gatakati-inĩ ka andũ Gwĩtagwo diaspora. tondu anjirie atiriri wahingũra nduka wĩ huruma ndwaragia Gĩkũyũ ugaga waragia na Gĩthweri tondũ maita maingĩ andũ arĩa ũrahariria ti andũ barake. Koguo mũthuri Wainaina wa Kabaiko Honorable twakugeithia mũno harĩ ũrĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu etagwo Honorable Wainaina wa Kabaiko. Tajia atiriri engineer gwaku gĩthomo nĩ kĩragũthĩnia nĩ nĩ kĩgatũma ta inyuĩ rĩ kwanja rĩ wenda kũrũgama na UDA nĩma ati UD wenda kũrũgama na kĩ certificate ya UDA ya ĩtagwo certificate ya mũico ũkarũgama na DCP kũrĩa mbere koguo ndũrĩ ramenya no nĩ ndĩ wa DCP wa DCP na ũrĩ wa DCP rĩu ndamwĩta Kwanja ndĩ patron wa Nairobi tondũ rĩu kwĩna andũ arĩa matarĩ na wĩra wa kũruta rĩ matũhũra makauga nĩ tũramũgiria mwarie rĩu twakiuga tũgĩte andũ erĩ a DCP ĩyo nĩ thirikari ĩrarehe propaganda ĩyo na nĩ tũramenya whoever they are nĩ sawa no tũgakiuga atĩ tondũ mũrĩ no niĩ ndamwĩta tondũ wa affiliation ya DCP tondũ wa kĩrĩa mwĩna kĩo ũgĩ kiu nĩkĩo gĩatũma ndĩmwĩte Tanja atĩrĩrĩ wathiĩ kũrĩa kwa Nyandaragwa rĩ wina concern ya performance ya Gĩthumo do you kana mũrauga tu o ũguo atĩ one term two term whichever term no ndiũĩ kana ndakũmakia atĩ niĩ nĩ njũĩ no ngĩũria rĩngĩ gavana wakwa wa Rware ndoĩ twĩna namba tiga ũguo nona constituencies ciothe cia Nyĩrĩ nĩ njũĩ tiga ũguo ona cukuru I took time kũrĩa kũmenya atĩ gũkaga atĩa mũndũ agathoma form 1 tamu ithatũ form 2 tamu ithatũ na nĩakaga igeranio na kati form 3 tamu ithatũ ageka mũkũ na kagei andũ makiugaga atĩa gauti talent yet kwĩna rĩrĩ directors a Gĩthomo marĩhagwo mbeca county directors regional directors of education na toguo nginya even zone andũ ndonaga tũgĩthoma twĩ primary moka maruthagĩrĩrie kũrĩa moka kũrĩa DJ makarora kana mwarimũ nĩ okire weli rĩrĩa wĩ kũrĩa gwaku ũrĩ ũragĩa na interest ndĩ nayo nene mũno na ngwĩciria ona andũ agwitũ Ndaragwa na Nyandarua nĩ moya atĩ nĩ ngoretwo ngĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ the quality of education in comparison to the results that we got last year tũtakĩoĩ mwaka ũyũ gũkorwo hana atĩa no nyingĩ rĩ tondũ ta rĩu icio ũraigua rĩ we had over 4,000 each kuma thĩinĩ wa Nyandarua county alone atete na thĩinĩ wa Ndaragwa constituency for example ndakena tondũ kwa mami no ndakena tondũ rĩrĩ mũraĩ na nyingĩ ũngĩona gwaku kwa neighbor gũkũhea rĩ ũngĩkano igĩrĩrio menye yaku na no ya nyeki nyũmba yanyu no ya nyeki na nĩ ũĩkie nĩ tũriganĩtie na inyuĩ out of 24 koguo mũmenye gĩkĩ kĩratangathwo na nĩkĩo akwĩra mwarie na minister kĩarĩkia gũtangathwo twacoka hana PS nĩ twamba twa identify ũgakora tũcenjanĩtie na by the way we wandĩkire mũnene wa kũrĩa Mũrang'a out of 24,000 rĩu he kaũndũ kamwe ndarĩkia kũmenya at 6,000 out of 24,000. I didn't say 6,000. No, do cia gwitũ nĩ igĩrĩ. 6,000 Nyĩrĩ 2,000. Yes. Na cia nyu nĩ 4. Indo nĩ 6. Nĩ njoe. Icio nĩ njoe. Aya ngĩrĩ andũ a Mũrang'a na Kiambu na arĩa angĩ. Rĩu nĩnyuĩ ikarai mũgĩtwandĩkagĩra cia nyu. Na nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye ona mũrutwo ũrĩa reke ngũcokerie acha kũnyona ngĩrĩ ũririkane ona mũrutwo ũrĩa ũnyitĩte D- ndakoragwo ena tofauti na mũrutwo ũrĩa nyitĩte E na wambambatĩra gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ kĩa D- rĩ ũgakora nakĩo kĩna ciana nyingĩ mũno makĩria no rĩu rĩ nĩ ngoretwo ngĩaria na arimũ na ngamoria nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma atĩ mĩaka ĩrĩa yana harĩa thutha Nyandarua county na gwitũ Ndaragwa in specific nĩ twakoragwo tũgĩcelebrate as one of the district tondũ hĩndĩ ĩyo ciakorwo ciĩ district iria ciatongoragia thĩinĩ wa Kenya maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo no mũthĩ ũyũ tũtionekaga no reke nyambe njũrie kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ why is it not a concern of our current leadership
kai matare maramenya ati githomo giki monaga ciana ikirwo wagia E wagia D-. It has a very big role to play in terms of competitiveness ya mwana ucio hindi ria agakorwo akigira kindu gitagwo job market. Mwana ucio nikio agatigirwo wira wa miariro, nikio agatigirwo mawira macio tondu already ndahotire gukorwo akigwatira gakothi, ndahotire gukorwo akigwatira gakothi turia turetanirwo technical universities, technical colleges, turia turetanirwo kuria kungi kwa universities. No riu ri tariu he mwalimu njerigite kwaria nake. Mwalimu ucio arathomithia nyamu ino etagwo JSC, etagwo ate junior secondary. Kana junior school iyo ri irajia grade 7, 8 and 9. Na riu namagikinyite grade 9. No mwalimu ucio thiini wa primary ri athomithagia tondu domicile yao ni thiini wa primary school. Ni eri arimu acio eri ri akinjira atiriri magirire ni guthomithia subject ciothe. We athie college ri athiite gwika science na mathabu. Ero athomithie nginya githweri. Eguthomithia githweri atia. Na tikio amejire riri athire guthomera college wira wa warimu. So that is one of the biggest challenge we have. Inadequate of teachers. But now I need to tell you something. Githomo giki ri kiretwo competence based na maundu maria mangi. Githomo gia secondary na kio ri kiri na facilitation ira kirabatara thiini wa maundu maria cukuru irakorwo igikate. Cukuru cia gwitu nyingi ni cia day. Na ungikorwo na cukuru ya day ri mwana githomo no mene giatigire gutuika gia tuhu. Nikio mukugite mbere-ini ati nigetwikire getirwo affordable high school. No riu ri gwitu ni turi thina umwe munene muno nderitu gukwira, and I know for sure this is affected. Gutire line ciaragwo nene gwitu gukira line cia kindu gitagwo bursary. Gutire campaign ikagwo nene ungithemania na andu acio magithiuruka makiuga ni form maraheana. Tathikiria ni form marekate maraihurithia. Ungithie kiwanja kiu ukore andu aria makoragwo macemanitie kuu magithie kugira form icio cia bursary nigetha mahote kuihuria bursary ni waingi muno nginya gukira micemanio ira itagwo ya gisiasa na maundu maria mangi ni undu wa kindu gitagwo thina tondu gutiri mundu ukoretwo agi concentrate na handu haria hahiuhite muno. So aikorwo muciari ena thina wa kuriha ngiri icio 5 ri ngiri icio 7 metagio part term ri mwana uyu ri facilitation ira muciari areka ri ya kumugurira revision materials ri ya kumuriha remedials ri ni unate ko afford na afford. Is it the concept of free education? How to have affordable? No. You see, it is not affordable. Let's start there. To do it to the ciari ri. Ukige mwana ri. Yes. Nuko giciria nega thoma. Ni ukoro ukimenya nega thoma. Tareke nyambe ngutaririe. Ndirageria ukura weriganirie gwetha kura. Reke kurutirie na haria thutha. Hindi ria ni ndathomaga ri gutiari kindu gietagwo free education niguo. Aciari gutiari. Primary ni twarehaga. Ni twaingatagirwo maciringi macio marehagwo primary schools. But you see, hindi yo niguo kwanjiririe kugia na thina thiini wa kirima. Thina wa kirima ndonaje maciaro matunda maya murona muthi thiini wa kirima mareyumiria. Ni matunda mahanditwo tene. Ma ni maciaro matunda manjitie kuhandwo hindi ya nyayo. Tondu riri muciari uyu ambire na kwamba kumekwo ciwa ni athina. Na ngwari horo wa gwitu ndikwari horo wa Nairobi tondu Nairobi ndire ndona kuhanditwo gitina gia kahua. No ngwari horo wa gwitu tondu riri andu agwitu mambirire kuninirwo kindu gitagwo pairethira mwira mari kana beni kwera twakoragwo nayo tene. Na hindi ya beni kwa yaninirwo ri muciari ucio agicoka makinya maigana ona na thutha. Twi primary ri aciari ni mahotaga kwirwo maturihire nyamu yetagwo tuition makari harimu extra money tigari fees iria mekurihaga makerwo marehe tuition ya Saturday makerwo marehe tuition ya ciana cia class 8 kana 7 gutigwo cukuru igithoma makariha extra lessons. Umuthi uyu ngithie ugwete uhoro wige kuongera ciringi 2 kana 3 ri aciari ingi matihotaga ni ma demonstrateaga riu gakoraga atiriri there's a lot that comes into the same basket ya results. Ugikona handu andu mareka wega kana ugikona handu andu mara perform, I can tell you there's a lot of hard work that has been put in place. To start with, no nginya gukorwo andu acio matirataraga uhoro wigie kindu gitagwo numbers cia arimu. Numbers cia arimu ukirora gwitu Nyandarua ri kana hihi Ndaragwa kuria nyumite ri gutire kindu gitagwo hardship allowance iria waigua arimu maheagwo. No Laikipia turiganitie ni kuri no ni ukoraga kwi mundu urathie arimu ingi ni gukora mwarimu ucio kuri ikaraga na kuri athomithagia arathie maguru mathaa 3 arathi maguru mathaa 2 no nginya mbate rugongo. There's a lot of dynamics ciagire ni gukorwo cikidiscusswo gukakorwo gutari na equality thiini wa capability ya mwarimu
ya kuheana mathaa macio maingi horo-ini wigi guthomithia tondu tandu ngirora mwana waku tondu ukiri mbere hanini uthomithangitie ri even you uhotete gutwara mwana private school ni urahota gukora mwana waku ni arastrago na mathabu na science na kiria kingi ukamwandikira mwarimu ungi ukaruta mbeca ingi extra. You are only doing so because you can afford. Thina wa gwitu uria munene muno uraafendi githomo ri it is actually kwa afford. Na ni uririkana gondu umwe mwana thomaga ki hindi aturari horo wa capitation gukorwo etegukinya cukuru ya kuigana ri mabuku magurirwo ri ya capitation nengo niguo ndigatiriri mabuku magurirwo ri where are the textbooks? So you find ciana ithano irachia textbook imwe ikuinuka na ukwau nari kaya matura maingi magwitu maria marigiceirie mena primary nyingi ri gutire thitima eguthoma thaa cigana. No, you understand the problems. So these are problems that have started early. Cianjiri ni mathina mambiriirie tene magoka monganireirie kimwe ninde tu confirm kuri riri kuri muko tondu andu nitamara ne maigwe ga muno tukeria ro amu ko tukambiria hari riri Kenyatta ri arie maundu matatu nyakera uri kuigata urimu kuigata ukia na murimo maundu matatu ugira discourse neno ni undu mwiteire tondu atiriri nirie godo ni akandeithagiriria ugira discourse ya 2000 yo no yani hido ni otoma university 2002 wakutoka otoma no ndura wale mwago muno ni conversation yati yari agithomo ugirwo uririkane campaign ya muthuri ti Mwai wa Kibaki muthuri na kamwana iri ari kuo fiu tiga mama ari ukagwika horo igi Vision 2030 yari agithomo conversation was nyakera free primary education and affordable na by the way gwire mwana ndari affordable ndashiragia muciari ajibike onake tondu wakoraga efuri areciria ndi no aciara mwana ari mwana uthomithirwo ni thirikari no ndashiragia tere kugena na kuratuka iyo no irarehe thina even now andu matinda magikugira horo igie capitation now you are in government ni turafatara thini wa kuria Nairobi urenda gite kana Mount Kenya kuga atiriri this is the agenda kwa muhiano ugithi US twagi horo igi tax cut atubakaenda inva maundu ta America na Obama kia no ngirona korokoro ile ciena guku ikoini ri kana Nyanza kana kure gutie andu mane marahota even Ukabani gutie andu mane marahota gu capture kana kuga ati twenda horo igi ugima wa mwiri shane aruta wira kandi aruta kana githomo so nyakera you are in government ugirora uskana Nairobi uri hana na kure umite ikoini ri ni turi ndu umwe tungio kana maundu meri tugeterere tugithi githurano gia 2027 manu mo maundu mari it doesn't matter kana uri ng'ombe party kana ngui party ndira kugo niguo thahi horo igi ciama oke makirio riri issue ire ihore ni githomo twacha na minister ndamuria tere ha minister the kaboda tere how come Kisii University muradi made 16,000 students ajuria damenya ireko ndamu atondo am an educationist ni arutwo igana moka kwanyu Murang'a University against kure mwena wa Githii. Do we need issues iria tungiuga tere tugithii githurano ri ara marauga horo igie kuragirwo nyamu kana thamaki kana kiri kana Al-Shabaab ri kana aria marauga ati he kwina andu maruma cumari magoka kuri Northern Kenya ri issues iria irathenia mugikuyu to tugaga 10 counties plus 1 10 counties nego kwikirima plus 1 Nairobi ira we na interest what are the issues igo tutogere thino akirima asa dugote issues iria togoria andu aria maruma kirima guthie githurano ya 2027 mweri 10 Kenya be njuge ha githomo ri ukiaria horo wa affordable kana free ri ningenda bado guthie na free tondu free ti horo wa kunani ni horo wa future haria mwana uyu na mungia kumuthomithia ri mumenye mugakorwo nake ya koguo
ungikona mundu utari muthomu ona ndakinyete nginya 3 kana 4 ya na ni muri onake mumenye ta bururi no nginya mumenye uria mugwika nake tondu gutie skills ungimuhe tondu ndanathoma ona hanini so ona wako ni mikorari ikumoro hau tondu ena family no ndaina kuria angiruta nginya ki gya guthoma gya ciana ciake maundu maria me bata muno agenda-ini ni uhoro wa githomo mbere uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa mbeu njithi na maundu megie economy kana biacara na koguo riria tugukorwo tugikinya haria the next githurano gya 2027 macio nimo maundu maria ingenda twariririe makiria na maria o mundu o wothe ni arenda thirikari iria irenda kuka kuingira itwire uria igakorwo ikimarora toro maundu mogima wa mwiri thaici ni tucenjetie ni tumire kuria NHIF ni tuingirire guku kwa SHA na SHO na SHI ukiuria ni atia gucenjetie umuthi ni kiroko ni ngwaragia na ndagitari wa kuria Nyandarua ajira ni akoragwo na kieha muno akiona arwaru magioka kuria gwake na kieha ni ati ta ndagitari mbere guguthima ni akwira uthie rabu ya nja oka ni akwira wamwira mathina maku thutha ucio ona akuhe dawa arakwira uthie ukagure dawa nja to gutire dawa nginya kuria thibitari thutha ucio ona ungituika admitted kuria thibitari ona dawa iria ukureherwo we inpatient no nginya urihe ati we kuria inpatient na ni uratuma mundu wanyu athie kuria nja akuria dawa icio tondu gutire na dawa thibitari koguo tuoka mwena wa ugima wa mwiri tukamenya fiu thirikari ni gwite ni remetwo ati nginya mundu ni arathia kerwo mutambo wa SHA ti muhinguku no na wina SHA ukerwo either rihe ciringi 650 kana ukaroka muthenya ucio ungi koguo uhoro ucio ugima wa mwiri no nginya turore na njira nene muno tuke mwena wa githomo twambiriria primary iturite iri free thaici ni twirwo aciari ni makwambiriria kuria twakinya mwena wa secondary aciari ona ni mare magwo kuriha 15,000 iria day cukuru cia day cirarihage thaici ni wero ni cikuongererwo capitation ya nyihanyihio wathie university help iturite kuma nie ndi kamundu kanini muno ni njui help ni rihagwo na o mundu ni akoragwo na kanya ga kuona mbeca kuria help thaici help ati ihingitwo kuheana mbeca ni magoti hakwe mwaka mugima na nituonaga president kaundu kagithi kuria igoti-ini ni ukoragwo wa mbere guthi gukaruta ukarigwo help ino yatura mwaka mugima ri na president ona ndari athi kumirora ri ni kuonania ona priority iyo ndari ati alimu wa university marathire thiko 49 ya matari magomete na president araragia ko ni kuonania mwena-ini wa githomo hena agenda nene muno ikwenderorwo gatatu maundu megie mbeu njithi uririkane 75% ya population no tondu ithuĩ mwana witu ni tuwi no nginya twire uria muhuri wa biacara akunyitirĩrwo thaici muhuri wa biacara ni aranegena muno tondu ndari na mbia aria marutite wira na thirikari kwina pending bills rirathi gukinya bilioni 800 matarihitwo gutina circulation ya mbeca thiini wa economy na ko muhuri wa biacara wothe ni aranegena fegi itiramukombithia mbeca na ithuĩ ni yita mugikuyu ithuĩ turi ahuri ya biacara koguo riria economy ikugwa tukamenya ni ithuĩ tugukorwo ni turagio muno okay warora kundu ta Nairobi na nikuo njugaga ni ndirarugama Nairobi ta governor
na gũkũ Nairobi nĩ njugaga gũtirĩ mũndũ wĩ Nairobi wokire Nairobi gũtara matatu iria ciahĩtũka kũrĩa bara tuokire turute biacara tuokire gũthondeka indo gũcaria ũboco koguo rĩrĩa ũrona thirikari itararũgama na mũbiacara ukamenya oti thirikari ina bata na mũndũ witũ na muno ita ina bata na mũgĩkũyũ. Asante sana. Na hen maũndũ magwetwo haha ngodaga tu otombe tuikiri oro hanini ngodaga gucokia kidogo gucokia tugithia na mbere na guikiria hena maũndũ magwetwo haha maũndũ mena nĩ bona PS nĩ marekia gwĩtĩkia no university PS nĩ agweta maũndũ ma ngwendaga gucokia hanini kana kuongerera ũritũ kotangereka tuikirie oro hanini ukiriganirwo ndungiriganirwo andika nikio wina handu hakwendeka guti mutu ina nyino ninjitikiritio gutumira thimũ tondu wa prowess thĩinĩ wa artificial intelligence na nĩguo president akiuga all the universities mabire gwika utuĩria nginya mũthenya no ũramwĩtĩkia sawa tugikirie because I'm that space wari horo higie no mwarie maria mangĩ but when we come to technology ona tondũ atiriri tarĩurĩ twarĩ na nginya ona nyitĩte Biblia twarĩ na stand ndokanetĩkie na tũtiatũmĩtwo nĩ Kenya Singapore nĩkĩo ũtarĩ ũramenya ũguo tũratwarĩte platform ya gĩthomo na fintech ya finance nĩkĩo tũrĩgire tũrenda Kenya ĩtuĩke ta Singapore turauga atĩ nĩratwarĩte ona ndagire nĩ gũtũma andũ niĩ ndirakwĩra ũhoro wa mũnene ndauga niĩ na nĩ ũbatiĩ kũmenya kwĩ niĩ na thirikari mũgwetete wamũgweta ũcio kĩongirie ũcio Twambe tukiria hari tugicokera kaida tare hara twe na engineer Ikua Bote na ninge muthuri ti Irogo wa Nyakera PS tukire tugicokera kaida tare Chokanda
mondo musake mwonyo. ni nyada gathi uguo Milka Omondi ni rwimbo rwega na aria makiri hindi magitonya hena mundu wanjira ati ndamenyeire by the way we murata wa PS no wa CS ugamba no ndo mara riu twakinya no refoja heka undu wiga ngurute na muthuri ndauta iguru no ne ngwenda nguongereka undu kamwe ga guthithia iko atiriri ni gutire hinde nguga mundu athure no ucio wati guthurwo iko-ini tondu gweta no ria kureta no ri ni guturania na njenga okay ona acio mathuranaga matikihana oro indu thuraga mundu uhana tawe kana ucio ni horo ma itagwo atiriri mutongoria uria muyonagira ri is an average of the voter tugaga mutongoria ucio ngimurora ri ukuthi o average wone mundu ria waikitie kura no kiuria kiu ri ukiuria horo wa no tuguthura gikoyo-ini ri undu wa mbere ngwenda gucokia hinda tukugana nimo maundu ma gukorwo ngigiritania na who are you electing ni it is the high time andu akirima mambiririe ku understand niki gitumaga magathurane tondu riu kurigana uria tukoretwo tukihura maundu iguru uguo ri ni ta gutakoragwo kumenyekete wega urathurana niki tondu borugamira hau andu akirima yes with my experience mathia kuingata andu yani anything else yes no uri hori aidoke na niho ndera gucokia atiriri it is the high time ni kuga ati ihinda ni ikinyu andu akirima mamenye matiagire ni gukorwo magithii githurano-ini kuingatana na mbere ndayari mambe ma understand atiriri by the way ri ni tondu ni twiragwo tugathurane ri turathurana niki haya ikiro ici ni ikiro itiganite turacithurana atia kwi MCA kwi mubunge kwi women rep kwi kiria kingi andu akirima ni magire ni gukorwo maki understand atiriri niki giki kigiragwo bunge niki giki kirathi gwikwo senate niki giki kirathi gwikwo kirekwo ni governor no nginya andu akirima mambe ma understand tondu riri I think let me tell you thirikari ni agire ni gukorwo igika civic education but deliberately so I think now I will call it deliberate deliberate ni kuga atiri ni mucoro wa kwenda kwa guthomithia andu maundu maria mayona bata tukoragio horo wa githomo ni tugiritanie na civic education because no ngitura thomithia niki giki andu mathoma cukuru no IBC tone iretia bilioni 70 nigwe kiate nacio ucemanitie na IBC maita maigana kuria matura-ini igithomithia andu no ni oe bungere maretia 70 billion are you aware metagia mbeca ingi ona itagwetekaga ona tutari twamenya ni cia kana ni guprint mathanduku kana niki you know kana ni irio cia thuri let me drive my point no kono no niko ndauga atiriri tondu ni njitikitie atiriri sorry engineer ndikuona bata wa ati ndatira kimuri gathurane riu ni na thuti ciakwa na uria tukibangagwo ati ngara raini niguo njike nomination yet andu aya ri kundu ni kutu na M-Pesa by the way M-Pesa sorry ni gutinia nini thini wa world fintech irathia na mbere ya finance irari Singapore do you know M-Pesa irari a topic ndurabatara kuoya mu Kenya auga atiriri kuria M-Pesa yumite then ukanjira ati tware raini ati tugitumira thimu guthurana naho ni nguka na ngodaga riri ndenda nigetha ndigatharuke ri na tondu ni andu ngwaragiria ndamenya ni maratuthikiria ndona nginya makinyandikira ri no ni weka wega muno wanjokeria muhwa handu hega muno
in fact nĩ tũcoke hau ha nomination andũ a Kĩrĩma nĩ mekwendwo mambe ma understand ona nomination nĩ kuga atĩa tondũ a Kĩrĩma rĩ matiumagĩra nomination cia gwitũ ciumagĩrwo nĩ 20% mũndũ igane nomination but ũriganĩirwo atirĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrathiĩ gũthurania Ngano na Thawani muthenya wa gĩthurano kĩnene ũgakorwo ũgĩthiĩ gĩthĩi gũthĩa mũtu wa ngano no ũngĩkarega gũthiĩ muthenya nomination ũgathiĩ gũthĩa mũtu wa ngano ũihũrĩte Thawani mbegũ cia Thawani tondũ athuranirie ũkauma nakĩo nĩ gĩaku kĩrĩa ũkauma nakĩo no ngwenda kuga atĩrĩrĩ ta rĩu ũkĩrora rĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo tukarĩrĩria ũhoro wa arimũ gũkorwo mataiganĩte he mwarimũ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ Kahũtha nĩ arega kũheo nyamũ ĩtagwo JSS junior secondary erwo ndekũheo junior secondary ciana itikinyĩte na athiĩ kũbuata ndeto ĩyo gũkũ Jogoo House ministry ya gĩthomo rĩ erwo atĩrĩrĩ ĩyo no MP ũngĩhota gũsolve at that particular problem is only your member of parliament who can solve it now ndenda gũkũria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna mũmbunge ũtara understand nginya Jogoo House harĩ erĩ oyo mbunge na kitchen na riko rĩa mbunge rĩ agagũteithĩria kũ na mũndũ ũcio nĩwe wagĩrĩire nĩ gũkorwo nginya ambĩte kũmenya atĩ hena cukuru ĩtanaheo junior secondary atĩ ciana itikinyĩtie threshold no ngoria atĩrĩrĩ arenda ikinyĩrie kũ agĩkorwo kũrĩ cia Turkana irathomera mũtĩ-inĩ na itiĩragwo itikinyĩtie threshold rĩ cia gwitũ ciero itikinyĩtie threshold nĩkĩ so let me now break it down maũndũ-inĩ megiĩ health ũgima wa mwĩrĩ ta rĩu ndaigua warĩrĩrio haha na nĩho ngwendete gũcokia tũtanathiĩ break by the way maũndũ mangĩ nĩ very serious health rĩ ono mũthĩ ona president no yakĩre thibitarĩ yake atĩrĩa ndĩthiaga ndarwara yake gũtirĩ mũndũ no mwĩ thĩinĩ wa thĩ ũrĩa yakĩre nginya King angĩrwara atwaragwo thibitarĩ ithiagwo nĩ andũ arĩa angĩ mena mbeca take but the question ndenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ andũ a gwitũ ndaragwo matirĩ thibitarĩ mangĩrwo nĩo megũthiĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩna arwaru njũĩ mekũrĩa Nyahururu makomete tũthibitarĩ twa private waigua aheana example hana kĩrĩa but who is supposed to bring such an infrastructure home no wagĩrĩire nĩ gũkorwo agĩtũtongoreria kũmatha na kũrehe thibitarĩ ĩngĩhota kũrigita mũndũ ena mageneti kana ena emergency kana na kaũndũ karĩa kangĩ who is supposed to do that is why you go into an election hĩndĩ ĩrĩa twari ũhoro wa quality ya gĩthomo gĩaku nĩ ũndũ wa kwaga kũigana kwa arimũ arĩa mandĩkagwo nĩ ĩtagwo TSC arĩa mandĩkagwo nĩ Teacher Service Commission rĩ who is supposed to take lead mũthuri ũcio tũriganĩte nake hau ĩtagwo Ngotho wa Mwati gwitũ rĩ ndangiuma na mũithikiri wake aguthũke TSC kũria nĩkĩ cukuru ya Gĩthũngũcio primary school ĩtarĩ na arimũ a kũigana who is supposed to do that no wagĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka ũguo ũhoro wĩgiĩ ndawa iria twerwo haha nĩ Nyakera atĩ no ũthiĩ thibitarĩ wĩrwo nginya wĩ wodi no ndawa iragĩrwo njarĩ kana ũrerwo kagũre ndawa nja nĩgetha ũkĩothecwo rĩ who is supposed to do that it is the governor you elected by the way the matters of election is a matter of life and death it has such a huge implication on your life ina impact nene mũno harĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũikaraga oro mũthenya nona ta rĩu nyamũ ĩno tuga ĩtagwo subsidized fertilizer tathiũrie kũgwitũ na amĩta nyamũ tondũ nĩ nyamũ tondũ rĩu ona ndũngĩmenya ĩheanagwo atĩa twaranagwo kũrĩmagwo mbembe no ndendaga mbembe ciakĩre no ndamũtaga mũtikarakarage mũno ndirarakara ndaiga atĩrĩrĩ ndĩrĩo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndiga na hũthĩra akwa gũthikĩria marakara ta rĩu rĩ ona nĩ noguo ndagĩtarĩ wakwa anjĩria ngwĩciria nĩ mwaine no rĩu rĩ ndenda gũkũũria atĩrĩrĩ ũngĩrora ũhoro wa nyamũ ta ĩyo bataraitha rĩ ũngĩthiĩ gwitũ gĩcagi-rĩ ũrie wĩre andũ arĩa mahetwo subsidized fertilizer marĩa heirwo moe guoko igũrũ rĩ you'll be shocked toko konyona nyumutiremaga you see the problem is who is supposed to follow no wagire ni gukorwo agituhe nginya numbers wasingishu muratwarie ngunia ngiri nyanya Nyandaro muratwarite ngunia ngiri igĩrĩ niki tondu aya maciarĩtwo naki no rĩu rĩ ngwenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ ĩhĩ ndũkambe please reke nyambe ndĩkie na gaka no nginya njuge ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ local economy Irũngũ Nyakera atwĩra atĩrĩrĩ Irũngũ Nyakera atwĩra atĩrĩrĩ that we need to answer the question of youth and employment or the problem of our youth how let me explain to you gwitũ Ndaragwa na twanaria nawe hĩndĩ ĩngĩ tũcemanĩtie oro gũkũ the biggest problem we have now in Ndaragwa is that our constituency
it is at the risk of being delimited kana a risk ya kweherio thini wa constituency iria cieho Botho mutigathura ni undu wa population ke tuthi kahora ndenda gutwara kahora ngetha nginya ha ni undu wa population and that yet tondu gwitu gutikoragwo na ciana iraciarwo it is because of a simple problem ya migration tondu mundu wothe warikia form 4 no nginya athia gethe ofosho kundu kungi because we are not creating opportunities of work and employment back home na ni hongo ndaguka ngwire atiriri we cannot have this government in power miaka ege 10 gwakorwo kwi mundu guku no gukorwo kwina ithuki theri why agikorwo MSMEs kana micro medium and small enterprises ciandikite andu milioni 20 a Kenya nio makoragwo maki-involve na maundu megie MSME every day na thirikari ndirirekira any attention whatsoever thini wa maundu megie MSME tari gwitu ri how are we going to employ our youths ndo kina nyota program nyota program iri ko yomurero munyitane andu 200 muke muheo 50 muthi mutware ko so I mean there's nothing ona nyota program we heanagwo no we ni umionete kwanyu no thite kieni kuria ndirigite ai ndu iri andu agwitu ndaragwo makwandikire nigana mahetwo nyota program ona ni mamiguite who is supposed to educate them nwirigite gicagi eni this weekend akiri kudirari uga atiriri na gutiri mundu uramenya ona nyota program yo tonjo piece ne gucokia ri aboti ya nini what I understood yes there were 70 business entities yes tamahegiri 50 in award yes magiri 50 no ruwe oruga atado giro atado magana meri aboti ya nini no they supposed to be a registered business me I go practical no ndo gwatire ni ngoragwo ndi mundu practical ground no ndo gwatire the way I understood ndukireke ndugwiri ora kwa the ground tondu nduthiete ni no thiete na ndugatue ati ni kurema ndu mundu gusikiza ukuraria ya acha pote ukuraria urenda kwaria ta uremi wa guthii muci ya kurima ndova ithe mutiko ni admit na nyakera thini wa group ya nyarata ukireke ndimuthomithie nigetha mumenye value ire ndirarehe the value I'm bringing into your friendship ni gukwiraga uria kuri na guthikagiriria ground tono waregire riu nie ndenda guthikagiriria ground na tono ndathikiriria ground ri mundu wi Karamuton ri kana magutu kana Subego kwa mundu gwitwo Gordon ri ungimunengera ciringi icio 50 mari andu 10 kana mari andu 20 kana mari andu 50 ri let us start by the fact that ni mamba mathi kuri manyanya kana mathi kuri makindu kira kingi thini wa kuota makendia ku okay makendia ku na we riri urokire no ngiri 50 na matiacokia itoma ute magayane maria madathi so ndirenda kuria tiriri you need to create a full value chain ndimwiraga thina witu munene ona ti mbeca icio murageria gutwethera thina witu munene ni kindu gitagwo market na ti thoko riu thina waku ngate turageria gugwethera ni am just a present juga ndigatiri matangi koma mekuigwa nyakera maroka na ikuma matikoma tondu guthikiria ideas iria twi nacio no ngirikiria ngugaga tiriri we can only empower our MSMEs nigetha ciandanduke itukirietire more employment opportunities nigetha tuhote ku reduce the youth problem tondu gutiri undu ungi ito youth bulge the youth bulge nigetha tuhote kumenya ndari cukuru na by the tipararero niramenya ndo amathia pa no matia mugi ndo na uradora ta kirekaga ri wewe Nairobi ni ngoragwo ground tuturutiragia maundu ma wega wire andu atiriri ndathomire riria kwagiriire you know rekia rivata otovata when I was supposed to be in school ate ruga boroga na by the way kucia Gordon ni athuri adina ingania tondu matha makwa tunoge tuke na conversation tukugeria ku guide fururi uyu ate irungu nyakera now uka Nairobi you come from Murang'a nwenda giti naga kurumirira muno wakore PS Equity and all that na by the way wanyita muthuri ucio etagwo Mwangi umwe ndamwetha James whether James umwe atiriri there's a program they are doing ciana ngiri magana matano marenda guthomithia yetwo future skills gucia kwina athuri ri ngutuma ndenda ujethere ne Joy Jeff ne akahe rutha ujethere James Mwangi na ujethere muthuri etagwo Ndego Ndego Safaricom Peter Peter Ndego nake stare good athuri acio riri I would love to host them together kimoni moneke tukiaria titondo wakwa to riu ngui nguru ndure maundu mage university no but it's a university riu no kana Nairobi muthuru ni akaya muno ndamu ni nyotagwa adogiri magana solutions tali ucia town ndo nile campaign ya New York
nonire campaign ya Dianabe. Did you follow that campaign? No ale kule Sharamto ndakimenya ni ku ndiko koko ni ndakimenya maundu macio ndakimenya maundu ma campaign ati iratakte ginya President Donald Trump na ginya Obama na rangi uhoro igi arakaja green card metako New Yorkers ati now we have Nairobi kule wina interest na thuri ari angi yakora kuga atiriri ati a governor in Nairobi is a potential presidential candidate. That's true. So whoever becomes governor Nairobi next door not wike president etiko kiunega togo kega muthuri ona mati kumenya ndari chukuru ndakona ni ona huroiga Mrs. Wabogo ndo no mati kumenya na baadhi yao ni chukuru ichia mwingi ndara hiro Nairobi ni githomo ada watu kile kiongo ya vati ati batho bile hwaini now kwena issues waroro koria wakote Nairobi ri social ina thoma toru gyorio nyonia shukuru omwe serious Nairobi shukuru omwe tika starehe kana pumwani yani nyonie shukuru mwega lenana nyonie shukuru ohana mangu nyonie shukuru mwega ohana Muranga high school okay wakora dotide issue ri ona ndo maruga magitikia Nairobi ri tugwika atia nyakera to guide the conversation wari horo igi garbage wari horo igi andu marathecha andu tuhiu andu marahaka andu mai ni giko hedi wakora maundu matatu igaikaro rite kwenda wagenda kuri conversation egukate on issues to nenjwe ni wara muthuri murata wakwa itagwo engineer ikuware marenda kurehe muthirigu not rather issues. Is it education? Is it health? So ali andu aria marenda gitikia Nairobi iri issues ifati ukoririko toni kuwa githomeire reke nyabe juge tashumi gire thiru His Excellency Rigathi wa Gachagua ari kuria Thika Green kuria Muranga na ari na atongoria a private sector mawakiri na ari angi na niamerire quality cia atongoria aria kiama kia DCP kirenda to ni ari horo atugege na tugege nderirwo ati ni bush baby kagege ni bush baby niria kagega ona no ko muthomu no ko gega no ati kamaka kamaka o akidebate kinenere ukona kamaka torogati uyu na urega ka ore ku ni kala hauka kahauka kauri niko kagege so narauga atongoria ungirora atongoria kure mwena wa Western atongoria mwena wa Nyanza ni urona atongoria mahota kurugama na makagia na msimamo makarugama na andu na agenda ya andu ao na magashira mukinyaniru kuria bunge na nikyo Rigathi akiuga ihinda ringi andu aria magukorwo magithurwo mwena wa Mount Kenya kana na kiama kia DCP no nginya makorwo mari andu athomu tuoka mwena wa githomo urege kwira ni ati tekegori is it just DCP tondu wega thiri na batho mwire ihinda ria kinyane tunajega tukumwita no kumukinyire message ya tukumukinyire gwa kinya ni ithu tuthimaga tukona ihinda ria rire Uhuru wa Kenyatta ri ona kenwa ritio agoria kuria Thika Green ona ke Thika Green so now utanoka Nairobi ri the quality of leadership county itondo icio ni iteithano and national no yo fati gudu ida kanwa DCP kanwa Jubilee kanwa PLP kanwa DP kanwa kemakere kege kia waguku ona farmers kile wali ho gitiganania atitugeterere this is the standard Uchomana gemono na chairman wakwa Dr. SK by the way ni aratugirwo ngoga support kema kia ODM platinum
na kindu kimwe thomete uhoro igi chairman wako Dr. SK Macharia nete waruga mono rutigathoni akorwo ndi murata wa Nyakera ri murata wakwa wetha kana ikua ndaranyenda ni sawa ni ndirakwenda ndi no go ndona totaranyenda wega 2 arahiro platinum they were only 25. I think people that used resources to support the party Kiama even if they have riu nake hego riu nwega ituga ngegwete koguo nwega kuriko na by the way ri nikio akimete kwa nyumura no nikikiratuma kuriko na icio aumete kwa nyumura muthuri ucio ri ni muyaine ni tuyaine no ni tumuhitite muno nyamu yitagwo loyalty arugamite na ODM miaka yothe na ndaguaguaga akero ni akuhingirwo biashara akuga ni sawa ucio ni muthuri kuri ka because in a business space kuri ka ona kaudu kake toragia number the way nake ri and maybe no fati guthii kurora na privilege ya tuikarite ri by the way Professor Ngugi Njoroge my co-presenter anakodi twakomemorataga 1 year and 3 months kumana ya hurukire jana mwaka already and 3 months one of issues iria tureuragia nere na riu ona ndikane kukata oro hanini twagia tondu IBC nira ithia kurare etiguo kura iro ithio thino sub county okay sub county kuga atiriri wa contact ta constituency yaku ni Ndaragwa kugu andu maroira ku maroya Ndaragwa town good weri ukauku town kuria we urenda gite Nyakera give me one constituency ujire kuria andu maroira kura yani registration voter registration Nairobi Kasarani good squaw kwa DC do you know those people will not vote to kuroria tiriri uvatie kuera a polling station kuria we waigia kura ndukuria hi onogitheria ni kuga tiriri andu othe turerwo 40 kana 200 maroera thiini wa sub county ri so magaikia station iriko mundu ne yandikithia station iria aikiria kura wathi hau ni kuyandikithia ureyandikithiria kuria ukoya polling kugu no nginya koro kemenya no nginya koro kemenya how hadara and then umenye nyamu ino ri ni continuous registration no ndauga tiriri if you register at sub county ura register ni uraheana polling station yaku nigethe kugu no nginya ukoro ukimenya polling station no this is biometrics then kuma January ri the BVR kit ri ni kuheana rucia berie guthiururuka rucitigo kocie kuria kwa DC so egukore mass registration mass already ni continuous no already ni marambagiriria ni hindi ningi marambiria kwandika andu ahunda kwa hena andu renda mandiko no kinjire oni riu atwara mandika ni ala marugama ni ndirarugama kugu ndina ayo ni agenda upaka kesasa so tuka issues shariri cia Nairobi getting issues na nwe ngona kuria muri at least twai a conversation sensible mutige utugithia wana no ndio niguo tuge atiriri Nyakera ati turoiga town ya Nairobi ri nigiko tonda turoiga US tax cut etiguo ukiri ntugucoka tugura tax cut all healthcare wakorwo muthuri wetagwo engineer ikua arathamia kanua kana gikero akauga uhoro wigi one term kana two term ri kiu tikio ndina bata nakio no tanjira atiriri haria ndiri ni ha ukunjejia thino wa Ndaragwa iyo ni issue njega nikwenda gwere niguo abotige wajokia Ndaragwa ni ugutetha godaga mundu tondu twinawe ri toje Nairobi tucoke tuthimi tunyanda kiu ni kiuria kiega actually nani so is this a university no absolutely nani nginya Kenya daone gwera kuigwa
Nairobi ire oria wauga tukoretwo na ithurano ithatu 2013 2017 2022 ya utongoria wa Nairobi na ugakora ati thina uria munene ukoragwo ho ni thina wa utongoria at the top tondu Nairobi kiri irabatara Nairobi ibataraga manager timo siasa na ukirora manager niki difference ya manager na mo siasa ni iriku ni ati manager ni akuhota kuingira wabici thaa igiri cia kiroko na umethi na ashara cia hwaine kana ingire thaa igiri cia kiroko au metha inya cia utuku na eku wabici ni arahota ukoni anagia na mishamanio meige na andu different stakeholders kumenya mathina mao ni mariku. Manager ni akuhota gukona timu cia kiria thondekete na ni aretikirie timu icio imutare. Politician ndataragwo na politician aigiraga wabici thaa 5 akauma thaa 6 acoka kuo thaa 10 akauma 11. Koguo maundu maria mothe politician akoragwo agika kuma riria aingira wabici ni kucaria kura cia hindi iyo ingi. Manager kiria akoragwo agicaria ni ati ni agacokio ni undu wa wira uria arutite. Iyo niyo difference. Riu tatukirora guku Nairobi he maundu nie maria njuga agenda yagi uria urathurwo ta Nairobi agire gukwa kirora. Wa mbere ni uhoro wa ugima wa mwiri Nairobi. Ya Nairobi tuna constituent sub counties 17 ward 85 o ward no ginya ko ina thibitari o sub county no ginya ko ina thibitari no ginya muko mwina ambulances no ginya muko mwina fire equipments. Ya indo icio nicio governor agi gukorwo akirora ugima-ini wa mwiri no ginya gukorwo na CHVs ni maroretwo na njira njega. No ginya tukorwo tukirora ginya nyamu ta sanitation mai na cioro thini wa settlements ya Nairobi niguo gutigakorwo na mirimo. Macio nimo maundu maria governor agire kwa kirora horo ugima wa mwiri. No ririkane Nairobi aikaria Nairobi makorwo me 4.5 million no muthenya gukaga 8.5 million. Koguo umenye thini wa muthenya niguka andu angi milioni 4 akuma na nja. No ririkane no makuhuthira thibitari cia cito guku Nairobi na indo iria ingi cito no ginya governor akorwo akimenya indo ici ri tuguteithika tugutigirira ati andu a Nairobi matinagithio indo iria magire magubangagwo nacio. Keri ni uhoro ucio wa uria tuga wa infrastructure na transport. Uhoro wa traffic guku Nairobi DPS wa transport ni ndambiririe nyamu iria twitaga Namata Nairobi Area Metropolitan Transport Authority. Iyo ni akunina congestion ya traffic thini wa Nairobi na yacokanairie county 5 inya iria cirigiceirie Nairobi hamwe na Nairobi chair wayo governor wa Nairobi. Na iyo niyo yagire gukwe githondeka iria citaga bathi BRTs kana reri mugithi cia gutigira ntweheria congestion ya guku Nairobi. No ginya governor wa Nairobi akorwo agiciria uria congestion ikuhura no ona gikoguo ndakahurane na matatu. Ya no ginya andu acio othe ne stakeholders cito cia guku Nairobi. O hau no ho infrastructure uria tuonaga ati hindi yothe kwaura mbura nene mundu abagiria guceria kuria kuruta boat ni undu wa kiria ucoke mweno ucio ungi wa Nairobi ni ro tuta financial management. Mbeca cia Nairobi ire ithiaga ku na ciumaga ku. Ya no ririkane ungumani uria koragwo kuo ri ta Nairobi ire mbeca iria cironganirio mwaka muthiru cirari 13.8 billion. No ukiaria na controller of budget araugire Nairobi yagire uko kiungania ciringi bilioni 60. Thaici no ngwire system ya kuongania rates ya Nairobi ndaruta wira. Ona gutie mundu ona ungia kuriha rates by the way ona gutie mundu ungitengerania nawe. Ona ungiriha ndungiheo rithiti adini urihite tondu system ndaruta wira. Na no icirie rates icio peke yake mathabu-ini maria turekire ciagire gukorwo cikiungania bilioni 12 o mwaka. Thaici Nairobi irongania bilioni 14. Ko ni kuga hena mbeca nyingi muno cia kuunganio. No thina kwina ungumania muingi muno na structures itararuta wira. Then muisho
nĩ maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ. No nginya tũrore mbeũ njĩthĩ cia gũkũ Nairobi. Na tũgũcirora atĩa? Tũgũcirora na gũcihe na gũciheithia mawĩra. Na nĩguo tũciheithie mawĩra rĩ, no nginya tũrore mũhũri wa biacara wĩ gũkũ Nairobi. Tondũ twagĩa na environment njega ya gũthondeka ya mũhũri wa biacara, mũhũri ũcio wa biacara rĩ, no kwandĩka ciana citũ. So macio nĩmo maũndũ marĩa ũraiguaga rĩrĩa Gachagua araragia ũhoro wa atĩ nĩ tũrenda mũtongoria, nĩ tũrenda kũrora atongoria arĩa tũgũthura, andũ arĩa mena meciria morĩa mangĩteithia. Na ngwĩciria Gordon tondũ no ndanyotoka thũria ngwĩciria no ndĩmwethere mweke ũngĩ maybe tondũ ũhoro igi mbeũ njĩthĩ na biacara tondũ mũkĩrĩ thĩinĩ wa business ona kĩmwe kĩngĩ hihi tũgĩthiĩ gũtiria tondũ no mwana ũrĩa kwĩna mwanake etagwo Cũgĩ Ithabethĩ anake acio nĩmakoragwo marutĩire wĩra mũru mũno wa gũthita atĩ nĩ ndaria mathaa mao rĩu nani ngakĩũrio ona werĩ mathaa ma mĩaka yaku nĩ ĩtĩkĩrĩte kũrĩa mathaa manake rĩu kuguo ũhoro ũcio nĩ ũndakarĩtie kuguo ndĩrenda kũhĩtia mũno no tũkĩaria maũndũ macio tugatĩrĩrĩ the conversation nĩ no nyende gũcoka mũno ũhoro ingĩndaragwa no nyende kwĩrĩ tondũ ngwĩciria tũgakĩona mweke hihi next week tũgakĩona mweke ya rĩrĩ issues iria igũtũtwara gĩthurano. It doesn't matter kana wĩ wa DCP kana wĩ wa UDA kana wĩ wa DP kana wĩ wa Jubilee nĩ issues irĩkũ ici ibatiĩ gũthura ukarora tu ũhoro wa andũ gũthiaga atĩ gũthurũkwo twathiĩ kũingatangania o ũguo tu tũgũe na handũ haraka naguo atĩ mũndũ akauga atĩrĩrĩ mũgũthura ithuĩ twathiĩ kũingatangania atumia makiuma nĩ atumia atatũ nĩo maruma gũthurana no marĩ na mũtumia uma mũgũnda tonake mũtumia ũyũ kĩbarũ gĩkĩ rĩ gĩthiraga thaa cigana koguo nĩ arenda arĩkia rĩ athiĩ agathure ũrĩa acio angĩ atatũ mathurire rita rĩrĩ either kana assembly tarĩu county wakota kwa Nyandarua wakota kũrĩa Murang'a kana kũrĩa kana Nairobi mwĩna itĩ ithano cianyu cia gwĩthurĩra andũ anyu maragia ũrĩa mwaragia tarĩu Nyandarua no gũthurwo mũnjaruo koguo nĩ kuonaga kuma gavana gũikũrũka itĩ ithano itirathurwo mũndũ umĩte nja wa kwanyu na radio ũrĩa ũngĩ toko tutina services so as we go tũgĩthiĩ na mbere engineering nĩ maũndũ marĩkũ maya tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya. It doesn't matter tondũ niĩ ndahũra mũno na ũhoro ĩgiĩ ũrũgũo rwa kĩama no nĩ kuuga atĩrĩ ndĩrenda ikua tondũ ena capacity ya gũtuĩka MCA, ndĩrenda ikua tondũ no atuĩke mũmbunge, ndĩrenda ikua tondũ no atuĩke kĩ MP, ndĩrenda ikua tondũ no atuĩke president. Tũgĩthiĩ gũtiria kĩũria kĩ nĩ kĩoga mũno Ndiritu na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ magĩrĩire nĩ gũcokia mũndũ ambeĩte mũcemanio. Ngwenda kwamba kuga atĩrĩrĩ gĩthurano kĩrĩa tũrorete rĩ nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria tondũ nĩ njũĩ nĩ ingĩ mũno kũrĩa gũkũ kĩrĩma-inĩ ũkamba kwĩta mũcemanio tafadhali wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ werĩ responsibility yaku rĩ harĩ kĩrĩa ũkoretwo ũkiuga nduonaga rĩ nĩ ĩrĩkũ. Responsibility yaku nĩ gũkorwo ũgĩthurana tina emotions, nĩ kwamba gwĩciria harĩ hĩndĩ njĩraga andũ tũthurane na hakiri no tina mũhuko. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ issues, ũhoro wĩgiĩ nyũmba ya icirĩro ta rĩu kũndũ gwĩtagwo bunge na kũndũ gwĩtagwo senate na kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa. Nyũmba ĩyo nĩ nyũmba ya icirĩro, nyũmba ĩyo nĩyo ĩthugundaga mawatho ma bũrũri wa Kenya. Nyũmba ĩyo icirĩro kana hihi kĩndũ gĩtagwo debate kana kĩndũ gĩtagwo bills ihĩtũkaga thutha wa kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo debate, kũgucania, kũdiscuss. Kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa ũrarora mũndũ ũrĩa ũratũma kũndũ kũu no nginya ũtũme mũndũ wĩna capacity ya gũkorwo akĩtaũra bill ĩyo na akĩmĩringithania na andũ arĩa arũgamĩrĩire. Kũmĩringithania na andũ arĩa arũgamĩrĩire kuga atĩrĩrĩ yoka rĩ kĩũria kĩake kĩa mbere gĩa kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ bill ĩno rĩ kana ũndũ ũyũ tũra discuss rĩ ũrahutia andũ akwa atĩa. No nyingĩ rĩ nĩ gũcoka thiĩ kĩndũ gĩtagwo national resources. National resources nĩ gakabu karĩa ga thirikari karĩa gacokanagĩrĩrio. Mũndũ ũcio ũratũma rĩ gakabu kau ga thirikari gũtirĩ hĩndĩ gakoragwo kaiganĩte. Na mwana ũrĩa wambaga kũgaĩrwo rĩ nĩ mwana ũrĩa ũrarĩra nĩgetha akire. Mũndũ ũrĩa ũratũma rĩ ena capacity ya gũkorwo akĩ make sure ogo nĩ barabara ĩrĩa mũhetwo
allocation na budget yayo ni yekirwo thiini wa kindu gitagwo kiria ngicoka hau kianda hanini ngwenda kwaria uhoro wa kindu gitagwo the local potential. Local potential ni kuga atiriri iyo ni tiganite kundu na kundu. Kieni ni kundu kungiumithia mwena uyu, Ndaragwa kungiumithia mwena uyu, kuria kungitana Ikuru kana ngone Thubukia kungiumithia na njira eno. We need leaders aria mangihota gutaukirwo ni capacity iyo yanyu tutaga local capacity, macoke mame transform into something we call economic empowerment. The local capacity tondu ni itiganite gwi kundu kuri magoigwa, gwi kundu kuri macani, gwi kundu kuri macani tariu magacoka makoyo ni andu aria mena akiri ta irongo magathondeka tunyamu tuhe matuhe atonyuaga na gwitu ri gukoragwo na iria. The first thing you need government ja ya ti ucoke unywe na nona kanyamu kega muno na ni mundu uyu ici ni hakiri theri no nyingiri ndaigatiriri the most important odule wira bata muno niguo ndirenda to discuss ta kirima. We need to discuss something called local capacity. Local capacity ni tondu riri ni turenda go convert kana turenda the next generation andu aria turoka turenda go convert kirima into a marketplace. A marketplace ni kugatiriri we want maroka ni aliko ni turenda the leadership ira turamera macagure turiri hindire wacagurwo kwanyu ri ni ukoragwo unengeretwo nguvia na macabi maingi macabi mangihota kuhingura nginya thi cia nanja uhote guthi gwethera andu anyu thoko ya kiria marimaga na hau ni ho tukoretwo tugifira ati tuthia ko benchmark guthondeka spaghetti no hindi yo mundu ucio ri mutire magangano. So we want people who can use their cogosity kiongo kiao go convert local capacity into opportunities for their people. Na hau ni ho ndenda to concentrate na hau ni ho ndenda tutige tondu ni njui ngodo ni akomo book riu tugithi gutiri hari ni gutu inuke tondu nderiwo miaka yakwa ni giritie kwagania mathaa ati wakonda kinya thaa thitangarikie riu na ndikwenda ku barani na muno aroka ku ya Benjamin Wangari andu itu mamnyite ati ugoro bwatiriri if there are issues natugo we are identifying issues share the campaign tawo twagweta nugo ndacema na minister and CS was aligote ati mundu waragia ku nene amenya maundu macio ndamura munene nuko noga wari mbere miaka yakwa igana ona no kugo ndari ucukuru tugithi gutiriha irongo nyakera tondu no akiona mwanake ni okari andu itu mamenye atia tiga tukuga ne ngaigatangania nyingate na by the way ndukaigata uyu nugo murugo umuthure kana muthuri guo kana mutumia urenda tu oigwe mwago no ingatangania warehe ngania na ngania ucio ringi ona no ruhu tu rwa siasa durarora uhoro igi capacity hi tugithi gutiriha ida kana Nairobi kana matura maria mangi andu itu mainuka na kigo kiriko okay hena andu to mafataire kuingatwo anyway ya tondu ni otu acio tu gwitaga tugege tondu thutha wa kuruta wira miaka 5 ri he mundu ngimuria wikite ate miaka eno 5 no tugithurana bwana Nderitu uri ngiuga ni reke tukora he kindu gitagwo experience na track record andu aria turathura ri ketu kamoragia ni atia waneka mbere eno maundu maya agikorenda gutuika MP ri ni maundu mariko ukoretwo kieririria andu aitu agikorenda gutuika governor ri ni kurio tondu guku Nairobi budget ni bilioni 43 mwaka ri ni wira uriku uri warugamirira wa bilioni 43 so no nginya turore track record ya andu acio the aria turenda guthura na nie ngitiriha hena athuria na kana andu ana maja no nginya ndimageithie wa mbere ni murata wako kure Dagoretti South witagwo Nancy Kanisi mundu mwega muno na ungi ni murata waku witagwo Investor Mwangi na njira ngugeithie muno then he muthuri witagwo Kamangu Simon Kamangu akuria Stare na muisho he mwanake urarugama kuria Dagoretti kiria Kariobangi North ta MCA wa kiama kia DCP Rendo David Wanyuike onake ne njira ngugeithie muthuri mwega na ndiramucariria kura ku Dagoretti North akiria Kariobangi North kwiruo nyumba ri ndaigwa wageithio muno ndaigwa ndo ngathine cia Kenya ndo vati ukaro kimenya ne njoya nda ndakena muno ndona no wageithio ni mutungatiri witagwo Mugo
Oho. Na ndirame mugo ni murata wakwa No nginya mugo kwa wa VVA. no kanitha wa AIPCA Kanitha wa River. kanitha wa AD kuu kwao ngerehe itherũ amba gũkahũrwo magacoka magathiĩ gwĩtia mũhera nĩ kũndũ kwa bara koguo gũtirĩ itherũ ti bara no hatirĩ thĩna nĩ mwĩrĩ na kwenda no kwamatiendaga itherũ matiumire movement matũra thĩinĩ wa anjĩra ngũgeithie mũno etagwo ithe wa Njeri asante arĩ o kũrĩa gwake Crampton tuma na injina ikua bote kuma kũrĩa mwena wa Ndaragwa na ningĩ ona Boirũngũ Nyakera he was a PS na akiuga na arakĩrĩ nginya thĩinĩ wa Kemsa na thĩinĩ wa Kemsa na ningĩ no akĩragĩte gũkũ Nairobi athuri a ngwĩciria nĩ andũ ega na no ega mũthiĩ kũrĩa mũrĩ kũrĩa atongoria cianyu ciama icio cianyu ithe kana PLP kana DCP kana DP at least nĩguo ndauga tũhei andũ mena nyitĩro thengio nĩ tũgwĩka ũguo tũrĩ atheki mũno tigai tu atĩ andũ maramu matua tondũ matirĩ na ũndũ wa gwĩka andũ wakota gĩtĩ kĩa gavana reke twĩrwo ana manage kĩ okay gũthekerio na nderwo mũndũ wathurirwo nĩũndũ wa kuma mũndũ thutha Nairobi nuthu yake indo cia account koguo iyete ciake na kaiyera mawakiri na jaji koguo maũndũ macio mũthiĩ mũrore engineer ikua bote na onabo Irũngũ Inyaka nĩo tũkiuma nao mũthenya ũmũthĩ Chogi Thafete karibu sana ndaia ndagĩka cigana ndagĩka aicio tinyi ti njũru ithano nĩ njega no tondũ no akĩona andũ arĩa angĩkiuma nao ona thĩ acha ndauga atĩ nĩ manene magacira ũndũ nĩ mana wega tũngĩia ndagĩka 30 rĩu mũngĩia ithaa no nĩ batiĩ kũmenya atĩ ũrĩ gũkũ rĩ you have a potential MP a potential governor na nĩ thayo nĩ ngenaga nĩ ũbatiĩ ona gũkũna gũka wĩnyihĩtie na andũ by the way ta moria atĩrĩ nĩ mona ta ndĩmũgi ta morie athuri aya kana nĩ mona mũndũ nĩ mũgĩ mũno no nyingĩ no kĩũria ũrĩa mũgũcoka nĩ gũkũ determine ũrĩa mũgũtũtiga tũikaire kũndũ rĩu icio gĩakĩinũka kwao gĩcagi no nginya agerere gwitũ koguo ndagĩka icio ithano nĩ niĩ kũhete tũtikahinge Nyahururu aremwo nĩ gũthiĩ kwao ũcio nĩ agũteithia rĩu ũcio no tũmarũgamie no tũmekĩre kĩhingo hau o ũrĩa mũngĩenda ndacokia ngatho wambe nĩ tondũ wa gũtũcerera na ithagumia nda ikai nake maciagĩire na kona gũkũ nake wathine ndomagira maandĩko gũkũ ni ndacoka hau mũgĩe na ũtukũ mwega nĩguo muoya mwende mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra ũkatukaria mwathiĩ kũrĩa mũrathiĩ tondũ nĩ njũĩ macemania na andũ aingĩ mũno rekei andũ aitũ mathure andũ mangĩhota na kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire capacity bunge nĩ wega mamenye bunge cierĩ kana ya assembly county kana ya Nairobi ndĩaragio Gĩkũyũ kana Irore yaragio nĩ andũ makũhota kwaria Gĩthũngũ kĩrĩa kĩagĩrĩire thaburi 90 kamariga 12 thaburi 90 uga tuonie gũtara matukũ maitũ wega nĩgetha tũgĩe na ngoro ya ũgĩ tuonie gũtara matukũ maitũ wega nĩgetha tũgĩe na ngoro ya ũgĩ mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tũgakorwo tũkĩrora wĩgiĩ mawatho ma mĩgũnda mũno thĩinĩ wa county kana Nairobi kana Kiambu kana kũrĩa mwena wa Mombatha no kũrĩa Agĩkũyũ mena bata mũno matwandĩkĩire nĩ atĩ nĩ mekwenda kũmenya Nairobi ĩkinyĩte kũ magoti makoragwo mahana atĩa thĩinĩ wa taũni ya Nairobi na Kiambu Naikuru na Murang'a na kũrĩa kũngĩ mũgeno ũtukũ mwega and good night Ngai wa muoyo amwende thank you rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũthuri wĩtagwo DK Karanja mena Rachel Daniel ũrĩa wĩkĩte nowe ũngĩhota good night
kiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
ciuthi no igukuire meciria thaka na wigirereki gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Oh yes, rwimbo rwega muno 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 rune rwa mutigaire Betty Bay, rwimbo rwitagwo Thire. Na nä gwä tio ndetio ndakorwo ndatigärwo nä må thuri å gwä two Ikwambata wa kå rä a kå ndå gå gwä two Ndaragwa anjä ra rwimbo rå u ndä må thakä re atä nä aramå kenagia må no na akä njä ra rå kinyä re andå othe akå rä a kå ndå gå gwä two Ndaragwa. Oh yes, atiri uri tangaja guku ni kwa Inoro. Ni ndaingira njitagwo General Shohi wa the Faith. Good morning. Thengio muno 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 ni gwitikira guikara mitambo-ini. Asante sana. Nyabe ngunyite ogeni thiini wa tafarira ya Racoria ni Ladies Wednesday. Na ndina mawina thayo ndina magai ni akuigite na ungikorwo ni wetikirio ni Jehova ukorwo ukiona muthenya ungi mweru ni kumaanisha ndarikitie nawe na maundu na maria namo ni maingi muno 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 maria we ugugikorwo ugigiteithika na ndina magai no eguthia gitutwarithagia guo nginyagia ri tukinyia kuria aratanya kana kuria mubango wake ukiri. Good morning. Riu thathita ni ehanda ni ndakiingira thathita ina ndagika thaici na 23 na riu ikuigua ni ndaingira ni ukamenya ni tutwarithanie nawe nginya haria 10 irigerera waigua 10 ni yakinya riu hau ni ukumenya riu hatiri ati undu ungi. Karibu sana mucio no watugina otana ndina maundu maku ni mega na ni meguthie na mbere na gwikorwo me mega. Umuthe kwi Ladies Wednesday ni gwikorwo kiigua nyimbo ciga no cia gukigoca ahiki aya tondu riu nao ni mahwa ma Jehova na ungikiaga kumainira no umahe ogoci tondu ni makiendete kaundu kau muno ongiaku magoca kaingi ningi mutigitwarithania mutitwaranaga wega na ndikio ndirakuria tafadhali etekera na ugitekera tuikaranie hamwe tutwarithanie wega ndina mawega maingi muno iguru woguo ri umuthe ntugwika twina mutungatiri wikaine ta Reverend Paul Mwangi. Reverend Paul Mwangi twari nake Jumaine ri ngina ntwaririe muno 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 kiria kiragia micii. So muthenya wa muthe ntukurania atiriri hindi ria twakinya mutumia na muthuri ni mambururukanira me muciiri guthiaga atia ningi ero baro ineto ne dikane wanga kana no rwirago ati muthuri angiuka iguru mutumia oka iguru no ngiorerio ngi endaga na ni rowe. Yes, ero baro ineto githemba keu no riu thiko icire turambururukana ugakora ringi ni twambiriria kwanikana ugakora nginya ni twambiririe riu gucambania ndeto itari njega gwika maundu matari mega ciana igakorwo cie involved maundu magagithuka muno. So muthenya wa muthe tugukorwo tukiaria niki kiagiriire gukorwo kiho hindi iria mwaga kuiguana tondu kihiko-ini kwaga kuiguana ni part of the day. Yes, kwaga kuiguana kwaga kuhotana na mutumia na muthuri waku tiete ni undu mugeni abana ona andu maikaranitie miaka 50 kana miaka 80 no mambururukanagira rimwe na riria ringi. Koguo muthenya wa muthe ndeto ni tugwika tugikemiaririria wega na ni tugukorwo tugikirora ndeto yo twina mutungatiri ti Reverend Mwangi. No, in the meantime karibu sana reke ngunyiti ogeni SMS no iri imwe ya 22989 22989 ndakunyita ogeni adina mwihoko ati riu ni tugutwarithania tareke nyambe ngutaririe ngwire atiriri mawega maria machangamkia Krisi bado ipo. Mawega machangamkia Krisi bado ipo. Ndiakwira oguo niki ndiakwira oguo ni tondu ndina bia ndikane uranyita ndina bia kuria kwa changamkia Krisi na ici nderwo ndigirire ni cia gukinyira na ona ta uguo tu. By the way reke ngwire kiroko giki kirakiari Jeff Kuria mena mundu gwitwo Nyokabi Nyoks wa Kata ni megukorwo magikunengereria ciringi 100,000. He mundu riu thaici uraikara uguo akarigo riu mwathanire ngucoka ndore na kuningenie no gukiingira ukuingira kuria gwa kindu gigwitwo changamkia Krisi. Uraingira gwa changamkia Krisi na njira imwe huthu muno ya kuhinya star 236 *2#. Ndakwira ati uraingira kuria gwa changamkia Krisi na njira imwe tu ya kuhinya star 236 *2#. Wana waingira hau maundu maku magaikorwo me sawa no gaikorwo no wachangamkia Krisi yaku hatire kiurio na kimwe and I'm sure hatire kiuria ona kimwe kigie Inoro FM ungiurio na ndumenye ndina maundu ucio ni ndina guo vio ngoro-ini ati
Inoro FM umiwita ruhi thutha wa ruhi rwaku uguo uria ungirora ruhi rwaku uguo rorere ndigwiciri hari kiuria oro giothe ke Inoro oro giothe ke Inoro FM ungiurio kikurie apana ndina mauhoro cio ndina uira waguo koguo ndungijiguithia ati anga nĩ ciũria ikuremire aca kiria urabatara guthie nĩ guthie haria ugathie ukahinya *236 *2# ugakorwo ugicokia ciũria ciaku na nĩ thengio by the way already ndrona kuri andu njuhiga ndwega muno andu magiriire nginya gukorwo makiheo iturwa thirikari-ini andu marikitie gukorwo magithie kuria na magagicokia ciũria ciao wangikorwo nĩ uhinyite *236 *2# we witarage hari andu aria oge nĩ tondu kiroko giki kia muthenya wa umuthi kwina indo kiroko giki kia muthenya wa umuthi kuna vitu na bia ici nĩ ciaku actually nie itingĩndeithio na ona ingĩra nyina anjirũ atinde agĩthaka ndangĩnengerwo tondu nie ndirĩ itari-inĩ no weri we no ũkorwo ũkĩamũkĩra kiria ũrabatara gwĩka no gũgĩthaka wĩna wũigĩrĩrĩki nĩ amu rĩmwe ciũthi no ikuĩre mũndũ meciria na gĩũthi ndũgetĩkĩre gĩũthi atĩ ningĩ ũgĩũthe atĩ akorwo atĩ umona ciringi 100 rĩmwe atĩ no na rĩrĩa ũriuma rĩrĩo rũciũ na weri wathiĩ waingĩra mũhuko wakorwo atĩ nĩcio wagĩtũmĩra rĩu hau nĩ ũgũkorwo ũgĩka mathabu ma kũruta hau rĩu mathabu macio reka nĩ ma kũruta ti ma kuongerera anyita mũndũ wa Ngai koguo rĩ uthana wĩigĩrĩrĩki na gĩũthi gĩkĩ rĩ angĩkorwo wĩ mũndũ ũtarĩ gĩbandĩ you are below 18 years tigana kĩo piũ ũra thiĩ piũ na ndũkagerie tondu ona ũngĩhotana ndũngĩnengerwo below 18 years huwezi pata hata kitu koguo ndakwĩra ndagũtũma kũrĩa gwa *236 *2# wona wathiĩ waihũria ciũria ciaku nĩ ũkwĩhotanĩra Ngai enda no angĩkorwo Ngai ndabangĩte nĩwe ũgũthiĩ nacio rĩ tamaka ndwĩthiĩ nacio nĩ handũ tũtigaga reka ngwĩrage ma angĩkorwo tiwe na no kũrĩhotanwo ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno Ngai nĩ abangĩte harĩa mũndũ ũrĩinũka nacio arĩa ha *236 *2# harĩa mũndũ Ngai abangĩte ũrĩinũka nacio mũndũ ũcio no akorwo arĩ we na no age gũkorwo arĩ we no kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire kũmenya rĩ ũtarĩ ũrathi hau ũkahinya *236 *2# ũgacokia ciũria ciaku na ũgakorwo atĩ nĩ wacokia wega nĩ wongerera point tamaka ndũngĩkĩhotana no ũngĩkorwo nĩ ũthakire no ũthake na wage kũhotana no ũthake na ũhotane ĩka nĩ wanyita ndũmĩrĩri yakwa koguo thaka wĩna wĩigĩrĩrĩki na ndũgagĩthake na rungu rwa mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩga telefone kana gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number ya 0000297 koguo angĩkorwo ndũrikĩte kuo rĩ rikakuo angĩkorwo mbia iria ũrarika nacio kuo ti atĩ nĩ ciana iremwo nĩ kũrĩa kĩroko anga kĩa bana rikakuo angĩkorwo nĩ ũramenya it's a hobby nĩ kaũndũ ũreka wĩkenie ũrĩa ũrĩhotana wahotana ũgĩkenerere ũguo nĩguo gũthiaga na nĩ njũĩ no ũcokie ciũria nĩ njũĩ nĩ ciũria hũthũ nĩ njũĩ nĩ ciũria hũthũ na nĩ ũkũhota gũcokia *236 *2# eka ũguo maũndũ maikare me sawa thaa thita na ndagĩka 30 gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga otugi na ũtana ndũngĩingĩra gũkũ winũke oro ũguo apana hawes aya ndakwĩra nĩ WCW Ladies Wednesday karibuni ndani meha hiki andũ a Ngai wapi warembo angĩkorwo wĩ mũhiki na ndwahenirio gĩthemba ta gĩkĩ angĩkorwo wĩ mũhiki na ndwahenirio gĩthemba ta gĩkĩ guoko igũrũ angĩkorwo wĩ mũndũrũme na ndwahenanagia atĩ nĩgetha ũhikanie guoko igũrũ tũrorio tũcemanie ithuothe thutha wa hema angĩkorwo ndwahenirio angĩkorwo ndwahenirio wĩ mũhiki there must be a problem karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria 22989 nogete nigweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu akagwatira saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya
saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo yeukegwa kwangwa nie thiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkengunia wendo saria mũthenya ũkengunia wendo Gatosh salimiana chaka yene ngwendete na ndwĩtĩkagia toira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke saria mũthenya ũkengunia wendo saria mũthenya ũkengunia wendo yeũkegwa kwangwania thiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo wajiko sunset ndutheithi uyu yendire muru tugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwĩhia kayara kare saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo yeũkegwa kwangwania thiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya ukengunia wendo saria muthenya yũkegwa kwa ewa kanitha ewa Ngai wakwero obau Studio 56 Madebe saria muthenya yes roro-inĩ nĩ njamba ĩtagwo wa Ngai no kaĩ wathikĩrĩria ona nĩ ũkwĩũria ka biũ nĩ wake utakwĩra mũhiki serious ĩrĩ atĩ oke one thitima atĩ ũke wone angajiko yakwa nĩ ya mbao can you na noma igwe kwanja igweterera ngoja humiza matumbo kwendo nĩ mũhiũ akagwatĩra saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo yeũkegwa kwangwania thiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria muthenya ukenguonie wendo rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ na nĩ rwakenia rĩrĩ rwĩmbo rũu rĩ rwagĩkenia kairĩtu gegwĩtwo Anita Kababa karanjĩra mahe mũndũ karehĩtĩra arauga he mũndũ karehĩtĩra na karauga wewe atĩ harĩa hothe magapatana gĩthemba kĩu atajua hajui nĩ kũmunyamunya ũcio akauma hau mũmunyamunye nĩguo ndĩrerwo. Oh yes, very nice. Rũgĩtũtwarithia wega na gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtigi na Ũtana na thengio nĩ wothiĩte na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ. Very nice.
gitanda giakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkengũnia wendo. Angĩkorwo wĩ mũhiki na ndũrĩ wahenio gĩthemba ta kĩu ũgekora magerio-inĩ maritũ ũtangĩhota kwerethera mũingĩ. Wewe uko na kasoro bana. Angĩkorwo wĩ mũhiki na ndũrĩ wacogothwo ndũrĩ wahenio. By the way nĩ wamenya hatirĩ mũndũrũme wĩna hatirĩ mũndũrũme thaa ici baba wa mũndũ kana guka wa mũndũ wĩna mũtumia ũmwe kana erĩ kana ona atatũ ona atano ũtahenanirie. Ati athiri agĩkora mũhiki akĩmwĩra we ũkangũhikie ikaraga gũkũ. Never. Aca gũtirĩ. No nginya wambe ũtũmĩre the strategy of lies. Wambe ũmwĩrĩre kengwire njeri nguonaga ũguo ngoro yakwa ĩkarũga ĩkauma ũmũthwe gathiĩ angako. Reke ngwĩre anga ũũ niĩ ngũiguaga waria ũguo ngarũgama njuĩrĩ ciothe cia mwĩrĩ. Ndeo atĩ nĩ ng'ũ hatirĩ. Umuonaga ũguo mũroraga ũguo karigwo nĩ atĩa. In fact ndũrenda kũmũhikia tondũ there is no otherwise. Reke ngwĩre ũngĩkaigua mũndũrũme ũtarĩ wahenania rĩ ũngĩkenda kũhikania na neno by the way ndĩrarĩria nginya anake arĩa manyandĩkagĩra message handĩ methere atumia. No nginya you must invest in your lives. No nginya ũmenye ũrĩa ũkũhenania. By the way maheni macio nomo maheni marĩa ndĩcua matu-inĩ tũtigacirithĩrio makũgĩa mũka macio ndĩna matũtigacirithĩrio macio ngwĩciria macio tũtikacirithĩrio macio ndiuze macio nĩ magatarwo me maheni. Aca macio ndigeciria nĩ magatarwo me maheni ona hanini. Macio magatarwo me vibes me vibe ũrĩa waikagia mĩhũa. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũno mũthuri ũkoragwo kũrĩa Seattle wĩtagwo Peter Gashao. Peter Gashao aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno na arauga ũmũthĩ nĩ Ladies Wednesday ni aranjĩra rĩu kireke ngwĩre so yagĩkorwo mũthĩ nĩ Ladies Wednesday ndĩenda ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Masejeri mena mamu wao wĩtagwo Florencino Ngari na ciana hena kana getagwo Gaga hena Shiko na hena Bobo. Aweka ũguo cohi nĩ ũkũrathimwo na nĩ ngũkena. Ũcio nĩ Peter Gashao wanjĩra ũguo. Peter Gashao nĩ ndagĩka ũguo rĩu irathimo no cio ũgĩtigĩtie kana ti wo uma ũndathima nĩ Jehova. Geithĩka sana na ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Masejeri sana asalimike sana na mamu nake akĩgeithĩke mũno harĩ na jecio yothe akũrĩa mũndũ kũndũ gũgwĩtwo Mwiki wasalimike zaidi good very nice 22989 wewe tũgĩthiaga na mbere na gũchangamkia Chris ndĩragĩkena nĩ ũndũ wanyu tuge mũrĩ andũ athiki gĩthemba kĩu. Mimi nimeona watu wa athiki kama nyinyi bwana Hakiona inyuĩ mũrĩ andũ merekeire kũrathimwo nĩ Jehova ũguo na nĩ ngwĩrire nĩ kũingĩra kũrĩa gwa *236*2# *236*2# ndakwĩra angĩkorwo iria wĩna cio ndigaru no cia mwana tiga kũhũthĩra tiga ũguo nĩ changamkia Chris gũkorwo ĩrĩ haha ihinda inene. Angĩkorwo kĩrĩa wĩna kĩo nĩ sapa na ranji ya ciana rũciũ ndũkagerie kũingĩra kũrĩa gwa changamkia Chris aca nĩ gũkorwo ũkĩhĩtia nĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩũthi na ciũthi nĩ ũĩ nĩ gĩthiaga ũũ na nĩ gĩthiaga ũũ. Koguo angĩkorwo we nĩ wĩũĩ na nĩ ũramenya wega o ta wega biũ atĩ ũũ nĩguo wĩikaire rĩngĩ mũhuko mbere na thutha na ciringi 200 ũkauga atĩreke nginya gwa changamkia Chris na nĩcio atĩ irarĩo rũciũ aca ndũkagerie. No angĩkorwo nĩ ũramenya kĩrĩa ũrathaka nakĩo ũraotha nakĩo kũrĩa gwa changamkia Chris nĩ matigari rĩu wethiĩ wĩre Ngai atĩrĩrĩ Mwathani Jehova ithe witũ njiguĩra tha ndaneana nĩcio ici rĩu nĩ ngwĩka atĩa ndahotana nĩ sawa ndaga ũcio gũthiĩ nacio akĩrĩ mũndũ otanie na ihinda rĩakwa rĩakinya nĩ ũkahe ũgĩcokia ciũria harĩa hachangamkia Chris kana eno ũndũ ũngĩ tũkĩaririe akĩrĩ *236*2# cokia ciũria iria ũkũria ciĩgiĩ Inooro FM. Maũndũ macio mangĩtigĩra Ngai tondũ mangĩona ũngĩtinda ũkĩgia hau wezifikia nĩ ũtigĩre Ngai kĩrĩa gĩgĩake na ũrute wĩra ũrĩa ũrĩ waku. Sawa mtu yangu sawa. Aya
Thank you very much. Ndrona SMS reke ngwire cingirite kuria gwa 22989 ndrona twi hamwe muno ucio ni Irungu wa Jam City wa Giwa Farm kuria Rongai emitambo-ini muno geithia matura maya Thuita Iruri Kamune Gaitheri Karugiro aya ni Karugiro kana ni Karugiro wa Hundura Kamacaria na Karia-ini ucio ni Cege wa Muthori wa Muthiora Cege wa Muthiora. Thank you. Generali kwerwo atia na nyungi ni kuhoreru na twikuo view jitagwo Kiarie wa Baraka haria White House. Thank you. Ndakuona munene Shohi. Nauliza kama mtu akicheza mara moja anaweza shinda. Yes. Bora wina points uko kwa draw bana. Yes. Bora tu uko na points uko kwa draw. Juja Farm, Juja House, Dero tuned in kabisa. Rashuria, good morning. Nowadays, the men who confront their wives end up divorced. Boma mingi zilizosimama wanawake ndio kusema. Shere suraima nikagwa shurahe ya deto isio. Wane kwa adho kire sohire kegwere. Niko isiwe modroma wathie kuruta muhwa. Wanaga ole otari wona. Ngai Jehova. Tuigwere etha mwathani. Iya ni waku makibo. Please. Akarwibo ingine ya Betty Bayo. Gwiciria horo ucio nigetha andu othe magikene kama nikiwa Uthaya naitwa Jebez Shohine ndakuona jitagwo Moses Kigara aka Mose wa Kamwangi na ndikuo muno. Thank you. Tom Safari, vipi mkubwa? Mimi niko salama. Rajira emitambo-ini muno karibu muno, nimekungojea sana. Thank you. Buridhisema wangu ka digital ndakuona makutano mailda Maravin Dero ado the emitambo-ini na maina wanyi na adama arenda rumwo Ramadan san kama ubroke gacaraga Tea Factory marathie na mbere na kuhura biacara mena mundu gwitwo Mwangi wa Gaco. Good morning 22989 noga kigira haria star 236 star 2 hash kou ni gwachangamkia Krisi ni ukurio ciuria angikorwo raingira rita ria kuria mbere ukurio igire kimwe gia free kiu kingi ni ukunengera ugutinio ciringi igana rimwe na ndina mawega wewe mundu muge maundu-ini megie Inoro FM star 236 star 2 hash oyaguo koigoro mundu wa Ngai inua mukono juu agikone mawika ile irathimo-ini na ciiraniro-ini cia Jehova oyaguo koigoro tuine chukua mukono juu tuimbe onako witoro iko Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ tira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Ndweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjerera na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova kĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire. Mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa. Thoma ũtaũkwo wega ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ randũra Ngai thirĩ waku. Ndweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjerera na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka.
yake ta ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo wende rigithagia mũndũ ũrĩa igĩte igoro rĩaku korwo amenya ngoro yaku no ethererũke nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku mũtwe irahĩro rĩaku nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make anakwĩrĩra na kahingia uma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Under 14 gita mpya Studio 56 Igwito maheni pete na tuavana ningetugolimo tatulia tuhena nagione ya Kenya karimbu Kenya itu maheni tore thakameine na mahende-ine netugwethana ningogwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana yongegathie gwika interview handu agwetha wira igwe wero ni tugukũrĩra tutige namba acio ni maheni ndũngĩũrĩrwo no kũigwo igũrũ nĩtũgwethana nĩngũgwethawe acio ni maheni mũtingĩethana no gũchochana Joy Pamacaria nĩngũgwetha ũngĩhũrĩra mwendwa waku ũmwĩre nĩũmũmbicĩte igwe akwĩra ona niĩ maendia ngũmbicĩte mũno acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩa
Ukehuranike nitugwethana ningugwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana. Victor Savea Machinery na heka mugunda ke no ningugwetha customer ngigoka wira-ini waku muthogorane marema nombe yakwirerekethie ningoka rucio acio ni maheni ucio ndagacoka na ndukamwona nitugwethana ningugwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana. Ungikahurira murata waku muterigaine akwire ona nyuma ngurire mbira waingiha acio ni maheni ona ndaririka naga ni utuire nitugwethana ningugwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana. Njoro wakawa kware Nawire Mokristi original ni kumwetha Yongega semania na mondo toire na thire waku akwire ona newe gatosemania ningugwethaga acio ni maheni ona roria giki kenyuma nako nitugwethana ningugwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana. Githenya wa Kambune na mathuothiru nitugwethana ungikera murata thwa gukombe engirigire akwire ndakorwo ndatuma mucii ungira igite ira acio ni maheni ungira mwiritea ngira igite uguo nitugwethana ningugwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana. DNC nia tareke hanini nigukuhurira muriithi wa kwero nigugwetha nitugwethana shauri ya under 14 kita mpya aya ati ungikahurira mundu akwire nitugwethana. That's a lie. Macio ni maheni. We rwimbo ru ni rwaturuta igwa kuhurwo. Under 14 ndiratuiga matondu anga niguo gugikoragwo. Kahorera mundu akwira ndakonda gwiciria ndagika ingi thiru. Ona ndakinina ndagika igiri hangi gwiciria mundu wa Ngai. Ndagika igiri itakiri thiru mundu wa Ngai. Rwimbo ruthaka muno rundi rwagenia. Very nice. Guku tikogene koinoro na ndiona tari ruo rwatukinyiria kindu gigwitwo thaa mugwanja yatigarie riu ndagika inya na guku tikogene koinoro 22989. Thank you very much. Okay, geraga kuria gwachangamkia Krisi nigetha ugebanga ugacokia ciuria ciaku na ugakorwo ni webanga nigetha maundu namo magagikara o uria we urakienda. Hihinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wathi hau maundu magaikorwo me sawa sawa magakorwo me fiti nawe maundu maku magaikorwo me maundu mega viuririkana ati no nginya ukorwo giutha wina wigerereki giuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 na nigitikirie na gigakihitukia ni BCLB license number 0000297. Very nice. Thank you very much. Thank you muno we witikirite kuingira. Thank you we urathio gitwaragiria. Thank you we urathie uchangamkie ire Krisi ni tondu ni uramenya bata wa gukorwo wi thiini wa draw-ini yo ni tondu o uria point ciaku ire nyingi noguo nayo mieke yaku ya gukihotanira irathie ikite atia yongererekete na no nyende wega muno we ukorwo ukiingira kuria star 236 star 2 hash ikoguo star 236 star 2 hash. Thie hau maundu maku ni megukome mega. Ngai ni eguguteithia ni egukuhinga hingurira
kindu gigwitwo mieke yaku na maundu ni megwikorwo me sawa no nyende muno Ngai agigwike wega maundu magikome mega na maundu magithie ona mbere na gukome sawa na ndakwira atiriri angikorwo hihi we kiria wihokete no kio kimuhuko ndukagerie kuingira kwa Changamkia Chris hoya Ngai rucio ni ukona mawega ni ugoka wingire no ningi tutingikiriski ningi mwana kurarira kana we onawe kwa guthie wira ni tondu ati wa gukorwo atiri we ningi atiri we wiciririe wambe ugachangamkie Chris wacoka warora na gukwa bana no nginya ko wi mundu urakihuthira kongoseti na njira iria kiagirire kana ati andu a Ngai ndenda twambe turugi ithaa wana twarugi ithaa riri ringi ni ndenda twarie ndenda tuhingũranĩre ngoro kidogo kamũira tugite na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Paul Mwangi twari ũhoro wa ũkĩringithania hĩndĩ ĩrĩa wahikanirie na rĩu thaa ici wĩ kĩhiko-inĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ mwacovaga maũndũ manyu we na mũtumia kana we na mũthuri waku nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ mwacovaga na njĩra ĩna hakiri ndeoria atĩrĩrĩ tondũ ndĩona ta mũtaratua tari inyuĩ ndĩrarĩria ndeoria atĩrĩrĩ wahikia Karo to wina Karo na nimuikarite nake miaka riu irathi 10 ukiringithania na mieri yanyu ya mbere kana mwaka wanyu wa mbere na riu thaici mwe miaka 10 niri mwaikaraga thi mugacovu maundu na Karo na njira ina hakiri ni hindi iria mwahikanitie kana thaici niri mwaruaga haro sita ona sitauma mubango-ini ni ucereirwo anga nĩ wiki kana Karo waku o ũrĩa mũrathi mũikarĩte nake noguo arathi arũrĩte nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ mwarũranagĩria mata makĩria nĩ thaa ici mũrarũranĩria mata na Wanjirũ waku kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahikanĩtie nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ mwahĩngĩrĩcanagĩra tũmaũndũ tworimũ thimũ anga nucio ragwita baby nucio kuhuragira utuku toy wina mutumia nucio anga wikaga atia we nikiugambagia uguo nikiugambagia cai uguo kinyua ndunginyua cai wega ta mundu mugima Ngai Jehova sohi geithia ndereba wa KCC 624W ari Gitugi Tea Factory njitagwo Maina wa Ngara kuma kuria Gitwiga mundu renda wimbo wa Simon Kamothe ni Timotheo wa Nyandarua rwimbo rwa Simon Kamothe ni rwa Kamothe kana ni Kamothe aya Ian Mwangi wa kuma Muthiga kuria Kikuyu aranjira ndimuthakire muthoni wa rwa Samido junaenda ruracio hisato wewe uko sawa bana ti uri hethire muthuri wanjĩria atĩ muthuri wothe ũtarĩ warĩ harũracio etagwo Mũthari Nũi nĩguo nderirwo mama nderirwo ũguo nĩgũthara twatharire nyamũ ĩno mũndũ wikarage na mũtumia wene mũciĩ angĩkorwo ndũrĩ warĩha kĩrĩa wethi ũrĩhe wacha maneno mingi ya gũtũra na mũndũ Nairobi gũkũ mũrũragia ũmũheaga ciana haha mũndũ mwana wene ndakahurũka na ndũrĩ wathiĩ kũracia tabia mbaya hiyo dio karasi mutikajurie kana ingiracitio nani no kona ni ndio muthari wayo anyway thaisi riu thaisi ngirora ri ni thaa 7:04 ndagika imwe ndureke twambe turugie ithaa wona twarugie ithaa ni ngucokereria ndio haha ni ndithiete handu nigetha tugitwarithania na wega hena request cigana ona njititio tariu he mundu wanjitia rwimbo rwa riri rumwe rwa Betty Bayan tukurora kan tugukihota gugithaka nigetha maundu magikome sawa sawa nawe thaici turaikiria thie hare hasta 236*2# kou ni kwa Changamkia Chris ndakwira ko star ndera ndimiuge kahora nigetha ni njui kuri maitu na guka maratuthikiriria na ringi mundu ndakinyitaga narua reke ndimiuga ni kuhinya star ugacoko kahinya 2 kahinya 3 ukahinya 6 ukahinya star ugacoka kahinya 2 na ugacoka kahinya hash wona warikia kuhinya uguo kahinya tari kuhura urahura wahinya uguo ri ni gucoka riu ukuona ya kurutira ciuria hau akurutira ciuria akone rita ria kuria mbere ni hindi wahinya ria kuria mbere nduri waingira gwa Changamkia Chris igukuria ciuria igiri kia mbere worio ucokie na njira njega ikuhe point igana rimwe
coke gutware hari kiuria kiu kingi o kigi inoro ciothe ni ciigi inoro wahinya wacokia ri ni guguikiria ga prompt ni ukuona kanyamu ke hau karakuria do you want to pay kkk wikire pin yaku hau wekira pin yaku hau riwe ni wa heo akone wacokia na njira iria njega ndugukiheo point igana rimwe ndugukoi na point 200 koguo hinya star 236 star 2 na hash ona weka uguo ri ugicokio ciuria ciaku maundu megwikorwo me sawa na maundu megwikorwo me mega ni thaa 7 ina ndagika 3 good morning Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8
nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ikaukaje igwa mureo, I swear. Okiambiriria gaya kemba iguru nathi atumbire ithuothe tuiganaine. Ndikio ndigago ikikigiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna, tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna. Gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Ye mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Nĩ ngari nene wewonaga ũrĩ nayo, kana nyũmba kono ũrĩ na nene, kana nĩ mbia wewonaga ũrĩ na nyingĩ, nginya kona tarĩ we mwene thi, nginya kona tarĩ we mwene thi. Gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. I swear. Gatogi kũrĩ moigaga o nĩ athaka kũrĩ arĩa angĩ, metaga arĩa angĩ mũka wa kweru. Ona ũthakare no caine kũrĩ thahabu, mũthũ wa andũ kamenya kũrani, mũthũ wa andũ kamenya kũrani. Gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Kũrĩ mombiro marĩ na wathe wa mwĩrĩ, nĩguo Ngai egũcithagie nao. Nawe ombiro na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ, gatũra wĩyũraga gĩthũri, gatũra wĩyũraga gĩthũri. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango.
ungienda gutu rathina uri na thayo ta wirute guikarania na ndu iwega kuhe yaga ntwaria ngigitio wenyihianga yaga kwambararia wenyihianga yaga kwambararia gutire mundu ombirwo ari special na gutire utari wothe wake nyemwiciragia uria bata kuria aria angi ni munogagia aria angi akiri tigai kuhe aria angi gitango yekanjeidie ndaga mundu randia mutwe koro wina mbeca icio ni ciaku jugago mundu aikare na ngoma ciake na gutire mundu itagiria na gutire mundu itagiria gutire mundu ombirwo ari special na gutire utari wothe wake nyemwiciragia uria bata kuria aria angi ni munogagia aria angi akiri tigai kuhe aria angi gitango Yes, tigai gutwika thumbura, tigai kugia andu aria angi, tigai gukomwe gitango kuri andu. Acheni. Hiyo maneno achaneni nayo bana. Oh yes, goko ni kwa Inooro, kaugetagwo Kajay Salim, very nice. Rwimbo runero jakaga. Makarwimbo runero jakaga wega biyo. Igwa murio. Igwa murio. Sikia mautamu bana. Okiambiriria gaya kimba iguru na thi atumbire ithuothe tuiganaine tamaka ndikiondigago ikikigiaga andu amwe tondu kuria andu mari gathina tondu kuria andu mari gathina aya gutire mundu ombirwo ari special na gutire utari wothe wake yemwiciragia uria bata kuria aria angi ni munogagia aria angi akiri tigai kuhe aria angi gitango agikoguo ni wikaraga uguo gakinyo geciria uria wi wava tati uria wi wava tanga uria wi mundu mwega wewe ni andu mugiaga na tini ndauga ni Kajay goko tikongi ni kwa Inooro. Good morning kweru atia, how are you doing? Ni majitaga General Shohi wa Faith na de chonjo tamakade umeti uguo tawa kahini mama made umeti tawa ka boys ndi aigwa de na kauru ndenda tuingire ithaa riri wega ndenda tuli aruke wega tondu thaa ici ni thaa 7 ndagika 16 ri ithaa riri ndenda uhingukire univungukie mtu wangu ujire atiri ukiringithania kihiko giaku miaka iria yothe muikarite na mutumia waku ka muthuri waku kana iria muikaranirie nake angikone mwatiganire kana hii ndariho kana uria gwagithire ni gwathire ukiringithania miaka yaku ya kiambiriria ri kiambiriria-ini ri na miaka yaku ya na haria thutha ri niku kwari kwega nikwari mutiabicanaga muno maundu matia kurehaga ndwari na my issues niku kwari kwega ni kiambiriria-ini kana haria thutha ni hamwe ikaraga the mugacovu maundu wega ni hamwe iguithanagiria maundu-ini matiganite ndenda ujire ndetweyo na in fact by the way ndenda uhurire thimu na ngwe thimu riu kwambiriria ndagika eno guthi uguo nginya thaa 8 itigitie ndagika 5 nigetha twite mutungatiri ugwitwo Reverend Paul Mwangi no ndenda wambe ujire ni hari hega ni ukiambiriria kana ni haha mugiuka kwambiriria kubicabicana na muthe ni hari hega by the way niwe jetereire ujaririe ndenda ujaririe nataka kusikia kutoka kwako. Yes, ndenda kuigwa kuma kuri we tondu riu ndakirigwa atiriri umuthi turari horo waigie kindu gitagwo dispute resolution. Dispute resolution ni uria muiguithanagia na uria muciraga na mutumia waku na muthuri waku ndia maundu ma mukorari muciraga atia muiguithanagia atia mwiranaga atia ndikani uranyita horo cio kiu nikio ni ndenda kuigwa kuma kuri we. Oh yes, na gathie ngikuririkanagia kuria gwachangamkia Krisi no ndirathie ngionaga
no ndiathiĩ ngĩonaga tondũ ona poto iha nĩ iranyonie kanjĩra andũ nĩ marakorwo magĩthiĩ kũrĩa na by the way reke ndĩmwĩre angĩkorwo kũrĩ andũ ogĩ nĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria Inooro tondũ rĩrĩ ũngĩona ciũria iracokio no ũrĩa sofa gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũragwa ndĩona mũndũ ũgwĩte ona ũmwe sofa gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgwĩte niĩ ndĩrona niĩ ndĩrona andũ mahĩtũkĩte mapointi wewe ndĩmwĩre andũ nĩ hatari aya andũ nĩ fire ũrahihinya star 236 star 2 hash ũrahihinya star 236 star 2 hash icio nĩcio ũrahihinya nĩgetha ũkarengerwo kana ũkareherwo kĩũria star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wanyita koguo angĩkorwo nĩ ũrakĩingĩra hau no kahinya star 236 star 2 hash maũndũ maku magĩkorwo me sawa ndenda gũkorwo ngĩoya thimũ yaku na ndenda kũigua hĩndĩ ĩrĩa mwambagĩrĩria rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwambagĩrĩria rĩ nĩ atĩa gwathiaga hĩndĩ ĩrĩa mwambagĩrĩria na hĩndĩ ĩno rĩu thaa ici mũikarĩte na mũndũ waku rĩ nĩ kwarĩ kwega hello wacoi ũyũ wa ithe Bethi mũnene ũgũkĩana atĩa mwana ii niĩ ndiĩ na kaũru mwathani arogo agocwo mũno we ũrĩ oho ndĩrakĩigua nĩ mũkũri nĩ ũrĩa wawĩteithie niĩ ndĩ haha nĩ ũngenagia mũno tondũ ndiora ndĩkĩra ngomaga thaa cigana ngĩkomona ndimenyaga ngũthikĩrĩria tondũ nderetire tũheaga nĩ itĩcanjamũraga mũno rĩu rĩ ũhoro wa mũtũrĩre kũndũ kũingĩ nĩ Ngai ũtũteithagia ndũkĩũka Ngai twĩraga maithe maitũ no atũhe irio ciothe njega no mũtumia mwega aheanagwo nĩ Ngai niĩ ngauga o mũndũ eigithanie na Ngai nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũtumia mwega rĩ Ngai we mwene niĩ hakwa mũtũrĩre wakwa ũhana atĩrĩrĩ rĩrĩa itakĩhikanĩtie rĩ maica marĩ maritũ ũtahikanĩtie maica mo marĩ maritũ marĩ maritũ woka nĩ wahikania ndahikania na tondũ kwĩta maũndũ itahotaga ndendete gũthera mũno na hĩndĩ ya kũhũra nguo no ndaiguaga mĩnoga aya nĩ ndendete kwĩrugĩra hĩndĩ ya kũruga nĩ ngũruga na thĩna warĩ gũthambia atĩ thĩna warĩ gũthambia indo gũtirĩ ona ndaruga ndarĩkia kũrĩa rĩ nĩ gũcoka gũthambia indo irĩkũ icio wĩra ũcio ndakenaga ũrĩ gũkĩrĩ mũritũ no rĩrĩa ndakĩhikanire ngĩona maũndũ maitũ nĩ marakĩhota gũthĩte ũguo ona gũtuĩka mũtũrĩre ndĩagaga rĩngĩ andũ magathukanio ũguo magacoka magagĩcokanwo ũguo ũguo nĩguo mũtũrĩre ũkoretwo iharanio nĩ mwathiaga mũkagĩa na haranio harania ndĩagaga tondũ rĩngĩ nĩ mũthire handũ rĩngĩ mwahĩtanĩria njĩra-inĩ rĩngĩ kũrĩa kwendaga gũthiĩ kuo mũtumia nake kwendaga gũthiĩ na nĩ mũthire handũ mwaikara mũthire mũciĩ mwĩ hamwe gwĩcoka ciongo itirĩ hamwe macio nĩ maũndũ mahanĩkaga na rĩu nĩ rĩ mwacũvaga wega nĩ hĩndĩ ĩyo mũkĩambĩrĩria kana nĩ rĩu tũkĩambĩrĩria rĩ kwarĩ kwega mũno tondũ ũyũ ndio tũkĩhĩtanagia mũno no mwambia gũikarania rĩ tigatũma ũndũ twĩrĩ tũtatũ no rĩu nĩ kwega rĩu nĩ kwega thaa ici rĩu ũkĩringithania na kĩambĩrĩria thaa ici nĩ kwega rĩu nĩ kwega okay sawa thengiũ mũno Biricimba witũ
na mundu wetwo Githae Mukurino aikare mitambo-ini. Githae Mukurino aikare mitambo-ini? Aikare mitambo-ini na Maina wa Maguru. Ati na Maina wao? Maina wa Maguru. Good. Thank you mono eh. Asante sana wako. Asante kiongozi. Thank you. Haya, ucio rauga makiambiriria ri gutiari kuru. Kwari kuru. No riu thaa ici akiringithania na thaa ici ni beta. Cio ni Birisiba. Haya, otugithia na mbere nawe ugathie na haria ugathie ugatigirira ni waigira mubango waku wa Changamkia Chris ni wa wiga mbere. Ni tondu ungikia gukorwo wina kamubango riu tugugwika atia. Nduhinya *236*2#. Kayo retigira ciuria mundu wa Ngai. Ni ciuria ciegi inoro urarigwo ni ati ugucokia mundu wa Ngai. Wewe ni namna gani bwana? Hinya *236*2#. *236*2#. Wana weka uguo maundu maku megwikorwo me mathaka tondu gathiguku ni ukororwo nako kwina ciringi 10,000 kwina ciringi 100,000 kiroko giki kia umuthi kwina thiririka kwina ciringi 20,000 oguo *236*2#. Anyuka hau narua *236*2#. Anyuka hau eke oguo maundu makome sawa. Hello. Safi nä ndakugeithia we wa Gideon ona ngeithĩtie agĩthiĩ gĩthemba kĩu. Wa Gideon aumĩrĩtie athiĩte ta cihĩre mani Hello Inoro. Nĩ kwega biũ we ũhana atĩa? Ndĩ mwega Karibu sana. Rĩrĩa mũndũ atagwo Mboni kuma Mũnunga Kĩrĩnyaga endelea ino ndĩna gũkũ Igonji Mĩrũ. Karibu sana Mboni. Na Igonji Mĩrũ tũrandwea no mbura. Rĩu ingore reikanĩtie rĩ. Yari ya mbere na mĩaka ya mbere nĩ kwarĩ kwega. Twaragia maũndũ tũkaiguanĩra. Nĩ mwaragia maũndũ na mũkaiguanĩra na tũkaiguanĩra. Thikũ ici ona nĩ twatiganire. Aya tiga itherũ nĩ mwathire ũguo mũgĩtigana. Ayo twacokia gũtigana. Rĩrĩa mũtumia ambĩrĩria gũthũkũma mbeca nyingĩ gũgũkĩra nĩ wĩra onire kana nĩ wĩra wa mũigĩire kana gwathire atĩa? Nĩ wĩra onire. Wĩra wa mbeca nyingĩ. Akĩambĩrĩria matharau kana agĩka atĩa? Akĩanjĩria matharau. Pole sana. Rĩu atanyinaga ta mũndũ. Ndeka cia mũico rĩ. Noka ndamwĩrire akinye manene. We nĩwe wamwĩrire akanyange makubwa? Nĩ niĩ ndamwĩrire. Na rĩu mũtiganĩte ihinda rĩigana atĩa? Ta mĩaka 3. Nĩ ta mĩaka 3? No wende mũcokanwo? Nĩ tondũ rĩu rĩrĩ. Kuma ingo ya athira rĩ. Niyo modere ndigwa inyerekerete mũno. No nyende tũcokanwo. Nĩ ũĩ kũrĩa akoragwo? Akoragwo kũ? Akoragwo Mĩrũ Maũa. Na ũkĩaga kũmũkora nĩkĩ nĩgetha mũkĩarangie? Ndathire kwao Aciari make manjĩra atĩrĩrĩ. Manjĩra ntware mbũri na athuri. Na toguo gũgĩka? No nginya mbambe ndĩciethe. Atĩ? Mbambe mbethe. Ngamũkorera kũu rĩu. Sawa. All the best. Mũndũ tamũcũbia gathambe rĩ. Wamone wa Kĩbũrũ. Na Michael Njogu. Namenire ũtikumwaga na mũndũ etagwo MC Chapo wa Kagumo. Sawa. Haya, weri ũkĩringithania hĩndĩ ĩyo rĩ na rĩu thaa ici rĩ, nĩ kwarĩ kwega? Nĩ rĩu kana nĩ hĩndĩ ĩyo? Nĩ kwarĩ kwega? Nĩ rĩu kana nĩ hĩndĩ ĩyo? Nĩ mũkĩambĩrĩria kana nĩ thaa ici? Nĩ kwarĩ kwega kana kwarĩ kũruru? We mwega? Ndi mwega baba. Karibu sana. Gwĩte atĩa?
Kome kuma Mitongo Meru. Kome wa Mitongo Meru, karibu sana bwana. Imani. Korathi atia munene wakwa? Mutuma antu baba. Kwani? Nauliza aje? Nimesikia mjadala. Na kwani amtembeangi Meru na Zoi? Kwani mwezi mfungua hata ofisi Meru ama mwenyewe utembea Meru kweli? Si nitakuja mkubwa bwana. Hii Desemba nilipiga simu kutoka June. Tutakuja. Sasa tuingie kwa mjadala tuache. Tuingie kwa mjadala. Sasa ukianza ama saa hii ndio kuzuri? Ni wapi kuzuri? Saa hii ama ikitambo ndio mambo ilikuwa sawa kwa ndoa yako? Kwa ndoa yangu kitambo ilikuwa mbaya. Mkianza ilikuwa mbaya? Nikianza ilikuwa mzuri. Ilikuwa mzuri? Nikianza. Sasa saa hii ndio iko mbaya kabisa? Saa hii ndio imeharibika kabisa saa hii. Kwa nini inaharibika kabisa saa ile mmezeeka? Kwa sababu bibi yangu nikimwambia fanya hii akona marafiki yake anisikizi. Hasikizi, hataki kusikia stori zako? Hataki kusikia stori zangu. Kwa nini sasa? Kwa sababu unajua sasa amemea pembe kwa sababu kwa hii chama yao nimempatia pesa. Sasa hata Rumi anaweza kopa pale. Sasa mimi nikikuja nyumbani hata wasinisikiza. Last week nilimwambia tafadhali. Sasa mnakaa chini mnaongea? Na mnasikizananga ama? Hatusikizanangi. Na bado mnakaa pamoja? Hapana. Mliachana? Zai yako kwao. Ulifukuza yeye? Nilifukuza yeye. Sasa hiyo. Ulifukuza lini sasa? Nilifukuza Julai. Ilizia. Na utaki arudi? Sitaki. Kwa sababu sio hii. Akirudi tena. Hivi nitakonda kuliko venye nilikuwa nimekonda. Utakonda zaidi? Tafadhali. Alafu ya mwisho nikimalizia. Tafadhali na nilikomba hiyo swali nyingine. Gani hiyo? Jaribu kuleta mjadala. Ya kufanya wanawake kunyanyasa wanaume. Ate kufanya nini? Kunyanyasa wanaume. Wanawake wananyanyasa wanaume? Tafadhali dada hiyo mjadala. Wananyanyasa aje? Hebu tuelezee kidogo. Haya. Kwa sababu tuseme saa hizi kwa mama yangu. Kwa boma yako? Kwa mama yangu. Mimi najitolea kwa roho moja. Na napea bibi yangu majukumu yote kwa sababu mimi niko busy. Namwambia lipa hii mfanyikazi. Lipa hawa watu wanajenga. Lakini anatika advantage. Hiyo pesa yote nimemwachia. Anachukua anapeleka kwao. Anabeba anapeleka kwao na umemwachia pesa ndio alipe watu? Kwani huyo ni mkora? Obviously ni mkora hiyo. Ni wako anafanya hivyo? Ni wangu. Pole sana bwana. Ni mama watoto. Okay, sawa. So hii. Okay. Na utembee Meru. Nitakuja. Mitongo. Nitakuja, asante. Thank you. Okay, asante sana. Thank you very much. No turathie andu akigwa ndo makirio na mawoni ngurani. We ukirora kihiko giaku gikiambiriria na riu thaa ici uria kirathie ri. Niri kiari kiega. Hindi ria wambagiriria hindi mwahotaga gusolve maundu manyu wega kana riu. Niri mwahotaga gwika maundu. Ni mukiambia kana riu. Yaririai
0722200720 twikirio ro hanini na tugikageria we hanyuka hinya aria *236*2#. Cokia ciuria ndona tandu riu marambiriria gwitigira gucokia ciuria ta imagine mundu uria wena point nyingi muno muthenya wa muthe na point 400 kumaanisha cio ni mundu wake wagicokia ciuria inya ena point 400 point 400 di haria *236*2#. *236*2#. Bihau wana wathi hau ri cokia ciuria kayo tigera ciuria cia inoro mundu wa Ngai kayo tigera ciuria cia inoro kayo ngikitigira kayo ngirigwo ciuria cia inoro mundu wa Ngai he kiuria ungiuria kigi inoro uremo gucokia nduhinye hau *236*2#. *236*2#. maundu maku mokio magikara wega na makome maundu mahoreru muno guku tikugi ni kwa inoro ni mucio wa Tugi na Otana. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Windstorm Studios. Mandeke mwende nigukoro nethikagereria riria ngomwirondo na nianomboyagia ekiande mwiteketie na ngamwioka nongikiona ande moenge sandoka ndwere sira nigukoro wandonio tu mumundore mondo moge nongikiona ande moenge sandoka ndwere sira nigukoro wandonio tu mumundore mondo moge. Mobile spares kohana tia kairetu gaine domeire morika kuma igoro wago kenyandaga kore na thina na gotare newe njigua gokwenda no akoro atakinya neire kirota irio ngienda no harenie ocio newe onginyaga gatiritiri nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wandonio tu mumundore mondo moge nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wandonio tu mumundore mondo moge. Samboro geideria jemo shuma Tuatea tandononge karirwa nego kirota ndirarota kana hihi ngoro nyumetwa ni ngoma iria cia wendo nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wandonio tu mumundore mondo muge nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wandonio tu mumundore mondo muge. Baba Niendire wairu na mwendo wakwa ningegayana nonge ongikorwo wanendo anda toyo ndongerekererionge otomaga tiganere wega takanaga kionga no gatuma arata kwa inge mesirie ni wathukirie nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wandonio tu mumundore mondo moge nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wandonio tu mumundore
moge Jerry Wauchi Oreo 44 Geithiria DCI Mwaji Guadaru Kimwendira fio na gerekia Endioririe mondo Kimwenda kogwo Nendi kwenda gutaro Nigai Totindekane okoria tugaitanirira Oyo ni wakwa Tanyitanire tagekwa na mukongogo Nongekiona Tande muhenge sando kandwere sira Nigukorwo Anonio tumu mundore mondo muge Nongekiona Tande muhenge sando kandwere sira Nigukorwo Anonio tumu mundore mondo muge Jorage wa dondori Eoria Winston Geitheria producer Japumono Koiganania Timu wanja asali Salimikeni sana Na watambua Irene wa Winston Oyo wedoma Etago wanja asali na getua koinainaga mithwe karega ndare rwimbo ruu rwitagwo wendo ndukiri mundu muge na nima wendo by the way ona Solomon uria wari muge muno wagithire ogwo gikinya handu kienda gukimuhingisha tondu wagikinya atumia ngirire ai au hatithiaga ati undu ungi ni nawe ukambiriria gukihingisho pole pole wendo wahingicire nginya muthuri wetagwo Soro ni sura etagwo atia kanderia yari tiga Solomon ari kandeno yari hinya etagwo atia etagwo Solomon kana etagwo u he kandeno yari hinya muno eno yenjirwo ni Delila yetagwo atia kandeo muthuri ucio muthuri mutigaire etagwo atia uyu wenjirwo etagwo Solomon kana etagwo atia Tajirai by the way ndariganirwa ngadiereka guthoma rugano rwa muthuri ucio na nikubatara kurefresh ngithome nigetha ndige kuriganirwo ni ritwa riake eka undu etagwo na muthuri ucio ni akionirio gwati muno ni Delila muthuri wake onirio gwati na no wendo ti kindu kingi kia muhingicire no wendo atari mathabu moru ugeka mathabu moru ukagwatu othe witongoretio geciria ati ni woretongoria ugakora ni gutongoria atongoria anyway thank you muno ndenda kuoya thimu tainge ithano tu ni ogwo tuthiete nigetha tugiuka kuhe kamwe kamundu gwitwo Reverend Paul Mwangi tukorwo ni tugikiaritie kidogo we ukiringithania kihiko giaku kiambiriria na riu thaa ici ri haria mukinyite na mundu waku ni mumu kana ni mundu ni agirire kana ni agirire makiri Nini kome kutoka Tongo huyo mzee alikuwa anaitwa Samson. Good asante sana. Alikuwa anaitwa Samson ndiye alinyolewa na Delila. Wewe ukijua vile umenisaidia wewe ni Samson. Unajua alikuwa anaona kama ni Solomon. Thank you. Kome kutoka Tongo Meru. Thank you Kome, asante. Kome wa Meru bwana amenisaidia bwana. Huyo mzee bwana amenisaidia vizuri sana bwana. Kome wa Meru wa Mitungu. Wewe ni muti ya nguvu sana. Riu tandariria kihiko giaku gikiambiriria na riu thaa ici uria kirathire ukiringithania ni urona ta hena ngurani ni urathi uguo kona I think haha na uguo haha na uguo ni mwacuvaga maundu manyu muri mwiritu na mwanake. Hello sahi yes kwero atia wa Gideon Nikomete kumiria ndacoka ringi. Ni woneka ni wacokoro wega. Karibu sana. Ni customer ngogete ndiguthikagiriria ndia wira-ini. Iri kama kuruta munene tondu riu ri hatiri ati undu ungi. Customer magiuka ngiaria riu ndingihota kwaria meha matingĩnjeterera. Riu wino ta beba ithe utwire atiriri. Winukaga thaa cigana? Riu ni kuhinga hinga thaa ici. Arafu rucio goka wira thaa cigana? Njukiraga rucini thaa 1.
Uguthie kome kuma thaa ici nĩ thaa 8 tuge nĩ thaa 8. Nĩ thaa 8 guthie kome rĩu guthie ndĩoge ndĩe ngome. Ehe. Rĩu thaa igĩrĩ ũguo hau nĩho ngokĩra ningĩ rĩu ningĩ ngĩthiĩ thoko rĩu ngĩgĩra indo. Rĩu ikũrũke thoko kũgĩra indo. Rĩu ngĩra indo. Okay. Tondũ wĩra no nginya tũkĩrute cohi no nginya tũkĩũrute. Nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa merutagĩra gĩthemba kĩu. Rĩu ngũthikagĩrĩria andũ wĩra-inĩ na ndathiĩ nyũmba ningĩ thiaga na mbere gũgũthi nginya thaa ikũmi nginya rĩrĩa rĩhinga tũhingaga nawe. Thengio mũno asante. Rĩu rĩ we mũkĩambĩrĩria na mũtumia waku mwahikania rĩ na rĩu thaa ici mũikarĩte mĩaka ĩyo yothe rĩ nĩrĩ mũhotaga gũkorwo mũgĩtua maũndũ manyu macira manyu na njĩra njega? Thaa ici nĩrĩo mũhotaga gũtua macira manyu wega? Thaa ici no tũhotaga gũtua wega. Hathiaga atĩrĩrĩ cohi, andũ mahikania rĩ nĩgũkoragwo na wana wa kĩhiko. Nĩgũkoragwo na wana wa kĩhiko kidogo tondũ andũ matikoragwo moya-inĩ. Moya na andũ erĩ agima. Na gũtikĩrĩ ũngĩ ũkoragwo ũyũ ũngĩ. Ũyũ ima wanake-inĩ, ũyũ ima ũirĩtu-inĩ. Tondũ niĩ ndangĩhikanĩtie ndĩ mwanake na kĩarĩ mũirĩtu nĩ hiki twekĩte. Gũtirĩ woyũ niĩ ndiamũĩ nake ndanjũĩ tuonanire gũtarĩ ũhikanĩtie rĩngĩ. Rĩu hingo ĩyo andũ nĩ mambaga kũgiana mũno mena wana wa kĩngigo magĩkaingĩrana mamenye o mũndũ ũrĩa akoragwo ahana rĩ. Na mũndũ arakara ikaraga atĩa na endaga atĩa rĩ. Andũ nĩ moyaga ihinda. Mĩaka ta 5-6 ya mbere rĩ andũ nĩ magianaga mahikania o ũguo. No ũrĩa andũ mathiaga na mbere mathiaga makĩmenyanaga. Rĩu twathire tũkĩmenyanaga ngĩmũmenyaga endaga ũũ arakaraga ũũ nake akamenya ndiendaga ũũ na ndiendaga ũũ. Rĩu nginya tũkinyĩte rĩu twamenyera mũndũ nĩamenyire ũrĩa ũngĩ. Rĩu ndĩmũĩ nĩ kũrĩa arakaragĩra na kũrĩa atendaga gũkinywo nĩ njũĩ rĩu. Nĩguo. Nake nĩoĩ kũrĩa raini ciakwa harĩa itendaga gũkĩrwo nĩoĩ. Nĩguo. Na tũngĩkinya atĩ mũndũ nĩ akĩra yongĩ-rĩ kaũndũ kau nĩ tũkaroraga oro na ihenya na tũkanina ũndũ ũcio tũkaria tũkaiguithania na ũndũ ũcio tũkaũnina oro na ihenya. No hĩndĩ ĩyo-rĩ ndwathiraga na ihenya. Hingo twatindĩkanangaga. Tondũ gũtirĩ wakĩmenyaga ũngĩ agĩikaraga atĩa na endaga atĩa. Nĩ gũthiĩ mũtindĩkanĩte o ũguo? Nĩ gũthiĩ mũtindĩkanĩte na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ magĩtiganĩra hau. Thengio mũno tareke tũigue mũndũ ũngĩ. Nĩndakena nĩ kwaria nawe. Good, thengio. Haya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo wa Gideon arĩ kũrĩa Uthiru Corporation. Mũthuri mwega mũno. Thank you very much. Asante sana. Na rĩrĩ no nyende mũno kũria kuma kũrĩ we. No nyende kũigua kuma kũrĩ we. We kĩambĩrĩria na rĩu thaa ici nĩrĩ kwarĩ kwega na nĩrĩ kwarĩ kũru. Na o tũgĩthiaga na mbere by the way thiũ ũkĩnjaragĩria na ũgathiĩ ũkĩingĩraga kũrĩa kwa *236*2#. Na by the way andũ nĩ matige gwĩtigĩra ciũria. Rĩu he mũthuri ndona rĩu kũrĩa gwa Changamkia Krisi thaa ici akinyĩtie total points nĩ 500. Yes, total points ena 500. Thank you very much. Ngai arokuonekanĩra mũthuri ũyũ. Ngai maũndũ maroringĩka kĩama maũndũ makĩagĩrĩre makorwo me sawa. Ndakwĩra nĩ *236*2#. *236*2#. O tũkĩaragia ndĩrenda kuoya thimũ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Hello. Jawa Njirũ. Ũyũ. Ũrĩ ho thayũ. Njagĩrĩte. Ndiĩ na kaũruo na hanini mũnene wakwa. Ambere no ambire gũkĩingĩra nĩ wambire gũtuga ũrĩa tũhũthagĩra maheni mahana ma.
tona hau maheni no mama bagira na ora ugia ote moto ogiuga ndara henya mutumia na macio no tukoherwo alo ici ndara tinejaga nĩngwĩre maica makoragwo marĩ mega twambanĩrĩria ndĩo nginya niĩ ndatwaraga wakwa kũndũ twendaga Batiani cinema Nyĩrĩ kũndũ twarĩhaga ciringi 3 tũgagĩthiĩ tũgakĩona thinema tũgagĩcoka tũgakĩinũka ĩyo nĩ mĩaka ya 78 twagĩthiathia ũguo rĩ maica marĩo mega rĩ ciana igagĩũka yani na njĩra nguhĩ ngĩgĩka t-shirt ithe wa Chiro rĩ gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ mwarĩkia kũgĩa na ciana rĩ maica matiagwo nĩ mega tondũ nĩ mũrakĩrera na no mega tondũ nĩ mũrakĩona ũhoti wa kũmathomithia magagĩthiĩ rĩu rĩrĩa ningĩ maica marĩ wahana ta matarĩ mega rĩrĩa andũ acio matambarũka nĩ mathire mawĩra mũgatigwo inyuĩ rĩ rĩu nĩ mũgakĩona anga haha nĩ harahĩtana no tũgakĩaria tũgatũ nĩguo yani mĩaka ĩrĩa tũraikarire rĩ na mairĩtu waibu rĩ mĩaka ya kũrigĩrĩria ndĩrakĩrĩ mĩũru tondũ tũtirĩ na gathĩna twĩnako rĩu o ũrĩa andũ marathiĩ makũrĩte noguo mathiaga mamacuĩte harĩ maũndũ ũrĩa mareka hau nĩho waiga good thank you mũno thank you tũkwenda na gũtirĩ mbura rĩu nĩ kwega biũ rĩu nĩ tũrarĩa mboco njũa kũu nĩ kwega rĩu nĩ ndaigua horo thank you very much asante sana haya rĩu thaa ici nĩ thaa 7:49 thaa 7:49 ndĩoria atĩrĩrĩ hĩndĩ mwamenyanire hĩndĩ mwarĩ na mũndũ waku mwĩ kamwana na kairĩtu na rĩu thaa ici mũrĩ atumia na mũthuri mũrĩ andũ akũrakũrũ andũ mahikanĩtie na andũ nĩ mwacovaga maũndũ manyu na njĩra ĩna mũbango hello Shoi kwerwo atĩa wĩ mwega gũtirĩ kaũru hapa karibu sana asante sana rĩu kĩhiko rĩmwanga nĩ kĩrĩ thĩna nĩ kĩmũnene mũndũ ũmwe agĩũka akĩnyita mũtumia wake agĩchite akĩmũchite rĩu agĩkĩmwĩra umĩria mũtumia ũcio nĩ ageririe akĩthaithana mũno makĩrĩ ona ciana agĩtigwo na ciana akĩthaithana mũno akĩmwĩra woi njohera ndigacokera rĩngĩ njohera ndigacokera rĩngĩ mũthuri akĩmwĩra aikara na mbiri gũkũ gwakwa ndũngĩcoka akĩmbĩtana nginya irĩma cia Kĩrĩnyaga na cia Elgon haya mũtumia agĩkiumĩria akĩgeria gũkĩrwo nĩ athuri akĩgeria gũtũmana athuri mamũthaithe akĩrega agĩũka akĩrikania rĩngĩ ahike mũtumia ũngĩ rĩ nake ũcio magĩũka makĩbĩtania aya akĩrikia ũngĩ wa gatatũ magĩikaranga angakĩ akĩona nake ũcio makĩhĩtania akĩthiĩ ũguo nĩ abikanirie mũno nginya ngona wa gatandatũ angamwĩrire niĩ ona ndingĩhota kũrera ciana cia mũtumia ũngĩ na ona ndingĩgũciarĩra ndingĩenda abogungĩrĩraga ciana cia mũtumia ũngĩ ũcio nake ona agĩkĩmwĩra kiumĩrie rĩu in fact akĩona rĩu aigũikarire ake maica magĩkorwo nĩ mekara ũru mũno mũtumia ũrĩa ona nĩ ageretie agacoka kwĩ na kũmũthĩitha rĩu akĩkĩririkana mũtumia mũkũrũ acokagĩrĩrwo na maithori nĩguo nĩma akĩona akĩririkana mũtumia ũrĩa wake anga ona arĩ mwega agĩciria rĩu ona no amũcokerere akĩona rĩu akĩũrĩrĩria kũrĩa atũraga nĩ agĩkĩrirwo agĩkĩoya ciana ciake akĩmenya rĩu reke ona ngũthiĩ ona ciana
ndikimwira ai riu no agico no agicoke riu athiete ati kumucokerera tondu ni akiriwo kuria akoragwo athire urecirie kwathirie atia kuringaringa akorire mutumia ni wocio enanda aba nake mutumia njamba agikora riu ona arabingurwa ni muthuri muthuri nake agiuka akimuria ni ate kurathi ngangukite akimwira we agakonio huria nyonithia agicoka na ciana ciake riu ena thina mwingi muno riu njamba ona tikirira wikania nginya umuthi ituraga uguo iturite uguo riu kaba andu gwika atiriri angoro ni mwahitania kaba kubanira one ihenya mugaikara thi mukohanira yes tondu riu uyu ekarire binde inene uyu ngi nake akyo ikinya yes akyo ikinya ringa riu agegie muthuri ungi niguo nake uyu no kuona bura abikaniti mita mingi na riu nginya ndagika no karagerio buria gukibikania riu mundu andu marabitania tondu mathiga me kiondo kimwe matiaga gukomorania niguo kaba andu makageria magasolve problem one ihenya bandu bagwikara ibinde inene ugeterera ati nginya riria maithori mageitika ati uge mukamukuru acokagirwa na maithori. Thank you muno, asante sana, nitwakena mahinda mega. Thank you muno, asante sana. Yes, gwesi tugukinyia kindu gigwitwo thimu ciaku hau cia muthikiriria riu thimu iria ngiguhura ri ni ya muthuri ogwitwo Reverend Paul Mwangi no gukorwo agitwira riu woni wake. Yes, gukuri kwa Inoro thaa mugwanja ina ndagika 54. Ona tondo gakioha kerago niko yore akareina ruru nirwarega ikinya na nie ndingetekera koroina yengo igwanginye tokingi nanga igwangoro yako atengiuma karathi utherere no muthendo kaorithie inga ikarathi utherere no muthendo kaorithie inga mwendo atinga idero niona tumangoro yako tume mwendo amba onjolio lya katinda direda kono talio kai watonga nyoni njoru amba de ora gedidingo hemberie amba de ora gedidingo hemberie orale kai mugoda wito oinirero giri tera igwera ne torare idioi mwendo tinga mashiria ni endira dame nyonge onduri orandura ndora nje okawe onduri orandura ndora nje okawe damiri ndirarega nakanyinga tamokoine maku nanye ndingekigwa irimo ngionaga imocio tukone ciau oragwo ndari na ndongioya mwendo atherera unjireka hari ungi mwendo atherera unjireka hari ungi yendira tekiane weo tarasonoko kiania ciugo icio nekewe kagana nyutanjeoka muoya wa mwicini kuiyo ndamakanduri kawega ngiona na uria ndugamite nawe utarionake na uria ndugamite nawe utarionake kae mugoda wito oinirero giri tera igwera ne torare idioi mwendo tinga mashiria ni endira dame nyonge onduri orandura ndora nje
urutite wira wathiete riu ni uranoga inya ndurenda ngutie marakara nyumbe no ndurugaga ugaga ng'aragwe menye riko na ndenda matunda ene ningaracerie na ndenda matunda ende ninguracerie korona mundu igenda umuthi undigirara itare nyainge maikaire hoini metereire ingore niethekagio ni meme tiganewe oranduira cira na ndiehota gugucenjia uria ureciria na ndiehota gugucenjia uria ureciria ikaraguo kae mugonda wito oinire rugiri ndiraiguira nitorareithio mwendo tiga meciria niendire ndamenyonge undu uria urandura ndura njihokawe undu uria urandura ndura njihokawe wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe. kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct.
Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo gacubiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 790 hash. Kuamukira rwimbo gacubiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 790 hash. Rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kuguta. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ne thiaga online o muthenya rĩngĩ. Tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio niciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari ari igoti rĩa 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koya turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rucini. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 789 hash. Nikurinda narekinyagio ni Ngai ihinda ria kwaga gwetha maguta ihinda ria kwaga gukomba gandu iro gukinyiro nawe umenye gukena ihinda ria kujetagirira nisera ria kureragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 789 hash. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mitambiro igagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
guturania nawe na kuthirwo niwe gutungatage tondu ni wathurire ningĩ ũgĩtuĩka mũnyunĩri wa mĩgwĩ ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũra ũnyitĩrĩire wandutire kĩrĩti ngũkena. Yes, rwĩmbo rũu nĩ rwega nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Maguta na rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete rwĩtagwo Mũhatũri nĩ ngũgũthakĩra o wega tũgĩgĩthiaga na mbere rĩu nĩ ithaa rĩega twambe tũnyitanĩre na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Paul Mwangi nigetha akorwo kana tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa gatĩna kau kangĩ nĩ ũkũririkana harĩa twakinyirie kiumia gĩthiru muthenya wa ũmũthĩ nĩ hangi twambĩrĩria ona clean slate tũgĩtwarithio ro ũguo nĩ gũtwĩra kana nĩ mũramwarangĩria kana nĩ atĩa hĩndĩ no nĩ akĩheanire namba yake nigetha tũkĩmenye namna gani Bishofu mwathani agocwo akumio muno sorry uri okuo baba witũ niĩ ndĩ okona mwathani akamenya na akandeithia nĩ waiguĩka wĩ mũndũ ũkĩrĩ na mayũ kidogo wega biũ nĩ waiguĩka no ko harĩa ũrĩ nĩ ũkĩrĩte o wega kana wĩ kũrĩa ground nĩ kũrĩ ũrugarĩ umaga kuo niĩ batu no ntoro tuna kesa ya thikũ cigana ona rĩ okay niĩ ndikomete ndĩ haha ofici-inĩ hakwa haiya kũrĩa Karatina kana nĩ mwena gani Karatina ũmũthĩ good andũ a Karatina mathera nĩ ega biũ ega piũ na tũgagĩkena ũguo no kahehokani no Ngai no Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai rĩ maũndũ mothe nĩ wamenya nĩ make kabisa na tũgagĩkena mũno karibu sana asante na ngũkũhe kanya gako kĩambe ũkĩgeithie mũthikĩrĩria amenye ũkoragwo kũ nigetha tũthiĩte karibu sana thank you mũno cohi nĩguo athikĩrĩtwo Ainoro FM kũrĩa guothe mũrĩ ndamũgeithia mũno nĩguo niĩ njĩtagwo Bishop Paul Mwangi yes ndĩ Karatina na maita maingĩ gakorwo ndĩgwĩtagwo Rũirũ nĩko tũhunjagia Jesu nĩguo haha nĩgetha tũthorane amen I believe Ngai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ntwarire maũndũ maingĩ mũno nĩguo twarũnga mĩciĩ na njĩra njega nake Ngai agĩtũhe favor andũ aingĩ makwendete mũno nĩguo Ngai ndĩramũrĩa nyama ĩrĩkũ makorehagia tondũ warĩire mumwendete ũguo nĩ nyama nĩkĩo mũheaga nĩ tondũ manengeraga kĩande magakĩrĩrĩra ho makeitũrũra no reke ngwĩre waca mũhĩrĩga wa Ibrahimu rĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu wao iguire atĩa andũ acio mena thĩna haiya mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩ mũikarĩre nĩ mũtũrĩre piũ tondũ niĩ ndambire kũhũrwo thimũ hĩndĩ ona rĩu ira kũrĩ mũndũ wahũrire thimũ anjĩra niĩ ndigũkoma ũmũthĩ nĩngwetereire hau anjĩra atĩ kĩrĩa mahĩtania na mũtumia wake rĩ nikio ndaririe exactly nginya mutumia akiambia kuigua thoni kimaru no igua riu ora pasauga no of course ogiwa miaka tu ati miaka 25 thina wake hiko ina thina ogithate 7 ina thina andu aria mahũrire thimũ aingĩ ao nĩ arume ngwĩcia mena gathĩna we kidogo ena gathĩna na mumara ndeti njega mũtonda ndamĩthikĩrĩria yes nĩ njũĩ tũkũmĩgera hau tũkũmĩthiĩ through ĩyo tũgũthiĩ tũmĩhutĩtie tondũ menye arũmĩri hĩndĩ ĩngĩ twaririe ũhoro wa Jeremia 32 verse 22 yes atĩ Ngai ombete ũndũ mwerũ mũtumia no ũrĩgitagĩra mũndũrũme nĩguo ona ndiugĩte mũndũrũme agitagĩra mũtumia tukiga arũme nĩ andũ arĩa very weak not weak very weak nĩkĩo Ngai arauga atĩ nĩngũmũmbĩra mũteithia nĩguo mũteithia na mũteithio no wĩna hinya gũkĩra mũteithio
atumia na do very very powerful na no maguteithie na sino makonine niguo na gutire hari kare bitoro ina gutwa weru tugate gutire mundu tareta kwendwo na nima gutire mundu thuire kwendwo gutire kindu kiega ta kumenya hari mundu kwendete yes in fact heyo niyo the key ugigakora mundu wothe ira ne mutumia kana muthuri wina mundu mwendete handu ni iguaga gacama ka maica ni igua muturire wagia na gacama kangi we ona kondo ina bia kandu na kindu kingi no hari mundu kwendete yes ni iguaga gacama wa gutura but many men they are dying ni mare uraga muno undu monaga guti mundu ma appreciate ga guti mundu medete na tukiuga na watumia ni mete attention muno and sweet words this jega riu ene kro maudu meri and heguhe undu wanyi makido fulani yes waga gutia muthuri akuima sweet cigo jega ihonagia ngoro ya mundu gucio mothe ndiretire mu mara ya ring ndalikiria andu aria mekoragia handu hau niguo no nyende ni uthome maandiko thini wa ibuku ria kiambiriria 2 kwa 18 kiambiriria 2 kwa 18 ambiriria 18 yes gucienda kinya hau ekauga atiriri ati ninge Jehova Ngai akiuga atiri ti wega mundu uyu aikare wiki ni ngumumbira mumuteithia o uria maganirirwo nake ngai wala Bible auga mundu auga ni Ngai wauga akira ti undu mwega mundu uyu aikare ari woika murume agikinyia miaka 27 28 uikara woika ni gwetha wonje niguo ati tacokera point yo ni wega mundu urandika andike ati mundu rume agikinyia rume ukinyia miaka 27 28 kinya guthina na thio guori yes ti wega guikara woika uni gwetha wonje tondu murume ndoi kwi manage mutumia kwa ari manager niguo no gikia mutumia the right person thini wa maisha maguri ni ekota ku manage yes hari muduru hari ngai augatri hau yes ati nirete ko ikatondu niendete utheru no ndihota guthera ndahota guthambia indo na kuruga ni akigeragia no guthambia indo na nguo kidogo no zohi ogegira nyumba ina mutumia ni ukumenya no gigira nyumba ya bachelor muthrume utari mutumia ni ukumenya niri kariri fulani niri kaundu fulani leo mutumia she's a manager no ka ko manage muthrume na nikio Ngai matuni akira akiuga ti undu mwega mundu uyu guikara woika ti undu mwega mundu uyu guikara wika yes ni ngumumbira mumuteithia ure so muteitha mundu o uteithanagia no ateithio no wina hinya ni uri urateithania niwe ukoragwo ari na hinya uri urateithio niwe ukoragwo atari na hinya yes na ne mutumia robo wa guteithania mundu me ateithio koguo mutumia okage na hinya niguo mutumia okaga na hinya wa guteithia mundu me riu atumia mathikiriria ne mamenye arume aria twina ori ni andu very weak yes marabatara guteithio ona angi magithi kwagana na maundu mangi marenda guteithio tondu mangia guteithio matigota gwiteithia niguo na Ngai no mahete haya atumia acio grace iyo riu nikio ona nginya Proverbs 14 yugaga ati mutumia mugi akaga nyumba yake na moko make yes no ria mukigwa kamomora mutumia mugi akaga nyumba yake na moko make no ria mukigwa kamomora no ria mukigwa kamomora
mutumia agiuga nyumba ndegakua angienda kumirago mundu ni yakua arume matu ikuraga nyumba no giakora mundu rume oraga nyumba yake tiende yakua yakuire mwaka umwe kana mere mithiru akuire tene aturaugaga ndathi kunyua nae ni ekuona no mutumia agiuga ni egutharuria giothi kia muthuri ni egutharuria no eno rimwe ni gutharuria kia mutumia waku no mutumia agiuga ndugwika undu ndugwika tondu when yari ugi ucio wa gukunina ni mari power fulani so mutu muiretu agikuhitira ni egukunya kunyita no ngai agakuhonokia moko-ini make tondu we ni ari njira irie kugerera ni ari njira nyingi muno cia kunyita na no rimwe ni kumunyita we no akunyite no ari kunyita yes riu ri maundu madaigwo makimukiaria hau ri ati nyumba yaku yambirie mathina mukiambaniria kana ni mwakora riu tha ici na ndaigua kaundu kau kangenia tondu ndakorwo ndina andu mihiriga iri hari aria marauga atiriri nie gwakwa gukiambiriria kwari kwega muno na riu hari aria marauga riu katari hindi gugithukite no neguthiaga uguo wambere cohire nyumba yothe kiambia ri ni hari maundu ma honeymoon wendo mumasuku wendo ikoro njega muno niguo ona mundu agikuruma ni uga sorry no andu mambia kumenyerana kamenya mundu agana nuga maguru agakumenyera makiria une angorotaga ni wa muhiriga wa kungorota one kaundu kau gakambia gathirite urumenye andu makiambania ri ni hari stage igire andu monaga ta stagathira leicu ngithi thimu-ini ya mwanake kana muiritu ri ni ukwa tu message twega muno I love you agadiriaga itakuiguite agangi ungiakumwira good night no mugajira rucio ni haro nene muno yes no menye maundu macio kaundu gakeri kau ciucio muraria ciothe cia thimu-ini I love you whatever iguikagia haria gitanda-ini na indo icio cieri so no cigathira no cigafade niguo ni ndiye na miaka 25 thini wa keiko na riu ndiwe njirega kwandika mutumia kwa message I love you ri no agadeja ndungiririkana yani na icio message cikoci hari mundu wothe no aingira box aingira nyumba gwaku mwamenyanira maundu macio mene ni mafaidaga wa mbere sweet messages icio ciothe na wakeri gitanda-ini kiu mundu uga ni agaki agandigakoma ndugikoma nani ngome hau ni kuri hindi ugakoma ona mutumia koria riu kitangithi na ku nyambe gwage wiki imwe kayo utangithi unjeherere wambe utige guikaraga haha na riu ni hindi oragia ni urite muno riu two things ni cifendaga those messages na kaundu kau gaici gatingithira kau gaka gitanda-ini ni cifendaga na cohi ithuĩ tondu maita maingĩ tuciraga macira macio ri kuma mwaka wa mbere nginya wa gatatu tutinogaga gucira macira macio makoragwo mekuo me maingĩ muno niguo urenda kuga me maingĩ tondu waki andu aya matioyaine aca sister yaku wahikia kana brother yaku wahikira ni mundu wa kuma kuraihu ti mundu wanyu ni stranger miakiro ni ya kumenyana anga mundu ngani ari wana anga mundu ago ahana atia anga mundu agada yani ni no nginya muthukanie tondu uramenyete guikara na imwana cianyu niguo ana macisa manyu riu wathie gwathwo wathie gwathana mundu uyu egwathwo ni kuga atia no uyu urathana nake ni kugeririria agerereria
arenda gwika ta uria ithekaga gwika uria ona ithe akiuga maundu magekwo. Yes. Riu andu aya no nginya magiane na kuri first learner miaka 3 makorwo mamenyeranite na makamenya nie uyu ndigikira miaka eno na ni kuri macaraga nginya miaka 5 no kuma miaka 5 guthi na iguru andu acio andu aria riu maganire uthini wa nyumba yo ri ni mabagia kuingira na wega makiria ondamenya mutumia wakwa iria tendete na niyo ikia nyendeke kaite extended niguo koguo oyekondete guthie handu haria nduri gathi nake akonde mundu wa adventure wakonda guthie ri ni riu ni wamenya ni ndimumenyete koguo mwabagia kuingira na haro cikambia guthira ona mwagia bia citiukaga no riu kuri andu the more marathi makimenyanagira the more mathia makiranaga na mambia riu kuirana riu magiti hanini magie bia au ni okaga I can do without you au ni onaga mundu ni agia mundu uyu kana rĩngĩ umwe mutumia agie bia kuri mundu rume ona ni nadanga we na akambia kuthikwo andu akira aria mutagira nao akona andu acio ni agima gukira muthuri uyu wakwa o ri mwenye kwira kaundu igwe no arakara wigwe ta waconorithio na ke mundu meru ndenda kuigwa guo akigeria kuyukiriria arocikambia na maundu maya mothe ri so hire hari andu bakwa mabitie na mistake nyingi ciambagia handu wa mbere kuikia the wrong person kana kuikio the wrong person kuoyana na mundu uria yani utari wa igego riaku one tondu twarihire gigora ni kuri ngoma mugwanja na ngoma ici mugwanja no nginya mathina ma nyumba ciothe ciambagia hau ici ngoma mugwanja gikwira ngoma ya mbere na ya kiri ni andu anyu na andu a mutumia igore muka ukaga kugimara bible ukaga ume kwanyu mundu ni agatiga kwao mathie maikare nyumba imwe makaro megero kimwe no andu ingi ni matire mauma kwao niguo mundu ndere uma kwao mundu aturaga era kandu othe enda gwika gwake eramba kwira mamu wao no nginyere mother in law mamu wao nyina that is yuko wabi no nginyera mamu wanyu bwe ndera kugura ngari ona mutumia waku aba kuigua ri mamu wanyu kuma uria nyina aramwira riu ri menye advice yo ko ne mamu wanyu no yo kuoya niguo na ne mutino munene gukorana na kinda mundu tagwo mami's boy na mundu othe ne mami's boy to mundu othe ne mamu wao no kuri maundu matari ma mamu wanyu niguo ni maku na mutumia waku ni manyu inyuere ki mucie ti ma extended family mundu wa ikania no makuri thoguo na nyukwa no agia na ga family gaku no agia na muteithia waku nawe muithi no makwanyu niguo no agia na muta na figa ya no agia muthuri uyu muthuri brother yaku uyu muthuri ati uri orakomaga you brothers kana kamera ni ndigwiko o ne mutumi ne muthuri waku na muthuri uyu kiru kira enda ni gitio no amwe gitio ne ukuhe wendo wa muima gitio ndagakuhe wendo niguo mwabi ukujana na ngudi nyumba yanyu mungihota kweheria in-laws andu anyu na andu acio angi nyumba iyo ni yambagia kwagira no as long papa wanyu thini wa nyumba iyo mamu wanyu nowe ugaga kuu nyumba iyo ndikagira igutwara na mathina na riu in-law niguo ndireyuria ri tukumeheria atia na no amenya muciari ndungigithie kumwira riu muthee riu anga ni ndirenda riu weherere riu tatwire tuguthie atia haha tondu riu haha naho ni mbere ri mundu othe akiuga ne kuhikania ri ni approvaga ne mugima
and Bible yugaga utiga thogo na nyokwa ni ugatiga ceria ku uthie mukomo gindu kimwe riu undu wa mbere hindi ya wahikania no amenya no wagana mutumia na undu gothe gaku mundu wa mbere kumenya ni mutumia waku mukaria unless kareme na thina waku cohi ndukarekia ceria kumamenye nikio mundu ogeaga na onogo ndwekiro hikio kono wekiro hiki ni uri andu metagwo best couple aria wambaga kwira mathina macio mare mori ihuria ria tenguo ru niguo ngiraciari yaku no mathina magwaku ungiraga thimo kira mami wanyu oi mami mutumia kwa aranjika mami wanyu ga ngai ahikirie ngome yo ne munyairaga ko mami wanyu ni ambia kumuruma eguo na wene 1 + 1 = 1 in the marriage. Yes. Aya, the same na keo giako yaka akagorera nyina kana ithe. Yo nyumba ni yake na mwotoka. Niguo. Riu tondu ginya in-laws eothe ni makimenana. Yo fo riu ni mabi kuigarira riu. Nyumba ni yake na mwotoka. No ngire unigi munene muno ko thini wa wandu weriri nigetha mage kuiguana ri. Ndona macokania nikitagwo bia. Bia ni njega na ni hatari muno. Niguo. Andu aingi mambagia kumenana na guthurana mambia kuria bia. Bia ni rugari. Bia ni stoma mundu I can do without you. Yes. Bia ni stomaga wona muhiki muthaka ukira uria wahikitie. Gukira nyina wa ciana na uria wahikirie. Ni stomaga wona mundu ungi mwero ukira ucio muiro. Na kite the sense mutumia gia bia nonaga mundu wa kirathi giake. Nikio rakora ona umuthi uyu ginya uguruki ni muingi muno mutumia na ena kana na hau kana muthuri na ena muhiki na hau. Tondu bia ni ciri ihinya ucio. Ni hinya wa mbeca. Hinya wa bia. No giakorora bia ni cigatuma nyumba yaku ikue. Bia ni igatuma nyumba ya tacokera point iyo tondu andu aria marandika tukururire. Ogiakumenyera bia ni cigatuma nyumba yaku ikue. Wagirwo ni gwatha bia ti wathwo ni bia. Wagirire ni gwatha bia ti wathwo ni bia. Wathwo ni bia. Wathwo ni bia ni kuga atia. Atwagia bia tumaga utwikie ndonikia no gacenjia. No ni kuri mundu wathaga bia citirehaga faida thini wa nyumba yo. Citirehaga haro. Iyo ni na baida tu. Niguo. Na andu aya othe tukiaria ni mekuona ni ha nyumba yao irakwira. Ya kana tukiuga nikitwo communication mawasiliano ma nyumba. Uria muraria mwena mundu waku. Mathano wa meri matiao kumorania. Niguo. No ona makomorania ri musuvaga problem cia nyuatia. Mutuithanagia atia? Yes. Thaici ndona ni kwanika na mutungatiri. Ndona thaici ndakaria rucio ugiukira wi muthuri. Urekora wi ugitirendi. Iyo ni the worst thing andu aingi mareka na hasa andu aya nini. Undu menye media ndikariganirwo. Niguo. Ni kugia ciana. Icikana neha. Haya. Toguo na nyukwa na makaigwa maundu macio. Ru maundu maria mekuga thini wa anga ya nyu ciguiria mukwaririo ni andu njuru ri. Cigutura cimuikarire. Yes. No mundu mugi. Ni mwarakarania. Niguo. Ogikorwo mutigota gusolve problem ya nyu muri inyueri. Itai mundu wa gatatu. Na nikio mundu wothe mugi mundu wothe wina family nini ya miaka 3 4 5 ni athondekaga ndugu na mundu wina family ya miaka 20 kana 30 ugathi kwi role model yaku ona ukamuria waikara atira mundu mwe miaka 50 hali my friend wiroraya waje kutawira kiuga ni niketera mutumia kwa miaka 26 athuko makimuria are you crazy 26 years mundu umwe omakiuga matigi hota ati jikarite na mutumia kwa 26 years akiamba tondu ru kuria no akimenya ni contract 3 years magatigana ukeherera
Akimuria nyori muto mwega mundu umwe. Kimureka nake miaka iyo yothe. Riu mundu wothe mugi ni ari ga family kangi ka kena miaka mingi kumukira. Mundu ngithi gwetha mataro. Kuri ungithie gutarwo kuria mataro haha thiaga atia gwakinya ni ha. Na andu ingi kwa sami andu metagwo arume ni marega pride zoro batete kwirwo. Na wenda gwatha mutumia wa kuri okwenda. Niguo. Without the knowledge. No ni no njire mundu wothe negiro ne guthi kwirwo. Tondu uyu ni muturire. Na muturire uturaga ucenjagia. Na mutumia ari matina ma gucenjia. Eke ngoye soi. Mundu me wothe ota ku understand mutumia. Rojo na ngai ni akenda akamuginya akamoera. Tondu gutire mundu difficult in this world ku understand mutumia. Gutire mundu murito kuerewa ni ate arenda ta mutumia. Yes. Mutumia nyari mutumia ahenjagio o hida. No akorwo agitheka thaa ici acoke ambiririe kuri. Wona kaitu kwa kijia miaka 12 ni gacenjia. Akambia kuona mkathi maundu ma mweri ni gacenjia. Ni gacenjia. Ni kandi gucogothwo ni gacenjia. Ni atuika mutumia ni acenjia. Aya ni ambia kuya ciana ni acenjia. Riu mundurume acenjia tu na maundu metu. Ume muni na gimara. No mutumia nyegia matina na matina. Mwisho wa mweri hari thiku cia mamut. Riu mundurume agia ku understand mamugutu wa mwetanagia higo ciothe. Riu ni ukorwo riu tuguikara nao atia tondu riu ni arume na atumia. Ona seminar tutanaga. Ni njega tondu tuthomithanagia maundu maingi muno. Who is a man, who is a woman? Ukambo gathie manyo ya mundurume no na manyo ya mutumia no. Wamenya uguo. In fact arume ingi na sorry atumia mutikaigua urure. Mundu njiraga arume ungikoya mundurume umutumia umweta mundurume. Utura na mathina maingi muno. Ni ukuona thina muru. Ugienda gutura na mutumia waku oya mutumia ta mwana. Oya mutumia ta mwana. Mwana yagia akeia no kamuohera. Mutumia ni gwakorwo hana. Mutumia no akwitire mata 10 muthenya umwe. Na riu mundurume ugienda kumuoya ta mundu oye mutumia guta mundurume. Urenda ke maundu perfect. Remember Bible gatia. Bible gati na inyo remember kana na doa ya aja na akiri. Na ugi. Tondu ni andu weak. Ni andu weak, ni watu ni vyombo vidhaifu. Leo ni ugi hakisha wika nao. Bible ni auga ni strong, tondu muteithia. Na atumia ni monaga kaundu arume matonaga. Ugigwo mutumia akura na muiki uria. Muiki ucio wihoga nake muno. Atumia ni monaga tondu tu. Ifadi njira kwa atumia mwehelegi atungimera aturiri. Atumia ni marera hawa ngoma. Biamaruma please. Ate ni mariki raha wa ngoma. Wa kuiguira. Ni maiguagira maundu ma ngoma munene muno. Ugigwa kwira kaundu we uge mundu fulani. Ono gondo na mwitikia no we uge mundu ucio. Muthuri wa gwitu aturaga ugaga atiriri ni ndienda kwira mutumia tondu ingimwira anjire angaki ndukagerere hau no ndihurirwo hau aturahuragirwo gabara-ini kau ni mari kaundu maiguagira kaundu kauga kaundu kauru andu cio in fact nikionaga magitagira athuri na nikiona mutumia muthuri wothe wigua withikagiria muthuri mutumia withikagiria mutumia ri ni athiaga hanene na still ni mari disadvantage ingi no muthikiririe ugie na uthu yu na andu mbere matire thiri yes iwa muhe thiri ciothe taithura huje tukona thina mwingi muno amuhe thiri ciothe ni uguo
Nishe umwana aja na umenye kiugo ithiwa hujia kiugo muhujia ne kuiga thiri cia andu riu hari maundu kuaga na mundu karia na mundu ndukana kierie ni getha ugikorwo ni ugwika ati ni ugugithikirita we uragikorwo ni andu othe ni getha trust ya andu acio mamenye ni pastor wakwa maundu makwa ndangieria ona mangi mwe ndangieria nginya mutumia mundu ndekwenda maumbuke niguo riu communication yanyu ri musolvaga problem cianyu atia uriyo niyo problem nene muno remo murathi mukurite ri mwagiru ni kumenya umenye weakness yakwa amenye weakness yaku na nigetha tuhote kumenya maundu maya tukumahota kumahota atia niguo nuru na umenye ri communication yathuka thiini wa bedroom niyo itumaga arume maikaira ku mathie guthanda tina kumoga yotuku mudume ukaga ni arume matiendete inegene atumira mwathikiriria gutire kindu kigataga mudume thiini wa nyumba tainegene na nima on ugena kuigata muthiri waku tamwe wona oko muthi ntukwaria egoka inya cio tuku akore witoro arume meguoya na gucira na gutire mudume ohotanaga cira-ini wa mutumia tondu umenye ni raicio ni ngijuria ati mutumia anajika kaundu no ngwirira ngaira ngaio niguo no digirikana mundu macio magi mothe no mutumia akwiraga nginya riri amuikirie mega twendi ni mari memurio riu arume ungena kumate ni kumera ntoka kwaria batigama ndirakora ndendaga karu riu communication niyo yothe ito mugiaga na communication njega koso mundu manyu wega no ambia gute nyumba yo na ambia gute muthuri ucio na riu ri ta twire atiriri mutungatiri hindiria we ni urenda mucire tondu kaingi na kaingi by the way ri arume ni mendaga nginya gucira he muthuri uranjiraga atiriri ati mathia gucira na mutumia wake akauga pole ona matathiite muno ri akaruga tu akauga sorry basi ni ndahera uhoro cio ni wikete mutumia mwiraga hakuna gutire kuhera tutari turanegenania so muthuri cio atwiraga atiri ni ona kabanga ikara haha ni handu tucemanagia kabanji kare haha nginya mathaa macio to no ari kinegena ri anegene akimenyaga kwina andu nja koguo ndekunegena muno iyo ikoro a problem no ni sometimes ni ikoro a healthy so hi mathina maria ma nyumba maundu maria mekana nyumba ma mwarakanagia ri tu ikoro hana ihu mutumia agiaga ihu umuthi rigetera 9 months rigathie rikinenehaga mieri kenda mutikagiria riciarwo na maundu maria ma nyumba mwahetania mwarakarania mugiuka mukaga kumaria mukaga kumasolve na gusolve kwa nyumba ni guikara thi mwarie ako mutumia wakorengana rekia auke anegana aria monoje mathira aga kwaria mathira mamweherere ihu riu ni reuma no aga kwarie ihu riu ritina uma na wona riaga kuma mukahaitanagia karamu oge karamu wake ha tegite ha utimia uga ni ndioi gomashia bikora muthuri atiriri uguru ka mundu mege no yo karamu gakwa ane mamukambia nginya haro ndeto ciuma karamu no ningi cigukura kindu kingi no menye marakara macio ti mahindi yo ni marakara maria mugoka uraji ukijika kaundu fulani ukijika no mutikaraga thi mwarie niguo no koro no kuhotikane mwaika thi mukaria muthuri athikiria mutumia atumia ni mombitwo na kwaria muno na atumia mumenye arume matirete kunegena niyo nani hakwa mi sipendi kelele koguo ni mutumia ni ukamuthikiria agakwira na yo kamuthikiria niguo no rukuruganira ku guothe ni kukumaga hi na haro riu hau no ho ri hurirwo tondu mutumia no akinya muthuri handu
no mutumia mugi ona mwaria nigetha mood hane kuri ri mundu akona mood yes arume ameragwo ni nyamu ni ngai wa macenjirie niguo gwira muthuri ngutha ni ukuona muthiragwo uguo ni gaunjuraga arume no ari amwe riu mutumia mugi ethaga hithia mundu cina mood njega ukamritha wangania na handu hana ndia kenya akura niki riu mugakiaria ukamwira niho utarona hagithie wega after ukimuhoreria ukamwira muthuri mugia gukira akwe sorry kana ndeki undu rwa undu fulani na nyumba yo ni gutura niguo no gikora mutumia watura nyumba miaka 20 30 no akuhe gitio tondu mahitia matikaga niguo mahitia matikaga no mutumia ucio ni mundu mugi ni hotaga go solve the problem ni hotaga gukoreria muruthi ucio riu ningi mutumia muthuri angiona mutumia ingo ciothe kumunagia ni yale kumurugirira muthuri ambagia kuihuria tondu onaga tora mwatha na gikeno kia murume pride ya murume ni gwatha mutumia niguo arakwira kaundu kaigua aiguaga wega yese mbere bakuhoyo agakuhoria thimu ithangania yani tembe akaigua okay aya mamani no rira wima muthuri waku gitio wa kumweithia gitio ambagia gugietha na fujo uga ni ukumenya uko ndi mundurume uga nduguthie kwanyu uga nduguthie kuguthiaga riu akuonagia riu nginya agwathaga kia hinya nuge ogimuonia ni mwathitio anything ni amwira ndathi andu fulani ifo the pride ya mundurume niyo aiguaga wega muno na ndagakugiria guthi handu no reke umurie nduramutia we umuonia hatiri gitio ramuhe atingira aigira nyumba neguo urahura niguo indo guthambagia na ndugitiga ikoguo then kindu kingi ha communication ni no ri ithukagia namba 5 niguo ithukagia bedroom bedroom ni kuo arume aingi na atumia manyarirana tondu mundurume agiset mind yake ni eguthi gukunyita bedroom kana ni eguthi gukoma nayo bedroom uthi urege niguo atuikaga tho yaku na gutiri hindi agacoka handu hau ringi atuikaga tho yaku piu niyo akora riri ati sex yatuikire mundurume amionaga mutumia enda na ona hau nguongerere ri to ni nguonete kiuria kihana uguo ri sex niyo yatuikire bargaining power yes ya either ni muhitanitie ako ni muhitanitie nduguturuma ako ni arenda kindu na hihi we ni urarega no wambire witikire nigetha witikirio katiba igithomeke yatuikire biashara niyo biashara ati no ni njwiri ino ndakurire naye ni ukuona ruri arume wona magathiro hau ati mutumia ucio indi aragufatara niguo enjoyaga no riro amufatara wende kwenda riu akinyaga haru munake mundurume riu aikia moko niguo aragufatara nake mundurume ucio ambia gwiciria horo wa ajeri ungi wi handu nyumba yo ni yakwa niki kaundu kanini makiria kaundu mutumia agisolve thini wa bedroom then bedroom ya biashara sasa ya kurania bia ndio ile bia ya kurania gaki bedroom infone ya mathina maria mothe mu manamo niguo na bedroom ti yakwaria ni gutuika kuri mundu wamenye mweya tondu wa mutumia kumuria ati kuria muthuri akaneriga mweya ngadaga thi mweya rigi na murume akinya hau ndaga story iyo business ni arenda kuruta na wamwe mucene muingi undu no wathira ni arikania na ohoro ucio na ni aguthi gwicariria of course nigire mind ya murume ni irutaga wira ndenda kuinda maundu mangi me matatu sasa iu areka nekio areka ni kurikio ria wi mbere yake athiete akure maitho hau hare kindu kiu
Wamo yo doge no wamutharuria akiri. Riu iyo nayo ni tumite a mini family makue. Neguo. Todo bedroom iyo ka kunyania families. Especially aya nini. Ithuĩ turahikania ithuĩ rika rĩrĩ rĩa ndikandi teria mumoka rĩrĩ kũrĩrĩ. Ithuĩ turathiĩ turoya noro ũguo rĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ ngatwe na nikĩo ngũciria nginya kwĩna njũragano nyingĩ especially gĩkũyũ-inĩ mũno. Na njũragano icio cirauma o harĩ maũndũ maya mothe. Nĩguo. Cirauma harĩ about money. Yes. Communication icio cika kore njũru. Cirauma harĩ bedroom. Tondũ bedroom rĩu yathũka rĩ. Wauma na hau nja wona kanini. Kana kamene. Ũkona kĩndũ kĩerũ ũtarĩ wona. Nĩguo. Waku ndũgacoka. Nĩguo. Waku mũndũ akorwo we mũnogu. Ndĩ mũnogu tiga gũthumbũra. No kũrĩ gũtanogagwo. Rĩu rĩ. Mũndũ ũcio nĩ ararĩa rĩ. Nyũmba ĩyo nĩ yambia gũthũka. No korwo ona korwo mũtumia nĩ aramenya mũthuri waku ndũkũmwĩtĩkĩra. Nĩguo. Just agree mũgĩthiĩ toro mwĩra na niĩ ũmũthĩ mũndũ wakwa rĩ. Nĩgetha atige kwĩharĩria. Mũndũrũme angĩharĩria kũmweheria harĩ kĩo kwĩharĩria harĩ kĩo. Iyo ni problem. Arĩa ambagia hau. Mathĩna mambagia hau. No ngĩmwĩra nĩ atuĩka prepared. Na mũtikahĩtania. No gũthiĩ kũmwĩra hau. Ai, ndĩigua wega. Anga ndĩ mũrwaru. Onaga mũndũ ũyũ nĩ mathĩna. Wagatatũ rĩ. To bedroom ĩthũkagio nĩ communication. Wagatatũ rĩ. Ni uthaka cohi oikorwo kuri kindu kinyairaga arume ri mundurume wothe uikanitie ni hari kirio ni hari mutum hari muka niguo na hĩndĩ ya muka akeheria kaundu kau onire nyũmba ĩyo ĩkambia gũthũka hau niho hakagira thĩna nĩkĩo ũrakora rĩu rĩ andũ aya nĩ mamenyerana no wathiga gwĩthamba ũrĩa wethambaga uko turia tũgũcagia mũthuri waku no watia gũtwĩkĩra ukomaga na nguo ta iria cia kũrinũ aya mũndũrũme agucagio nĩ maitho nĩ kuona ũtikĩrwo na kuma kũrĩ we ĩrĩa akona njaga yaku rĩ ona aya agakuona njaga ĩyo egũthi kuona kũnyitĩra arũme arĩa aitumia marekĩra nguo haya iyo nyũmba nĩ yagĩa na mathĩna rĩu nĩ yambĩrĩria kũgĩa na ma issues haha na harĩa tondũ mũndũrũme ũcio maitho make kĩrĩa monaga matirona no ũngĩmenya na thĩinĩ wa courtship kĩrĩa gĩtũma kĩrĩa kĩega ciũria mũgĩrĩ kũrania hau ũnyereire ki nĩkĩ gũkenagia harĩ niĩ ĩhanaga tarĩ jokes maithako no tuko tu serious tu wathi nyumba ona wahika ndukage gũtwĩkaga tũtũ mũndũ ũcio arauga akenagio nĩ tu yes no wathi nyumba mthimiaga gĩa gĩko gĩtanda gĩtiaragwo mũndũrũme wothe endete handũ hatheru na agucagio nĩ ũtheru tondũ ũtheru nĩguo ũthaka nĩ ũtheru nĩguo matie kuga ati ni anga ucio mweru na muiru ni uthaka ni utheru mundu wothe mutheru ni muthaka jigua age maugaga asa ni gwara tuoka gutiri kiro kira tatorire mware yo appetite yaguo no kire kihana uguo ukiona na yawe mundu ucio ni guhana ngisi yagu icio namba ithatũ rĩ ũthaka rĩ mũtumia wĩ hau athondeka tathakara kathera atia gũkoma na ngui iria uma nacio ciarĩkĩtwo ceng'eng'e nĩ ng'ombe mũthuri na wĩra-inĩ kũrĩa mũraruta wĩra mũthuri acamana tũranunga wega andũ o ta ũrĩa hihi we wakĩthakaraga hĩndĩ ĩrĩa mwendanaga rĩu nĩ hĩndĩ arona andũ ta acio rĩu we nĩ wakinyire ũgĩtua rĩu ũhoro ũcio na ndũgũtindanĩrĩra iyo niyo problem nene mũno yatũma mini men mauma thĩinĩ wa nyũmba ciao tondũ kĩu monaga mationaga
ndukahenyo ni mundu me wothe afuata uthakore ona maitho na ati akora kwe mutumia wake no akaona kundu kungi aniguo no mutumia wa mundu ungithakara riu hari maundu ma spiritual yes ni kuri maundu ma ikagio ma ungoma no ni kuri maundu ma physical maundu ma kawaida maundu ma spiritual tu mahoere mundu kuri roho ikagio mundu akona spirit ya ras na akona mundu na thikati mbere yake hema ona kore na ena higita tano kana mugwanja no ni kuri mundu ni aigwa kinyineka uria you know twarie kaundu gaka tondu no tukoe niguo text Aisha ni preparation ye mundu ekaga mundu wakiwona uthakoshona utumaga hakisha guciore handu hangi niguo riu ta imagine nigikuona riu yoraga nginya that kamudi kau for many men matira faction thini wa gitanda-ini kiao niguo atumia makona mundu ni tuhu no ni a imagine no ucio nake aya na wangia atumia makamena arume yao makienda ndwage na kuuja akomaga na murume tondu ani image akoro wakiona ya mundu ungi agia gesine hau the same men no uthondeke na ungithakara thini wa nyumba yaku niguo ya mugwanja ni thimu na njigire kiugo horo wa thimu ni tukwaritira kwira horo wa thimu ni irathukia maundu muno ni urengira andu arĩa methenya wa marahikania ri ungikaigwo thini waku nduri watiga kuchunguza thimu ya mutumia waku menya ina gathina kana ya muthuri waku wina gathina kanene thimu kiu wethaga thimu ino wakiona yes hede mwe ndekire uguo yari test na niko ndanya mutumia muguru kitogatigania hede yo ni gona to na jina mutumia wako yes message kaigira gona message ule hana ri galegea mutumia kama tadhomadhi mweno kajira no uyu umurele kede muhorire ni muiritu uraruma boyfriend yake irumito waigua kujine malakarania ona igira gwakwa nioka kuri we githiko urathimu ndenda kuigua aranumai urumitwo ciugo utangimenya giandika message mejite kwa bishop 1 2 3 bla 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 muiritu ria uria thimu akiraga ki ui pastor Johera ui Johera ajira korwo aina mutumia utanya mutwe mwegari agiatuite matua make tene matua magi tiga guthakira hakiri une mwendo wa bla bla riu thimu anything can happen yes so iwe mundu muthaka muno na kuri mundu kwadimayaga ona nduri cuguri nake yes riu ari mutumia umwe na ucio ona ni ahujia ni maniba yao au githino nginya auraga nyumba yo avangite biu gutigirira nina na ni hao no neho ingenda kwira andu ingi horo wa thimu yes riu ri ni ndamateithie tondu ndamenya hai na kiria na mbere muthuri hindi magikinya na murisi nionaga muthuri ni njira nyumba na ni amenya mutumia methe hindi makinya message ikigira wona ingira uguo ri kuthoma thimu na ndio naona athoma mutumia hau ati hi sweetie hi twada kuria tumaga ne kwega you are so strong ni uguo kuisa maneno mutumia yake athima akima mudu au comes mudu ni amya no akinya kogo umuma na mudu zado akiuria athimo ngima ndukambe ku react etara kuigigire horera aya yes in fact makiona muthuri gutina haro ikigira kwa mutumia ate hai sita tuma bla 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 gimwira mudura muthakira hakiri within niguo macokire kumenya na ni mani andu cio mari matigane to nginya ni koigite nginya haro to riu hau obvious mutingiri saharo ni ikuge yes
Leo thimo ni thimo ya mutumia wakwa one gitinda hau thimo yakwa ne ngihurwo itinde hau ndangihutia aithua hunjia to turia to andu a thimo na thimo ige cia horo ingine cia tumia mahuraga iga yo tuko muthi horagwo ni arahorwo ni arume ingi umuthi wahota kwamukira atumia umake Rule wekona mutumia view utakwa understand mugutura murwaga niguo nino nyere kwera muthuri we hau kiria giakaga nyumba ni trust trust your wife kiria giakaga nyumba ni trust na ndugecirie no chunguze mutumia waku mwa muchunguza ni ogukua tene muno wa muchunguza ni ogukua tene muno ona mwachunguza na hau ni hamba iva negwehia jira gwoka undu njikite mutumia no me hau agutigi hau tero hari mutumia muri akujatiri ati ni pasa ndegwa de guilty muno tondu ni ciaci yakwa tu cia muthuri wakwa no muthuri wakwa ni ciake tani yako yana boyfriend yegi iria gena wa mbere ugimura maundu macio ri ndukanari nginya ugakua thie namo ni ugakua namo that man aiguage proud ni ciara icio ugimura ni ciake ri ikumuraga ucio nginya no eke giko kiuru gitari kiega ngimura ona ithu tutiko tukimenya kana citu no mutumia menya ni ciau no ni tureraga na tukehoka Ngai ni citu yes ule mutumia makeje ate auma atiga murume broti na bemwe agathi na baitha ithatu agakomba na murume kuri ku arutaga andu na gacoka gwake niguo ule murume murume atigo hau the sense murume nake ne maga hau na gathi na karikia na gacoka niu kindu kiega makiria trust your wife yes trust your husband undoge amuhoere Ngai trust your husband trust your wife na umuhoere Ngai tondu iyo tu no njira ya kuhonia nyumba yaku niguo so ya tu kitha icio guo ri urukiure wi thiini wa kundu guothe thaini muingi muno niguo nema mutumi atumia ingi matira hawaridhiki na waume zao ndoigwa nginya umuthi kosa rikari uri anyurini marorania ule maitene kama thina ku unanipelekanga ngapi meaning ndaigania na mundurume umwe asa ngathi agetha mundurume ungi ule many men arumeji mathina mundurume na ndake mwe kana ndaika igiri ni ariki na hau ni hera no mutumia ri ndanaiganira tondu mutumia no nginya mukeni pia niguo haya arumeji na wamati hatha iro ucio no ni yuri kumuraria umuthi uyu aigi marakwa nginya ni ndawa niki tondu wa irio mararia nikiria mararia gitari kiega second still steam ya arumeji ithi muno tondu mera wa thina ku ru nikiweka riu we yakwa kagiko niguo mundurume akambia gwitigira mutumia nginya agetigira biu guthi gukoma nake niguo ema no ru mutumia ungigia ugi encourage that man yes ona konda hao tondu mu encourage mareka muthia ugakoni hata go perform niguo tondu kisi zoi ni nyingi makiria riu ona strahidwo ni jado magathi social media urahataga mundu ukamutwara niguo na wariganirwo ni mbegu wahanda wathi waneka muthuri uceta nake akaruma ciana ciaku icio ciana no cigaguthinia miaka ingi tondu wa mwika kiundu atakariganirwo niguo ni njira atumia biu Ngai aikuhe hoti etikia Ngai ria ciana ciaku niguo Ngai no agoka good tondu ni andu marathumbura Kenya no ico hiri ni arume niguo tondu watora muthuri cio gwa bida nake akauga nawe ciguirie kwaria cia mwana ucio icio ciana watuma cindware uguo ni igagitherema ndirakwira uguturiraga tondu wacio
todo ya shigo cia muthera cia baba nema yes Rĩu ngwĩciria ĩyo nĩ point ĩmwe topic ĩyo tũtinamĩrĩkia nene mũno nĩ ngũmĩandĩka nĩgetha tũkamĩkururia kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩũka yes Ngai atũhe mweke ũcio nĩguo na nĩ njũĩ nĩ tũkamĩtwara wega Ngai kondo mwega nĩguo nema Rĩu ndakĩrathime andũ othe mathuthikĩrĩirie rĩu o nawe mwenyewe we nĩ wokwambĩrĩrwo nĩ Jehova tondũ waruta wĩra mwega nĩ twakena amina na kuna mũndũ hihi ũngĩkorwo akĩenda kwaria nawe thutha-inĩ ũyũ harĩ ũngĩenda gũcera kanitha-inĩ ndenda ũkĩoe kamweke kau nĩgetha ũkĩmere nĩku na ũkĩmere mangĩenda kũnyita nĩ hena namba ngũmahe 0714 yes 386 004 njokera rĩngĩ 0714 0714 yes 386 004 na ũngĩenda gũka maita maingĩ ũkorwo wĩ mwena wa Nyĩrĩ ndĩ ha Karatina ũgĩthina na Gati atoka handũ etagwo ha GM Kariuki yes yũkũona kanitha mũnene mũno etagwo God's Kingdom Manifestation Church yes good na ningĩ Rũirũ twĩkuo ũngiuma na harĩa na bypass ũgĩthina na kĩrĩa na ũnjeirĩ kĩndũ gĩtagwo hau Maguna ũngĩrũgama hau Maguna ũrĩa opposite yes wĩ hau tu ona ũngĩhũra thimũ nĩngũkwĩra harĩa tũrĩ hau good karibuni sana thank you very much na Ngai amarathime mũno nĩguo na rĩu ekone ngwĩciria nĩ akĩũra aya ngwĩciria mũtungatĩri nĩ agĩtinĩkano nĩ tũgũgĩkorwo ngwĩciria nĩ agĩkorwo atũrĩkĩria oro wega thank you very much thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twarithanĩtie na ithuĩ asante sana hatirĩ ũndũ tangaja gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini thaa kenda nĩ yakinya na rĩu ĩna ndagĩka 5 na ĩkwĩhanda na ndagĩka 5 hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũthiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash reke rĩu mbia ici we ũkorwo ũgĩciĩgwatĩra kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash sawa star 236 star 2 hash changamkia Chrissy rune njũĩ nĩ warahũkĩte wĩ mũndũ wĩoni mũndũ ũratũthikĩrĩria ngwĩrire angĩkorwo he kĩũria oro gĩothe ũtangĩũrĩra nĩ kĩa Inoro FM tondũ nĩ ũtũthikĩrĩirie mĩaka 22 ũtũthikĩrĩirie rĩ ndigwĩciria hena kĩũria oro gĩothe ũngĩũrio kĩgie Inoro gĩkũreme ndigwĩciria he ũndũ o wothe ũngĩũria wĩgie Inoro ũkũreme kĩrĩa tu ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa ũgũre tigiti waku na ũgũthiĩ no na ti kũgũra tigiti nĩ gũthiĩ tu gũcokia kĩũria gĩaku na gũcokia kĩũria gĩaku rĩ ũrabatara nĩgetha ũnengerwo kĩũria nĩgetha ũikĩrio kĩũria to nginya ũkĩhinye star 3 no nginya ũhinye star 236 star 2 hash nĩngũcokera kahora no nginya ũhinye star uhihinye 2 uhihinye 3 uhihinye 6 coke uhinye star ege coke uhinye 2 no hinge na hash ndakũra ni star 2 3 6 star ugekĩra 2 no kahinga na hash twi hamwe nginya hau nĩ ũgũtũmĩrwo o warĩkia wahinya ũguo kacoka kahinya kau ga kũhũra ĩgũgũikĩria kĩũria ona nĩ ũkuona kĩũria kĩaumĩra o hau ũrĩ kĩũria kĩgie Inoro FM rĩu no ĩkũrie no nĩ tabarĩre ĩrĩkũ yuma yũkaga kuma thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 ĩkwandĩkĩre fast hagaria 2 kũrikĩria rĩu andũ gũkĩmenya nĩ ĩrĩkũ ĩndũ kĩmĩũĩ ũgĩtũthikĩrĩria mĩaka ĩyo yothe anyita ĩngĩ no ũigue yakũria atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ akũrehagĩra tabarĩra ĩrĩkũ 1 hagaria 2 kĩmũrĩ
ugakorwo ni urame riu no ukirigwo kiuria ciuria ta icio kweli ciuria huthu biu na gutiri undu toy wa Inoro ta hinya star 236 star 2 hash ekoguo ro riu maundu ma Ngai matioyo ekoguo oro riu tondu bia niwe cietereire thakenda ina ndagika mugwanja. Good morning na mucie wotugina otana ithane riega riri twarahorane karibu sana mucie ni wotugina otana jitago generali Shohi wa the Fed. Nienda turangiririe ugweterera na gwetereire ngoro-ine ndire na githethuko wewe muingia wa irekaniro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ndũkĩte njiyũire gĩthethũko o indo iria ciothe ndagwĩtirie manjĩrire baba ndo ciagete na gukirĩrĩria kuonekane ugweterera na gwetereire ngoro-ine ndire na gĩthethũko wewe muingia wa irekanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire Aya, eno itago mashini kidogo ni amba kukirehe ma problem no ni guikorwo gikihinguka oro riu ino ndigakomakie no ndigakoinainie mambo itakuwa sawa. Karibu sana aikone hedu raingira mitambo-ini guku ni kwa Inoro ni mucio wotugina otana. Thank you muno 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 mudogo to Lucy Wato ana shushu wendo. Good morning kwero atia withayo very nice riu hau ni hega na ngagikena. Thank you muno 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 nego gituthikiriria tugeithanirie kuria kundu gwitagwo wa magana ni kundu kuria gugwitwo Teto. Yes kuria Teto mitambo-ini muno muno arajira ni atuskiza na tuskiza vizuri vilivyo. Very nice ni thank you muno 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 ni guthie na mbere na gututhikiriria haria hothe urato mukirori uhoro ucio ni uhoro mwega na tugagikena ori mucio wotugina otana. Good morning njitagwo General Shohi wa the Fed. Ndire uru na mundu ndikoragwo ati na maundu maingi hapana. Mimi nakuaga mtu mzuri sana na ningikenaga ni undu wa Ngai tondu nake Ngai ni agitwendete na ni atwikaga wega koguo ni twarikania nawe oginya ungitikira kuingira haria handu hegwitwo star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash bi hau tigirira ni wacokia ciuria ndakura ucokie ciuria huthu muno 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 iria uguthii ukore hau tondu ni ciuria huthu makiria na ungigitikira kuingira hau ndo kuona ni ugukorwo wi mbere na twina changamkia Chris eroke agathondeka maundu na makumaga kome maundu mega star 236 star 2 hash. Nienda turangiririe ugweterera na gwetereire ngoro-ine ndire
wanjirire baba ndociagite no gukirĩrĩria kuonekane ugweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko mewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ikuona ndonete tũcereirwo kĩndirikanio kĩrio kĩa Lazaro noguo kuonekaga tũcereirwo ũkĩnjĩra ngĩena gĩterero ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire mendũiraga mahoya mandwaku anarĩrĩra kĩgongona-inĩ wenda ruendago mũhe mwana we wamũigua nĩ wamũhingĩirie ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ũgweterera ta Iburahĩmu tondũ nĩ ũhingagia irĩkanĩro magwetereire marĩ na Sara amathekirio ngũrũ-inĩ wao ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire nĩ njũĩ gũkwĩhoka Tito nĩ tondũ wehokirwo nĩ Elija arigicĩirio nĩ anabii a Baali na Ngai ndwarekirie aconoke ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire onawe nĩ njũĩ ndũriganĩire Jehova no aroka ihinda rĩake rĩakinya no aroka kwĩganithia no agoka atigĩrĩre eganithia nawe we rwĩmbo rũu rũkinyĩra mũndũ wothe ũraigua down mũndũ wothe ũraigua rĩngĩ ta maũndũ marathiĩ maringĩte ihiga erika nĩ ũhe hĩndĩ ĩkinyaga ũkaigua rĩngĩ ta maũndũ mothe mataroka ũrĩa ũngĩenda rwĩmbo rũu nĩ rũkinyĩre nĩ rũgũkinyĩre mũno mũno we Ngai orotete we tondũ we Ngai no arĩũkana nĩ arĩgwĩka kaũndũ ũndũ ũcio nĩ ũrabatara gũikara ũĩ wega Ngai rwĩmbo rũu rwa mũndũ gwĩtwo Jose wa Biden rwĩtagwo no ngwetereire ũkinyĩre mũndũ wothe ũraigua rĩngĩ maũndũ matarĩ mega mũndũ wothe ũraigua kũndũ kũrĩa ũrathiĩ kũrĩmia gũtirehe gũtiroka kaũndũ nĩ ũrathiĩ ũkaigua ta rĩngĩ maũndũ matarathiĩ wega Ngai arokũiguĩra tha na gũtongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe ageithia mũthuri mũrata wakwa mũno mũno wĩtagwo Mbuthia Gĩtang'a Mbuthia Gĩtang'a nĩ athuri arĩa meindo kũrĩa gwitũ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Kamũkũnji mĩtambo-inĩ mũno mũno toro ndũkĩũrire agĩtara mĩitĩrĩro ya mbia toro nĩ ũrire agĩtara indo koguo salimika sana mũndũ gwĩtwo Mbuthia Gĩtang'a na ũkĩgeithie jesi yakwa yothe we nĩ ũmoĩ ambĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Jospat ũngĩona Jospat na Gade gwĩtwo Biwoti wao rĩ andũ acio ũngĩmambĩrĩria ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩ njega na ũcoke ũkĩngeithĩrie kanda yanyu yetagwo Mũrĩithi
na kijana ile ya Manchester United etagwo gicukea kuria Kirinyaga jesi yo kigeithika muno ni andu tukurite nao jesi yo the wasalimike sana onogera kada etagwo gicuhika na mabuai Izo ndi ndariganirwo niwe kada iria cia thia ikona movie ya DJ ya Furu then muthenya uyu ngiigoka gwika practical riu gicuhi ari umu amwitaga mabuai ari hatari binvu kada icio rimwe ni njereka gucemania na gicuhi guku Nyairobi na kada yari ho etagwo riri kada etagwo Kihiu yes Kihiu na Njuguna wao yes geithika muno buthia gitonga ni wandirikania kunene by the way geithiria andu acio muno asalimie sana anyway ni kiroko kiega thaa kenda riu ina ndagika 18 thaa kenda ina ndagika 18 gikondo ri urachangamkia Krisi it's your time bwana changamkia Krisi ikoguo oro riu tiga guikara oro hau ningi ati oro ogwa bana ningi Ngai arathimaga heru bongo guthakira ati no ria mbere riria wahoire Ngai no kimwira mwathani ni ri nindetikira ndenda gwika u no ndina mibango eno neno o riria wamuhoire hindi ria waturirie maru maku ri ukimona mwathani ndina mubango uyu ndenda gwika u ndenda gutwara maundu makwa na njira eno ri o hindi o no ri iguire Kodu kana iguithio ni mundu ati hia Ngai agarorire akiona wenga ni watai ya kuiguire no ihinda ria ketereire anyita koguo ri riria waikara oguo ri tondu ni kuri andu meho ni kuri andu makoragwo meho wira wao ri ni kuraga ari angi ngoro because na ni onotiire nyingi muno thino andu aria menda gukuraga ngoro nigetha ndukana kinyanire matikana sabe tondu ona diu mendaga atia you can never understand ado na ndungimenya mendaga atia tondu mundu handu hagikuhoere othereme weherera inini ya gukihoyaga ri mundu cio turaga kuhoyagira o wone mathina ndukana ikare wega that is very bad agikone wigirite kuria gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash tanyita star 236 star 2 hash thie hau changamkia Krisi cokia ciuria huthu ciigie Inoro ciuria huthu muno cia Inoro FM wona wacokia ciuria icio huthu cia Inoro FM maundu megukorwo me mahuthu maundu megukorwo me very easy na ni ciuria huthu mani ciuria huthu nginya ate ona no urigwo ni atia nigetha riu ngiuka thutha rwimbo ru ndenda guka kwarahurana na niwe ndenda guka twarahore sawa koguo thi haria ha star 236 star 2 hash thie ucokie ciuria tiga gwitigira ciuria kiuria gitiohanagirwo good morning thaa kenda ndagika ni 21 good morning ndire waturirie maru maku nego no menyithie mabata maku hinde ono ryo nienda kuiguire ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae Otiro dono mwe ngayati gagia atakuingiye gaya lo igare tima ya maku daruro kire ngako maigwa ndondire maidari maku ona kiwa musa waku ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae utiro dono mwe ngayati gagia atakuingiye matongo
yene joe kiria yo bataire ona bere we oete ningorago jure lejera yene inda yakaire kinyaga kayaka ikia oria moete naria kinyae otiro donomwe ngayati gagia atakoikiye ngai mwene mainda nangamenya muthenya na matha ningene njoe idare rega niagukue kiria oete inda yakaire kinyaga ngayaka ikia uria moete naria kinyae otiro nomwe ngayati gagia atakoikiye Tagarenge nyondo inda lekwane nyolele ya okoe kilia oete niguondume me ukikose inda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro donomwe ngayati gagia atakoikiye ekotomae kumenyo wakwa na kumenywa tene kuiguaga ingikumenyo tinda ria kinya nyigaindire undu itaigagia inda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro donomwe ngayati gagia atakoikiye inda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro donomwe ngayati gagia atakoikiye. Yes, no muthenya omwe ukiaga omwe tu siku moja Ngai akahingia maria tuire omuhoyaga na rikorwo muthenya ucio ni ugukihiuha gutiri ati hindi ukaigua ati ndakuiguire Ngai ni akuiguaga every single day Ngai akuiguaga o hindi ciothe ukimuhoya kila siku ukimuhoya akuiguaga wega muno koguo ndukana kinye handu ati wiyage kana wone ta ati Ngai ariganirwo ni we akuwi muno na kwendete muno muno in fact aguthikagiriria muno mahoya kwanja riria wahoire uria mbere no kimura mwathani uhoro uyu ni ndawenda uhoro uyu mwathani no nyende ukorwo ugithio akuiguire wega muno akuiguire tene na Ngai ni akuiguaga na maundu mothe ni ari kuhingagiria na mothe mari koragwo ni thiini wa ritwa riake. Karibu sana, thengio muno muno, tereke tobe tuigue ni amara hukite ona ruo ndoigana ona. Hello sio ndari ho uyu nake. Hello, good morning. Morning bro. Yes, vipi? Kwaje? Nidie na uru dama wa karatu. Ya nidie na uru. Boka salama. Nikio tuticagira uguo na sengi meni. Wewe niko na mjenzi. Aya, uko na mjenzi? Hiyo ndio lugha na Kiingereza. Riu wakinjariria uguo no amenya nie ndekurire tene. Afadhali tu afagwetekera kukubali. Aya sawa, gitugeithie basi gitugeithie na kijenzi throughout hatari kwaria gikuyu tugeithie tu na kiuyu utwara hurite tugeithie na kijenzi uthiite uguo na kiuyu. Sawa, watani waradishe dani Ngai mwathani itawa mugani na gateri yake itawa sani ajeni agithiga itaferere afradi malimani zaidi wa injinia yani hivi githenya mwadi dano mwadi jono anya bra bikia yes pastakatifa ukristo original ndoge na lele na wakamanole
Na kimoja hivi tuja kwa kule ya tisti ya duili. Thank you very much. Asante sana. Thank you muno. Hello Inoro. Hello, sorry. Kurathi ate munene? Good morning. Mimi niko fiti. Wakinya tuli moro. Wakora beni githuko tuli moro. Ndia kigwa dama wakarato. Agena muthenya mwega. Agitawa mugai waru magogo. Mundu gwitwo twacai wa marigiti. Ajoni githenya wa hiro Tiboroa. Awatumano wa Kirere. Pastor Karebo wa Church of Restoration kule Sadera na Pastor Francis Sidrago hali ya St. Bridance kanisa hosana. Thank you munene, asante. Uko hali ya mukoro bodi. Mashabiki yote Inoro magena muthenya mwega MCM Trajo Benedict from Tulimoro. Asante sana. Thank you very much. Hello. Sorry. Kwero wate munene? Ina kauru wajeni. Kwero wate wajeni. Ina kauru kada makieko. Ina kamala. Tosa imali. Tawala se. Yes. Amani amukaratu. Amatogoro. Amaroi ina kaga. Kaji mari. Ya papa. Pargo watu faine. Wagijogo. Lolote huyo. Atalia mukuri. Yeye mnyenge. Wakamano. Wagwa Ben. Itakia mawigu. Wa bidan. Mukorogo John. Edanwa mukugi. Yes. Amwesa murugaro. Egiyo mwana sawai. Good. Thank you very much. Hello. We mwaga. Halo Shohi. JM Menges. Muhima totali molo liko ngangari. Iko wima kabisa hiyo. Kabisa, habari yako. Nidie na kauru. Tiko karia ka ngoro mundu atangeni na gothe oguo ri. Karia ka ngoro thiini. Ada waisika ka ngoro na kokenda ogaikara oguo ndiko gaguti ka mundu. Hatiri ati undu ungi. Ada waisire kandi mara hore nyambe na mundu gwitwo njorogo wake huya mundu gwitwo ruso asiana. Na wakamano na mundu gwitwo tito acai wa marigiti githenya hiroti. Ndaigua beni githu na mundu gwitwo Kanyoro Tiboroa. Niguo. Na Kimani wa Mutero na Joshua Kinyuthi meguku tota na wa Girandi na Pastor Isaac. Good. Tayari moro marahuke othe. Thank you muno asante sana. Ucio tumwitaga mundu gwitwo JM Menges. Koragwo kuria kundu gwitagwo Murima Totally kuria Moro. Martin Iheri wa Kirongero aranjira good morning kuria andu othe akirengero. Thank you muno ngukimanyagia kuma o kuria Nyakiambi wa Rubaga mitambo-ini muno aranjira ndimugeithiri kada itagwo Ng'ang'a Gaki Ndundu Kahata. Aya, okay, ndona Michael Jogu akivirigu thank you muno. Kamau Broke Gacarage Tea Factory thank you. Shohi Eldoret West ramwa mukira wega muno etagwo Fresha thank you very much. Muridhisha Maguka wa digital akia mutwira ndamuona nake mitambo-ini mundu itari ndirona ni Njoroge wake huyo ndiramenya emwe na gani. Aya, na mundu gwitogita wa Talbo nimemuona. John Githenya Echo sijaona yeye mimi hapana ona John Githenya of Tiboroa. Anyway, thank you muno riu ri twatigaria ndagika nini muno tondu thaa ici ngirora ni thaa 9:30. we angikondo ri urachangamkia Chris wina mweke cio wa gukorwo gichangamka oro riu no guchangamka na njira njega muno ya gukorwo githii haria ha *236 *2#. Ngumiuga kahora tondu ndirauga andu angi makauga ni ndirauga narua muno. Ni *236 ugekira stege ugacoka ugekira 2 no ugekira hash *236 *2#. Cokia ciuria tiga gwitigira ciuria cia Inoro. Kiuria kia Inoro ni kiki kuriga riu kurio gatagati mohoro mathomagwo no 1 muhia wa maina 2 karwimbo mukurino ukiui aja winayo hau ti kindu kingi kuriga aja uko nayo hapo karwimbo ndari athoma mohoro na ndakaheo kamweke kau nanyita so the ciuria ni huthu muno ciuria ni huthu piu *236 *2#.
ika kaundu oro riu na ukorwo mweke niguo waku uyu kiroko giki kia umuthi kwina mbia *236 *2 hash twirathira ima undu mega ndukana kwengorona kana thuthuke itirira ngai maundu-ini mothe ona mahitana hari kanya kangi tondu ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ nĩtwĩrathira ima undu mothe mega tũra toga tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ kana mundu uria wathereraga athi Jeriko imite Jerusalemu agicemania na Mũsamaria mwega mathina make mothe makirigitwo nĩtwĩrathire mothe mega tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake tũkũrathimwo nginya andũ mamake wakinyĩte mũico kahinyĩrĩrĩka ndũrĩ ndũngĩcono kahe Mwathani ndũkagerie kwehera ithenya-inĩ rĩaku tondũ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩrĩo mbura nĩtwĩrathire ima maũndũ mothe tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake kũrĩ mũrwaru iria-inĩ rĩa Bethesda harĩ mĩaka 38 arokaga ho mũthenya o mũthenya na no irekĩbarĩ na gĩtwara nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũratonga riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake onawe nĩũkũguũrĩrio pĩnjĩ ĩngĩ nĩũgũtherema nĩũgũtonga nĩtũreganei na mbara cia mĩrimũ cia mĩcing'aragwo na wa kwaga mbeca ici na ingĩ nyingĩ nĩ Ngai ũrũaga arĩ mwena witũ tũtingĩhoteka nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake haleluya ũcio nĩguo ũrathi ũrotonga ũrorathimwo Oh yes, so tumweta mudogo to Lucy N Wanjohi rwimbo rwitagwo Triple T gũkũ tikuge nĩ kwa Inoro rĩu thaa ici nĩ thaa kenda ina ndagĩka 36 nĩ gũkĩmaanisha twatigaria ndagĩka nini makĩria angĩkorwo ndũkĩrĩ ũrarahũka rĩu nĩ ihinda rĩaku ũkorwo ũkĩarahũka angĩkorwo ndwarahũkĩte arahũka oro rĩu na nĩ ngũkwĩra wona warahũka oro rĩu ũgĩcoke ũhang'anie na gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa Changamkia Chris ũndũ ũrĩa mwega nĩ rĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ gwĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 236 hash no panda nĩkĩ ndĩrarĩa magego nĩkĩ kai mwathani kai ndirakũra
star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Hajuka hau ororeu changamkia Chris ni ciuria huthu. Yes, ni ciuria huthu muno. Agikomba itho nduri uraingira kou hari ona gathina ndona riri ndona githenya wa Hiruti arajire mitambo-ini muno na mundu gwitwa Gaceri wa Magogo githenya wa Hiruti na Kezia Gitau rero andu acio onao ni marahuke ndiramenya mekuo thiini. Hello we mwega? Ni ndi mwega biu. We uhana atia? Ni ndi mwega biu na kauru. Nawe tukagwita atia? Ngetwo Serere Kamatha. Serere Kamatha, good morning. Withayo kwanyu? Thayo gwitu guku Gatundu Southi andu etagwo Mitundu-ini ni kwega gutire na uru. Ndukiarahure andu Serere. Na kenyambirie na mundu gwitwo Ndama wa Karatu. Wa Jane wa Githiga. Ni Githu. Nesi ya Papa. Afuraji mali. Mundu gwitwo John Githenya wa Hiruti. Othe makigia na muthenya mwega na ugitinda wega Coyi. Asante nawe ugitindia wega, thengio. Hello Coyi. Kwarwa atia munene wakwa? Ni uhoro munene ucio wa Gaceri. Karibu sana, twarahure u. Nero gite kana jawa John Githenya. Moto wataputa tena tutakenda ndamu wa bidani. Rogo wake huyo. Mwagita wana ndamu hao dada ina zeuri. Wakisipo. Ndakashia manina jaji papa mkuu wa Mungu na muru na wamri wa Mungu karo. Kana jeni wakana matogoro wasaru bure. Wajo amare kayo kule jagawa agoko. Wajeni wagizi kamse moja gogo. Beni geti taje mmejana maigu hawo mtu waka yiwa malgiti. Na ndio kile sasa. Good. Thank you mono. Asante sana. Hello. Sio no leo. Hello. We mwega. Wa. Nikuona dona ni tuingi sanire sene. Aya. Nitakena. Ushindiri tuwaso wana suwendo kumawa magana tesingiri. Karibu sana, urenda twarahure u. Ukwarahura Esther Karaja wa Kairo. Ito Jenga, Baba Jao, Mama Brian. Simon Maina Baba Kui. Mwa Bidani, Maina wa Muna. Iko Jogu. Na mwalimu Jago na Dr. Who. Helen Mama Ignatius na Mary Dorcas na deda ni arikura miku na jako hapa Senga. Good. How the hell have you? Ngeithia aikari othe wa magana na matinde wega na HSC mureiji wa Kang'ara na wa Johi na hakiri hega. Thank you. Yes, riu turathie tuthiite oro guo kihinya kuria gwa star 236 star 2 hash. Tito. Tuthiite wega biu baba itu. Ni kwega biu mandathi ni maheire munene. Marathi maheire nginya tumiguru. Tumiguru ni uronire recipe ya kuruga tumiguru riu. Na njamba ya tukaranga wega biu. Ni uhoro mwega. Urenda twarahure u? Eka twarwe ngira ri. Githenya wa Hiruti na JMengere. Yes. Njira waka biu tutiramenya kuria akireire. Akamano wa kirere na ndama wa Karatu. Wajeni wa Githiga na Matunguru ari Njoro ri. Wagaceri wa ore magodi agikumuigua na wa Furaje. Na theuri wa engineer. Eguo. Na masalia muiga mukurino ri. Ona kiara hukana muthe Mwangi Njogo. Au hado akiri hega. Na yo gitindia tha wa baito. Thank you. Yes, so tumwita mundu gwitwo Tito wa Cai wa kuria kundu gwitwo Marigiti na ndo ciru ri ni thaa kenda ndagika ina 42. Thaa kenda na ndagika cigana 42. Koguo ndagika iria twatigia kai ni nini ye. Akondo raingira kuria gwa star 236 star 2 hash. Hau no hore wina tumagesha kidogo. Thie kou cokie ciuria. Tiga gwitigira ciuria. Niki ungitigira kegie Inoro FM. Hatire kiuria ona kimwe ungikorwo ugitigira. Riu ta kiroko giki kia umuthi
kuria kwa Changamkia Krisi kwenda ciringi 100 cia kwihotanirwo. Jeff Kuria mena mundu gwitwo Nyox Wakata na maroka mena cio. Shiro mena mundu gwitwo wa Karura mena ciringi 10,000. Na kire ureka tu no kihuthu *236*2# ukacokia ciuria ciaku wega ukaihuria points ikeyongerera uria wi uracokia ciuria nyingi na ugo wina points nyingi no no ngihitia gucokia kiuria na njira iria yagirire ni uraheo points 50. cio no igukuire meciria ni wega guthaka wina uigiririki ngwiriria angikorwo urathaka na iria mwana ekuria kana raji kana fare yaku tiga eterera Ngai ambe akurathime ugathaka na matigari tiga guthaka na kiria ati uramenya ati giki nikio raji ya ciana pana thaka wina uigiririki na giothi giki gitiga githako na mundu takinyetie miaka yaku ya gibande miaka 18 wachana nayo agikondo kinyetie 18 wachana nayo na nigitikirie na gigakihitukio ni BCLB license number 0000297 ndakwira atirira giko urathaka na fare ria uguthie nayo kuma kuria wikaraga nginya town kuria urutaga wira ri tiga guthaka nacio aca beothie wira no wabata gukira ki Changamkia Christmas anyita koguo we beothie wira botige no matigari ungiona wina matigari ri Ngai nake ni egugwika wega no riu ningi angikorwo rathi kuigirira ati ni investment ni na noyo fare ri kayo tekuona thina kayo tegwika uria ndekite 1970s ngithie maguru kundu kuna kwari kunene muno ugwika kiundu one thina munene no Ngai nake ni egugiteithia *236 yani mecokera kahora *236*2 na hash maundu makorwa me sawa sawa guku ni kwa Inoro mucio wotu ginotana itigitie ndagika 16 thaikomie hande Aurea
kagotuko kanatha rekiru itaririe matha mamuthenya muthirorio ninanaga enderea kwena nduma wanangi kuria uraganaga enderea kwe muthenya nehithetwo ithaine auria wiguru muno ikaraga kigunyĩine kia mwene hinya nehithetwo ithaine auria wiguru muno ikaraga kigunyĩine kia mwene hinya araikake makuaga yehego kuguru nĩ ihiga rĩrangaga mĩrũthi na ndwĩra ona nyoka irĩ thumu ahonokagia arĩa mamwendete arĩa moĩ rĩĩtwa rĩake na mamwĩta kametĩka kamayo tũramũraya nehithetwo ithaine auria wiguru muno ikaraga kigunyĩine kia mwene hinya nehithetwo ithaine auria wiguru muno ikaraga kigunyĩine kia mwene hinya nehithetwo ithaine auria wiguru muno ikaraga kigunyĩine kia mwene hinya nehithetwo ithaine auria wiguru muno ikaraga kigunyĩine kia mwene hinya. Yes, nehithetwo wihitho-ini wa uria mwene hinya rwimbo ru ndirwendete kurwenda nĩ rwa madamu witagwo Janet Job rwimbo rwega muno riu nĩ ruo rwatukinyiria thaa 10 itigitie ndagika 10 na niĩ ngwiciria nguoya thimũ ingĩ igĩrĩ ũguo njoke njomoke tondũ rĩu nayo team thereruka wanaingia. Hello Inoro nĩ atĩa kũrathiĩ kũndũ gũkũ. Hello Generali, vipi Githenya? kwega muno Generali witũ ndakuigua na tamaka nĩ tũkwendete na nĩ twendete show yaku muno. Thengio Githenya, ũrenda twarahure ũ? Karahure ti twacainĩ ndamũigua na ndama wa Karatu na Beni Githu na mũndũ ũgwĩtwo JM Menge Mũrima Totarĩ na ithe wa Gaceri wa Oromagogo na wa Matũngũrũ Nyonjoro na wa Kamanũĩ na Gĩtaũ wa Tarũmbũ Mũkera wa Kĩhoto na wa Buranjo wa Marĩ hakĩrĩ hega na mũndũ ũgwĩtwo Jam City harĩa Rũnga Icariga othe marahũke na ũgĩthiĩ-rĩ na makangai agũtongoria njohi witũ na nĩ tũkwendete. Gĩa na mahinda mega. Thengio mũno mũthuri na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Thank you. Good. Sio Githenya akũrĩa Hiruti. Hello. Sio akiumagara oro ũguo ndekũrio. Aya. Etereire kũigua kuma kũrĩ we niĩ. Hello Inoro. Hello. Wĩ bwaga. Ũkĩrũnyaga rubeke no? Wakora wa mwana Kenyaga wa Kiburu andu betagwo Kiburu riu mutu kwa vile mwana brai ya yete mwana makia mwana bedani kwagira jara hore patroni murithi wakangara ya mbere na ha etagwo etugata kana wa ACK etagwo John Maina ko ezika turuki akoro businessman hau Kiburu mundu yangu nake atangaria na mono makiria tawo Mr. Moi endagia Kiburu Hidden Chief o haugo aona mingi mutambo uyu ndamagĩria muno na rĩrĩ njamba itu
Toma kure emodugi my father in law. Etago Riri. Etago Kemirio. Okay. Thank you very much. Asante sana mudo wa Kivoro. Aya, dimo ya mwisho gosia aya. Mudo ya mwisho. Aya, sawa sawa. Wewere twatigaria ndagika nini muno. Na ni ndagika mugwanja ni kurika irarika. Mudo gwitwo Wanjiro na mudo gwitwo wa Karura ni maroka haha. Mena bia. Agikorwo nduri urathie kuria ukakigura tigiti waku hanyukoro riu ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash no genda ngwire kahora ni star 236 star 2 na hash uririkane kou ni kwa changamkia Krisi kou no gucokia ciuria ucokie ciuria ciaku ona no akora ingira rita ria mbere ni ucokie kindu gigwitwo kiuria kimwe akoni ria mbere ni ciuria igire kia mbere ni kia bure gia kere ni kio gutinio ciringi 100 o uri urathie ucoketie ciuria na njira njagiriru noguo points ciaku irathi ciongererekete star 236 star 2 hash na ukiririkane ciuthi no igukuire meciria thaka na waigereriki giuthi giki gitigathako ni mundu utakinyitie miaka 18 na ndigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297 eure na rwimbo rwi haha tukirikiriria kamwira tunyitete ogeni team Thereruka ruru ni rwa muiritu witagwo Blessed Cecile na ni umowe rwimbo ruthaka muno. Kwa gikafueria waragia ngoro yakwe kaiorererwo thayo waheherera ngagia kirigerero wataburukia ngoko uhutie ngathuthika ukadigirwo gemutangionwo nithe thiageite kunoga na nyumbu kage kaderi areraine na ndingihuma muthuthaneria thina kwa gikafueria irinde igohigete matuma kudoka igwe unduire wakuo toraga nginya tene utiragira ndoku maga wihokeke thiageite kunoga na nyumbu kage kaderi areraine na ndingihuma muthuthaneria thina niaũgunyitie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria rĩu ũndũ ũrĩa mwega no tũhocanagie ngoro mũhei mũnyonia njĩra ya rĩũrĩro bataria kuniria ndoririe hariwe hari kiria giothe nyendaga thiageite kunoga na nyumbu kage kaderi areraine na ndingihuma muthuthaneria thina niaũgunyitie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria thiageite kunoga na nyumbu kage kaderi areraine na ndingihuma muthuthaneria thina
Oh yes, rwimbo rũu rwĩtagwo Tanderi, rũinĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Blessed Cecile. Na nĩ rwimbo rwega, ũngĩrũthikĩrĩria ũguo, yani ũthikĩrĩrie rwimbo rũu rĩ, ũkũigua mũini nĩ arĩ na roho. Kana atĩa wakarura? Blessed Cecile nĩ inaga wega. Nĩ ũrĩa wa Kamũrangi, nĩ ũmwe wa Kamũrangi, inaga wega mũno. Ni angĩkohe kĩndũ ndaimirwo, kĩndũ tu kĩrĩa Jehova akĩgaya ndiarĩ ho ngũcia ndarĩ pang'ang'a-inĩ ingĩ cia maũndũ-inĩ mangĩ. Nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrũri ya kũina to maingĩrũragia Ngai. Nitangĩkĩmwaragĩria ngĩmũtwara inyuĩ. Ngwĩre kaũndũ Maandĩko maugĩte I can do all things through Christ. No ningĩ no maugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩmenya. Thikũ ici cohi rĩ, ndio uko kiaria ũguo. Exactly. Kwĩna rĩrĩ, kwĩna AI. Ona andũ aingĩ thikũ ici rĩ makĩina rĩ. AI te. Ĩragũteithia ningĩ nona wathi studio. Ĩragũteithia nginya kwandĩka. Thauti yaku ĩprogramagwo o atĩ no wĩine. Aini aingĩ rĩ, aini thikũ ici aingĩ rĩ matingĩhota kũina meika. No mauga nĩ nyinĩte na gacidi. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, ta rĩu tũthiĩ mũgithi wĩigua nderwo. Rĩu hau ha mũgithi, rĩu hau ha mũgithi nĩ ũkũra. Ke microphone. Ha mũgithi tũgatigira. Reke tũndĩyũmĩrĩrie ũguo tondũ rĩu rĩ. Otherwise karibuni sana. Jeo nĩ mwamĩtiga njega. Nĩ kũhoreru gũtirĩ na ũru. Kuhorerete piu. Nimwira ngĩaga mwĩhoko ndamenya atĩrĩrĩ, ndamuona ngamenya nja nĩ kwega. Rĩu uramenya nyingĩrire ha otene mathaa maingĩ meho kĩhĩri we. Rĩu ndingĩmenya ũrĩa na kũu nja gũgĩtaria, no ndĩkũmuona nĩ menyare kũndũ kũu nĩ kũhoreru. Ti kũru ngakĩmenya nĩ hega. Na inyuĩ karibuni sana. Thengiũ mũno cohi. Wera mwĩtinde wega na Ngai amwĩke maũndũ mega. Niĩ na niĩ nĩgetha ngĩkiumagare 1 2 3. Wamera twĩna mbeca. Bia Ngai ndĩmahete ũhoro ũyũ. Ndĩmahete ũhoro ũrĩa ũtarĩ wona. Wega. Ndamera wega indo mwĩnacio. Indo mwĩnacio na nĩ mũragĩũka kũmanengereria itihega hau nĩgetha magĩchangamkie Chris. Waira ndanoya thimũ. Aya, Waira nĩ arĩ. Tũratigire Jeff. Okay. Aya, sawa sawa. Rĩu rĩ, niĩ mũtikĩndekererie. Ũtinde wega cohi. Na inyuĩ mũgĩtinde ũrĩa mũkwenda. No munene. Itihega muno. Good day. Na Ngai amũrathima mũthikĩrĩria tuonane nawe rũciũ nĩ ũndũ wa Ngai. Have a good day. Ngai akwende na gwĩke wega. God bless you. Ĩno nĩ yambĩrĩria rĩrĩ. Hĩndĩ kũnjĩkĩte gĩko kĩngĩ gĩtagwo rĩrĩ international. Rĩu nyamũ kũhora wĩ gatagatĩ. Ikonyonetie thina no rĩu rĩ gũtikĩagaga ũguo tondũ nona nĩ macini na ciambĩtwo na moko ma andũ tondũ ũngĩkĩrora hĩndĩ ũrona nĩ irenda kwĩtongoria. Ona cio rĩmwe nĩ cinogaga. Rĩu ta ĩno no Ngai na stress. Ĩno ũkĩmĩrora rĩ nĩ gũkũra ina stress. Nĩenda gũthiĩ rũtha. Enda kũheo rũtha rwa thikũ cigana ũna. Anyway, gĩai na mũthenya mwega, mũtinde wega nake Ngai amwĩke wega. Good day. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Asante sana. Thaa 10 riu ina dagika ithatu. Thaa 10 riu ina dagika ithatu. Very good morning kuri muthikiriria witu haria hothe uri, karibuni sana tabarira yuma yarashuria mathaa mana warikia guterevo wega ni shohi wa Ithabethi tugacokia ngatho Ngai amurathime, Ngai amwike wega, Ngai amutongorie na atuike wa kumurathimira muthenya wake. Na riu nawe muthikiriria witu tugagikunyita ugeni tugagikwira karibu sana ithaa riri na ithaa riri ringi ria thaa 11 nginya thinacara cia rucini. Ni mahinda mega ma gucokia ngatho, ni mahinda mega ma kwaraniria na Ngai, mahinda mega ma kuigwa kiugo giake, kuririkana na kuririkania uria ungi ati ciiraniro cia Mwathani cikoragwo ciri cia ma na ciiraniro ciake cikoragwo ciri cia gutura tene na tene. Na ici ciiraniro nicio tukwenda gukorwo tugitikia, nicio tukwenda cituike cia kurathima ngoro citu, kuria turehoka wi mwega, kuria turehoka muthenya waku wa ira urakiri muthenya mwega. Ngai arokurathima naro tuika wa gukuhe muthenya wina thayo, muthenya uiyuritwo ni wendo. Ngaririkana wega thiini wa Thaburi 91 muhari wa 14 kuria Jehova aratwira ati uria wothe umwendete, uria wothe umwendete Ngai nake ni akoragwo ari wa kuhiuha kumuhatura ari hatikaini. Ithuĩ ni tukwenda kwenda Ngai nigetha riria twakorwo turi mathina-ini akahiuhaga gututeithia, akahiuhaga gutugitagira, akahiuhaga gutumenyagirira na gutuhithaga. Ni arituikaga wa gutwitika, twamwita agatuigua, twamwita agoka agatunyitirira. Na kiroko kia umuthi ni turacokia ngatho ni undu wa ciiraniro ciake iria atwiragira, na ciiraniro ici ni ahingagia. Ndahana mundu no akwire unginyenda ni ngutura ndwaranaga nawe, no idi mundu no acokia kugaruruke. Ona kirikano gituririkanagia mundu uria wihokete mundu akoragwo ari mundu murume. Ithuĩ ni tukwenda kurumirira Ngai, ithuĩ ni tukwenda kurumirira murata uyu wama. Na karibuni sana tugithii na mbere na kuhunjia Jesu, na tugithii na mbere na kuhunjia wega wake. Nie njitagwo Wanjiru wa Fausto haria hothe uri Mwathani arogocwo. Ni turamenya kwina nawe wira wa bururi uratuthikiriria, kuri ungi uraruta wira, kuri ungi uratuthikiriria thabari-ini barabara-ini, Ngai akumenyereria kugitire. No ni karibu sana mathaa maya maitu meri tugithereruka wega umuthi Wednesday ya tariki 19 Novemba mwaka wa 2025. Oh yes, atari gaja tugagiuka gucokeria Ngai witu ngatho ucio wariki guturingaringa na tunegereria mihumo yake. Na tondu ni kwarikia gukia uria tungika ni kwariria muthenya wa umuthi, na tondu ni twarikia gukira na amoitu twarangithia maguru maitu thi, kira tungika ni kwariria muthenya wa umuthi. In the book of Job yugaga, have you commanded your day? Ni waririe muthenya waku, ni uwirite uria ukuhana. Angikorwo wirungurwa mugambo wakwa mwana witu, ni wega waririe muthenya wa umuthi, uwire muthenya wa umuthi ni ugugwitikira, uwire muthenya wa umuthi ni ukurathimo, uwire muthenya wa umuthi maundu maria mega wiriragirie ni megugukira thiini wa Kristo Jesu. Ungikia kwaririe muthenya waku niki o haria korwo wahithuririo ni kuri na ingi marahukire kuruma au iguru riaku, ni kuri na ingi marahukire kuga na riko ahotwo na riko nduka yake yathire. Nawe ri wina wigiririki wa gukira rucini na kwaririe muthenya wa umuthi na kuwira kirathimo kiria kia Ngai gitaima guthani maithori nikio twahoya na twetia thiini wa Kristo Jesu. We urathikiriria we ngari-ini uri ona kanya ga kuhoera muthenya wa umuthi, we urathikiriria we mucii, we urathikiriria we wira-ini o hari hothe ukiri rucini rwa muthenya wa umuthi, ita Ngai witu mwire gutongoreria muthenya wa umuthi akumenyerere andu a hathara mutigacamanie nao, andu aria mangituma ukona merirwa ngoro mutigacamanie nao thiini wa Kristo Jesu. Muthenya wa umuthi urokwagirira, Ngai arokuhe gwitikirika, Ngai arokuhe favor, Ngai arokuhe maundu maria wana turohoyaga thiini wa Kristo Jesu. Githe to muthenya umukiaga ni rito riakwa ni wakariro wanyitu netikania nani mathaa maya meri ni tugukorwo tugikuhiriria Ngai muno makiria. Mathaa maya meri ni tugukorwo tukigwo kiugo kia Ngai, ni tukuhoya mathaa-ini ma meri no tukuina mathaa-ini maya meri
eri no tukumirio na ciugo o toria Ngai abangite gwikike thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere nĩ rĩrĩa tũkũheaga nginya mweke wa gũkũririkania no ũtwarĩrie na makĩria no ũtwĩre ũratũthikĩrĩria wĩkũ kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka nĩ tukoragwo tũrĩ amwe a arĩa Ngai akoragwo ecagũrĩire marathimwo nĩ kiugo gĩake, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ndũkĩreke tũmenye kana we wĩ na ithuĩ, ndũkĩreke tũmenye kana nĩ ũranyitana na ithuĩ. SMS ya studio citũ nĩ 22989, WhatsApp number nĩ 0722 200 720, o tũgĩkũririkanagia twĩna ciringi 10,000 na nĩtũgũgũtarĩria ũrĩa ũngĩhota gũkorwo kĩinũka na ici mbeca. Nĩ tũkoretwo na Ana, nĩ tũkoretwo na John, ũmũthĩ tũtiũĩ tũgũkorwo na ũũ, no nĩ tũramenya nĩ tũgũkorwo nawe ũrathiĩ na mbere na kuchangamkia Krisi. Na tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ nenda iria ũngĩtũkinyanĩria kana iria tũngĩtwandĩkĩra, tũtingĩriganĩrwo nĩ nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook, andũ arĩa digital, andũ arĩa mathiaga makandĩka nenda-inĩ kũrĩa mwena wa Inoro FM Facebook page, watwandĩkĩra no tũgũkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri yaku, na no wega ũmenye atĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkũrĩa mwena wa YouTube, nĩ tondũ wawe ũngĩenda gũtuona na rĩu na YouTube nĩ ĩkagĩrwo TV nĩ ũgatwĩrorera ta twĩ TV-inĩ yaku. Inoro FM kũndũ guothe, TikTok nĩ Inoro FM, na wona wandĩka Inoro FM ndeto ĩgakorwo ĩ njega kũu nakuo niĩ na niĩ gũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri yaku wega ta wega. Na reke tambe tũikirie tu hanini wona twacokereria tuthiĩ na mbere na gũgĩthererũka, na we waingĩra mĩtambo-inĩ gũkũ nĩ Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe, ceceni ya ũndũire witũ. Tũrĩ na Reverend Beni Wanjoni, ceceni yaku, na rwĩmbo rwega gĩthima-inĩ arĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 11. Inoro Muge Mutare. Gai no letekere, tu se
Thank you so much, Reverend Ruthi wa Beni. Rwimbo rwega rwitagwo githimaini. Nie ni ndirahoya rucini rwa umuthi onawe uririkanwo ni Ngai. Ngai atuike wa gucemania nawe githimaini. Ngai atuike wa gukurathima na gukuhe kiu wiriragiria. Ni twiriragiria maundu maingi muno muno muno. Ni twiriragiria maundu ma mwanya. Ni twiriragiria maundu mega. Ni tuhoyaga Ngai atuhe thayo. Ni tuhoyaga Ngai atuike wa gutumiriria. Ni tuhoyaga Ngai acemanie na ithwe. Ni tuhoyaga tukiumagara tucemanie na wega wake. Tukiumagara tumagare na tha ciake. Ni twarahukaga rucini tukahoya makiria mundu ngoro yake ina ruo, mundu ngoro yake heartbroken, ngoro yake iragerera betrayals kana gukorwo ureketio ni aria urehokete. Mundu ni akoragwo na ruo ruingi ngoro-ini na kwiyuria ciuria nyingi muno na agakiuria riu nie ngukiumagara atia kana ngugithia atia na aria ndironaga ta mari mwena wakwa ni ndirona ni mangarurukite. Ririkana ni kuri ihoya ria kwira Mwathani ndagakurekererie atwarane nawe. Na twerwo ciuraniro ciake cikoragwo ciri cia na amina. Reke tuhane ta murata gwitwo Ibrahimu. Na Ibrahimu ni mundu wetikitie muno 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 Ngai. Ibrahimu ni etikitie Ngai, etikitie ati Ngai witu no ahote kuriukia kiria gikuite. Ibrahimu ari mundu wetikitie na mundu wamenya augaga nie ni njitikitie ati ona haria hatari Ngai ariho kindu kiu ni gikugia. Ati kindu giki ona gitari muoyo kindu giki ni gikuriuka ringi. Ni agite na uhoro wigie gwitigira Ngai na kumenya na gukurana Ngai. Ona ithu kiroko kia umuthi reke tukurane Ngai uyu, reke tumumenye ni weu, reke turugame na kumwihoka, reke turugame na gukorwo tukimenya atiriri ona maundu maria matariho maria tutarona Ngai no atume magie, ona maria makuite no matuike ma kuriuka thiini wa ritwa riake na kumwihokaga kana guikaraga na witikio ni gutwaraga mundu haraihu muno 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 makiria. Nie na nie ni gwenda we na ithwi tutuike a kwihoka thiini wa Ngai uyu, gwitigira Ngai uyu wa Ibrahimu. Ngai uyu Ibrahimu etigirite na amenyaga ati ni Ngai we hinya na ni akuhota kumuhe mwana, ni akumuhote kumurathima, ni akumutua vava wa nduriri. Ona ari na miaka 100 ona mutumia wake etitwo miaka mingi uria ethata. Ni mundu wetikitie ati haria hatari Ngai ni atumaga hagie. Ona we rucini rwa umuthi ukiumagara itikia Ngai uyu, ukiumagara enda kumagara na Ngai uyu na umagara na ciugo ciake na ni ukugia na hinya wa kurugama ringi thiini wa ritwa riake. Amina. Amen, amen, amen. Na tukiumagara au gucirwa kurokiuga ithu tukumagara na kwambia kwariria muthenya witu wa muthenya wa umuthi. Tutikumagara oro uguo tuhu, tutikumagara kanua gaitu gakirite, tutikumagara tutekwaria muthenya wa umuthi, tutikumagara tutaritie na Ngai. Rucini ruru rwega we warahuka, rucini ruru rwega we wirunguru ha mugambo wakwa. Thiini wa Thaburi 30 mwari wa 5 yugaga ati kurira niguo tuku no nakio gikeno giukaga rucini. Inari korwo umagara na kwira Ngai ndegaira gikeno kiria giukaga rucini. The joy that comes in the morning nirio igai riakwa kuringana na Thaburi 30 mwari wa 5. Thiini wa thimo 8 mwari wa 17 yugaga atiriri ati na waria manjaragia rucini kirokori ni manyonaga, na waria manjaragia rucini kiroko, those who seek me early shall find me. Rucini rwa muthenya wa umuthi thaa ici ni thaa 10 ni kuri makiri matari marokira we gatagate ka andu aria nini muno Ngai arekete mokire rucini ruru rwega. Inari korwo ni ukuya ndaika cia kuithano cia gwetha Ngai, inari korwo ni ukuya ndaika cia kuithano cia kwira Ngai nie ira ni ndirokerire na ndirokira tari mutugo na ndirathi ndi nyika, no umuthi ndukareke nyume haha. Ni kuri igai ria andu aria mahoyaga na mahoyaga rucini. Maandiko maraika thiini wa thimo 8:17 ati acio manjaragia rucini
nĩ manyonaga rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo. Githĩtibu kũrĩa kĩriugaga atĩ nacio tha ciake ikoragwo injerũ o rũcinĩ ĩna rĩkorwo wetie tha icio rũcinĩ rũrũ rwega wĩre Ngai nĩ ngwenda nyone tha ciaku rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na itakũriganĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ Ayubu ĩrĩa ĩtũragia atĩrĩrĩ, have you commanded your morning thĩinĩ wa Job 38 mũhari wa 12 nĩ warĩirie kĩroko gĩaku, nĩ ũkĩarĩirie ũgakĩra ũrĩa gĩgũkorwo atĩ ũmũthĩ niĩ Ngai ndikwenda gũcemania na andũ a nuks, ũmũthĩ niĩ Ngai ndikwenda gũcemania na andũ arĩa mahĩngĩcaga andũ, ũmũthĩ Ngai niĩ ndikwenda kũrakara, ũmũthĩ Ngai nĩ ngwenda kĩrathimo gĩaku kĩnyume thutha, ũmũthĩ nĩ ngwenda ngoro na igai iria andũ aku arĩa we wĩyendeirie. Nĩ warĩirie rũcinĩ rwaku. Harĩ mũhunjia waragia na akahunjia na akaiga atĩrĩrĩ atĩ kanua kahinge nĩ rũciũ rwitũ rũhinge, kanua kahinge nĩ rũciũ rwitũ rũhinge. Hingũra kanua gaku, arĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa gĩothe ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia. Ũrona wega ũkiumagara na maũndũ marĩa mothe ũgwĩka magĩe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia. Amen, amen, amen. Tuko tukigira thini wa mahoya ihinda ritari haraya muthikiriria witu no reke twambe tukwaririe tu hanini we unyita uri na ithwe we uratuthikiriria tukwenda gukuririkania guku kwa Inoro FM guku mucii wa utugi na utana tigukorwo tukoragwo tukiyugithia mwena-ini wa utana tukoragwo tukienda gukinyitana nawe maundu-ini mothe twakorwo na ihinda ria gukena tugakena turi hamwe gwakorwo na ihinda ria thigũkũ tugakorwo tugikena turi hamwe maundu o uria moka tugakorwo tukinyitanira turi hamwe. Anikio turenda kunyitanira nawe mahinda-ini maya turamenya thigũkũ ya Christmas iko karibu sana. Turenda gukorwo tugikwira kuria gwa Changamkia Krisi nikuo mbeca ciri tondu ni turenda gutigirira ati kiu urenda gukorwo ukiguragia thigũkũ kiu ubangite gwika mbere ya mwaka uthirite kiu urabatara mbeca ni twakunyitirira in one way or another. Onakorwo tutigukunyitirira igana kwa igana nitugukunyitirira na kiria ukuhota gukorwo ukigwatira kuma guku gwa Changamkia Krisi. Ithuĩ rucini rwega tugoka na ciringi 10,000 guku mwena wa Thereruka tugakuhe ciringi 10,000 iria ukukorwo ukihotanira kuria gwa Changamkia Krisi. Na nigetha uhote gukorwo uri wa gucagurwo ni mashini itu uhote gukorwo ugicagurwo ni mashini ya Changamkia Krisi kiria urabatara tu no gukorwo ukiingira kana ukihihinya namba iria tugukorwo tugikunengereria. Namba ici warikia kuhihinya thimu-ini yaku hari kiuria giguka kiuria kihuthu muno makiria kihutanitie na ceceni hakuhi nawe ugacokia giki kiuria na kiuria kiria ugucokia no gikutwe muhotani witu wa ciringi 10,000. Ithe hau ti hahuthu agakahutha muno makiria. Koguo tukariria we ukinyitie miaka 18 guthie na iguru we urikitie gukorwo gikura ati ciothi no cigukuire meciria ugathaka na wigiririki. Ndugakiriganirwo ni namba iri kwagia gukorwo ukihihinya ni gukorwo gitaririo o riu nigetha ici 10,000 tugikinya thinacere tigaritie ndagika ni tugadeka 6 ni tugukorwo na ritwa riaku ni tugukorwo na namba yaku ya thimu iria tugukorwo tuhetwo ni mashini tondu mashini ya Changamkia Krisi iyo niyo igutuhe we na nigetha mashini ikorwo na ritwa riaku na namba yaku no nginyagia wambe woi ikinya ria mbere ndukariganirwo. Jeff mena ciringi 101. Hari mundu reo ikinya ria mbere ni ririku? Ikinya ria mbere ni kuya thimu yaku tukiragire rucini rwitu rwega uge ati muthenya wa umuthi ni nguhotana muthenya wa umuthi ni ngukorwo itari-ini ria andu aria megukorwo makiheo ciringi 10,000 uhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wona worio kiuria o giothe kire gukorwo kiuria mwena ucio mwena witu wacokia we gukorwo wi umwe wa andu aria tukugatire we ni waingira mutaratara-ini and any given time no ukorwo kihurirwo thimu wirwo we niwe tukunengereria ciringi 10,000. Can you imagine 10,000 ni ati ungika na cirucini ruru rwega ni star 236 star 2 hash ni twaturana wega kana ndahiuha o ringi gucokera kahora ukuya thimu yaku hari hakuhurira thimu ni twakinya hau maitu uhinya star na wahinya star 2 3 6 uhinye star igi ucoke wikire 2 ucoke wikire hash mwisho ndeto ikorwo ndeto thaka.
Na tabe tukimenyithio mathaa o githia na mbere na kuchangamkia Krisi ari thaa 10 riu ina dakika 23. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ri handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Doka kwaria shanga yotare ware munyondo mugambo wakyotumaga irema sharagane narere guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yongi nyengi nyokoro-ine narekoro-ngoro-ine ishushekete shanjigwa imweta mugaruri maondo makagera kayoyo ndarigagwo ure kugarurane ndariaga hakuingerera gyoka kugarurane agera kinya kuria gushingimanu nanyoe kugarurania gugaikara wega itheru thunda tuire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazwa toyo ria gugaikara ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio nimbo wazu mugondo tweke wake hagurarererano wakoyagira iguru agatumo thamake kundu toire wingombo kayoyo ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingerera gyoka kugarurania agera kinya kuria gushingimanu nanyoe kugarurania gugaikara wega cia mukuna thucito magethie gotoruma gathiora neme ciao agatuma matora thimio na matekwenda akareka tuinokio hotani muneko-ine ningĩ nĩo ĩgũcenjia gĩkwaga gĩtwa muoyo nĩarokagia ndorohe kũndũ kũraire kayoyo ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndariaga hakuingerera gĩũka nanyoe kugarurania gugaikara wega ona ndirarega nĩ ũkinyĩte mũico waku warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩkũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩ arĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ kayoyo ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndariaga hakuingerera gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gushingimanu nanyoe kugarurania gugaikara wega kayoyo ndarigagwo uria kugaruragwo ndariaga hakuingerera gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gushingimanu nanyoe kugarurania gugaikara wega. Amen, amen, and amen. Nĩoĩ kũgarũrania no mata kũritũhĩte atĩa, no mata ũndũ ũcio ũroneka wĩ kĩrĩma atĩa, Ngai nĩoĩ ũrĩa ũndũ ũcio akũũiga, Ngai nĩoĩ ũrĩa ũndũ ũcio akũĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kũkinyia mũico. Ngai nĩoĩ ũrĩa ũndũ ũcio akũũhe ũndũ ũngĩ mwerũ, akũũgarũrania ũtuĩke ũndũ mwerũ. Reke tũmwĩhokage mahinda me mothe. Nĩngũririkana
thiini wa kirikaniro hana nä angäiguire mä gambo mä ingä muno ya kwä andu we itikira å niguo kuri we iganira tu na å kuri we wicirie å ndå å ngä wä bange na å ndå å ngä etha kä rathimo gä aku kå ndå kå ngä kana kå rä kå rä a tå ngä gä kuonia å ngä amå kä ra kä rathimo gä kä å tå rä te wethete no hana nä amenyaga nä kå rä Ngai å tå maga situation ciothe igacenjia kuringana na wendi wake na nä amenyire gweterera Ngai å yå no mata å ndå å yå roneka wä må ritå atä no mata kwarä tio atä no mata maå ndå maroneka mahana atä tondå rä mwe maå ndå nä matå maga må ndå akona tarä gå thira arathira ta gå tarä na rå cio rwega ta gå tarä na gä keno rä ngä tå tahana å må thä twä hoke Ngai å yå turirikane nä kå rä Ngai å iguaga turirikane nä kå rä Ngai å kaga ihinda rä rä a rä agä rä ire å tarä na kä ndå gä gwä two wä na hinya utarĩ gĩthimi. Ngai witũ hinya wake ndũrĩ gĩthimi. Hinya wake no waneka maũndũ ma magegania. Hinya wake waneka maũndũ tutangĩhota gũtarĩria, tutangĩhota gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩmo na muonere witũ wa maũndũ. Koguo tũngĩhana tahana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũthingate harĩ Ngai, tuthingate harĩ kumwetagĩrĩra, tugathingataga harĩ kumwĩtigagĩra, tugathingataga harĩ kumenya atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ Ngai agacemania nakĩo gĩtuĩke gĩa kũmũmakia kana gũtũma atuĩke wa kũhahũka. Ithuĩ maũndũ maingĩ no matũmakie, ithuĩ maũndũ maingĩ no matũrĩrie, maũndũ maingĩ no matũme tũigue ruo rũingĩ mũno, no gũtirĩ ũndũ Ngai anacemania naguo utuikaga wa kumuhota. Koguo rucinĩ rwega, macio maratuma ũhoteke, macio maratuma wagwo nĩ thayu, macio maratuma wĩyagĩre kĩene. Ũndũ ũmwe tucemanagia na maũndũ kana na andũ matũmaga nginya twĩmene. Ririkana nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa mũndũ ariragĩra agatũma utuike wa gwĩka atĩa, wa kwĩenda rĩngĩ, utuike wa gũkorwo ũkĩmenya we nĩwe ũ. Cera harĩ Ngai, rũmĩrĩra maathani make, igua maathani make, ririkana wendo wake harĩ we, na gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa kũhoteka. Mũthikĩrĩria witũ, ti atĩ tũtirĩcemanagia na maũndũ, ti atĩ ndũrĩcemanagia na mathĩna rĩrĩa wahonoka, nĩ ũrĩcemanagia namo, no ũtiganu waku na mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie nĩ ũndũ ũmwe. Ũtiganu wake nake nĩ atĩ we no orwo nĩ hinya, nĩ atĩ we no ahanyũke kana magũrũ make mamũtware kũrĩa atagĩrĩire gũthiĩ, kana wĩtĩkio wake ũmũtware kũrĩa atagĩrĩire gũthiĩ. No we wĩtĩkĩtie hĩndĩ ciothe ũrĩthiaga kũrĩ harĩa wagĩrĩire, ũrĩaragĩria ũrĩa wagĩrĩire, ũrĩaragĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩaragĩria ũrĩa ũthomakaga igũrũ rĩa maũndũ mothe, na rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Karibuni sana. Nĩ ithaa rĩega rĩ thinacara thaa 11 rĩu ĩtigarĩtio ndagĩka 29, na nĩ wega tũngĩkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya nĩgetha muthenya witũ utuike muthenya wa kwambĩrĩria na Mwathani akorwo arĩ Alpha, akorwo arĩ Omega muthenya-inĩ waku na muthenya-inĩ witũ. Hatarĩ nganja tuike kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa muthenya ũyũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ tondũ maũndũ mothe mambagio nĩ Ngai nĩ marĩkaga oro wega, na Jesu arĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhĩtana thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ na nĩwe warahũkĩte na ũkarĩkia gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku, nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma ciothe, no nĩ wona twarĩkia gũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya, twamba twahoya, twamunengera muthenya wa ũmũthĩ, tũgũcoka tũke ndũmĩrĩri-inĩ ciaku, we wandĩkĩte Kawaru, we wandĩkĩte kũrĩa mwena wa Facebook, we wandĩkĩte kũrĩa mwena wa YouTube, tũcithome ciothe na rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩkĩgocwo mũno makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkie na tũkĩhoe, tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ oro wega, tũnengereirie Ngai mabataro maitũ mothe. Twĩtĩkie na tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai mũigua tha, mahinda mangĩ tũka mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, no ũtugi waku, no ũthingu waku Ngai.
makiri-inĩ ma andũ arĩa Jehova Ngai warahũra ithuĩ nĩ watũiga itari-inĩ itha wa kĩgongona gĩtheru. Ti itherũ ithuĩ witũ nĩ ũtwendete na ndũrĩ ũrarĩkia na ithuĩ mũthamaki mwega. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na andũ Mwathani mangĩgũrire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, no rĩu Jehova Ngai wao nĩ ũrĩkĩtie gũthira. Ithuĩ watwarahũra oro ũguo tũhũ, ona ningĩ Mwathani amwe itũ watũnengereria ũgima mwega wa mwĩrĩ Baba. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twoka kuga nĩ wega Ngai, twoka kuga ũrambarara mũno na ũrotogĩra mũno itha wa kĩgongona gĩtheru. Watũmbire no gĩkũmbania mahĩndĩ maitũ wĩna gĩtũmi, ũgĩtũrehe gũkũ thitha wa kĩgongona gĩtheru wĩna gĩtũmi Baba. Amwe itũ gĩtũmi kĩu nĩ twakĩndaivatire itha wa kĩgongona gĩtheru. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twarũgama gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtheru no gĩa ũthingu Baba, tũgĩgũthaitha gĩtũmi kĩrĩa Mwathani watũrehire gũkũ thĩ ũreke tũkinyanĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũcinĩ rũrũ rwega itha wa kĩgongona gĩtheru twarũgama mbere-inĩ yaku Baba, nĩ twĩ rĩmwe tũtikinyanĩire kũrũgama mbere-inĩ yaku nĩ ũndũ wa wĩhia witũ Ngai, naguo Mwathani ũthingu waku ũtũraga wĩkuo tene na tene Baba. Twakĩrũgamia thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo yaitirwo mũtĩ-inĩ itha wa kĩgongona gĩtheru, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Baba ĩgatwarĩrĩria mũthamaki mwega, wakĩmenya itha wa kĩgongona gĩtheru yaitĩkire nĩgetha ithuĩ Mwathani tũtherio, gĩtĩkire gũkĩigua mahoya maitũ rũcinĩ rũrũ rwega. Twoka mbere yaku gũthaitha tu Ngai, wĩtĩkire mũthenya wa ũmũthĩ ũtwagĩrĩre, wĩtĩkire mũthenya wa ũmũthĩ itha wa kĩgongona gĩtheru maũndũ marĩa mothe tũbangĩte makinyanĩre mũthamaki mwega. Na tondũ we ũkoragwo kũndũ guothe hĩndĩ ciothe Mwathani, twagĩgũthaitha Mwathani tũtwĩkĩre matũ maitũ Baba, twagũthaitha Mwathani tũtwĩkĩre maitho itha wa kĩgongona gĩtheru, tũtongorie tu kũrĩa Mwathani kwagĩrĩire, kũrĩa Jehova Ngai tũtagĩrĩire gũkinya ithe witũ ndũgatũkinyie, kũrĩa Ngai tũngĩarĩrĩrio Mwathani maũndũ ma gũtũnina ithe witũ ndũkarekerie Mwathani mĩoyo itũ kũu Baba. Kiugo gĩaku kĩrauga wewe mũrĩithi ũrĩa mwega Ngai, gĩtũrĩithie kũrĩa kwagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Awona weka ũguo Ngai, ngumo ngatho riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Ti itherũ Ngai wĩ muoyo, kũrĩ arĩa makwĩhokete nĩ wĩhokekaga, kũrĩ arĩa makwĩtĩkĩtie Ngai nĩ wonekanaga, gũtirĩ mũkwĩhokia na conoka itha wa kĩgongona gĩtheru. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega twakwĩhoka mũno Baba, nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega twakũhoya oro we wika Baba, igĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani. Makiri-inĩ ma andũ arĩa marathikĩrĩria nĩ kwĩna andũ Mwathani mainamĩte ngoro, makiri-inĩ ma andũ arĩa Mwathani merungu rwa mũgambo wakwa, nĩ kũrĩ angĩ arwaru itha wa kĩgongona gĩtheru. Atĩrĩrĩ watambũrũkia guoko gwaku nĩ kũhona andũ mahonaga Baba witũ, ũngĩaria ũhonio mũthamaki mwega, ithe witũ andũ acio no kũhona mangĩhona mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Gĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku kwa ũhonio thĩinĩ wa Kristo Jesũ, arĩa mainamĩte ngoro Ngai mwega, gĩtĩkĩra kũmaririkana Baba, arĩa makinyĩte mũico Ngai, ithe witũ twanakinya mũico Baba, na mũico witũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Ngai, nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Maririkane Ngai, nĩ kũrĩ na angĩ Mwathani, they are fighting for their lives Jehova, maragũthaitha tu ũmahe kanya ga gũtũra muoyo. Ũngĩringwo nĩ tha awa no wĩke ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesũ, gĩtĩkĩra kũmahe Mwathani kanya kangĩ ga gũtũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtikũriganĩrwo nĩ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, ithe witũ thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ we nĩwe ũheanaga. Ithenya rĩu ithe wa kĩgongona gĩtheru we nĩwe ũngĩihũria. Twagĩgwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũthaithe tu Mwathani witũ atĩ wĩtĩkĩra kũmahe thayũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, gĩtĩkĩra gũtũhe kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtĩkĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru gũtwarana hamwe na ithuĩ, gĩtĩkĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru kwambararia hĩa citũ na igũrũ, gĩtĩkĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka, gĩtĩkĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru gũtũhe igai ritũ rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Twahoera bũrũri witũ wa Kenya Mwathani, tũrathime Mwathani kumagia president, kumagia ũrĩa mũnene mũno Mwathani nginyagia ũrĩa mũnini Baba, tũrathime no twĩke wega, twarehe Mwathani ũrogwata Royal Media mbere-inĩ yaku, tũrathimĩre Mwathani kumagia Mwathani the founders itha wa kĩgongona gĩtheru, tũke Mwathani nginya arĩa anene Baba, ũrogwata Inooro FM mũthamaki mwega, arĩa matũtongoragia kumagia ũrĩa mũnene nginyagia ũrĩa mũnini Mwathani, othe twamaiga moko-inĩ maku, tũrathime Ngai witũ, na wona weka ũguo ngumo ngatho, rina gĩtĩo ciothe nĩ citũ nĩ ciaku. Ũngĩtũkirĩra Ngai tũtirĩ Ngai ũngĩ Baba, ũngĩaga gũtũigua mũthamaki mwega, tũtirĩ Ngai tũngĩkaĩra itha wa kĩgongona gĩtheru. Korwo wahitha ũthiũ waku Mwathani, ithuĩ nĩ gũthira tũngĩthira. Twĩtĩaga nĩ kũmenya Jehova Ngai nĩ twĩine nawe, twĩtĩaga nĩ kũmenya Yawe rĩrĩa rĩothe twana gũkaĩra mũthamaki mwega wanatũigua na ũgatũcokeria mahoya maitũ. Korwo Ngai wauga ndũkwenda gũtũigua, korwo Ngai warĩkia na ithuĩ ũhoro witũ Yawe nĩ gũkinya ũngĩkinya mũico Baba, na tondũ Yawe nĩ tũgwĩtĩkĩtie, gĩtĩkĩra gũtũigua tu Baba, gwĩtĩkĩra kũinamĩrĩria ũthiũ waku mũthamaki mwega,
tucokerie mahoya maitu baba witu wekaga maundu maria mwathani matangĩhotekeka baba. Nĩ kwĩna mũndũ ũraigua kĩrĩma kĩmũneneheire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kwĩna mũndũ ũraigua mũrigo mwathani mũnene wĩ mbere-inĩ yake mũthamaki mwega. Tũkũnengera mwathani maundu maria maragia andu aku baba. Twakunengera mwathani maundu maria me ngoro-ini ciao. Ni kuri na andu mwathani matari na thayo wa ngoro na meciria. Ni kuri na matari na gya kuria na gya kunyua. We nduhoyaga nigetha utuhe mwathani kiria giothe turabatara ki moko-ini maku. Tuiguire thaitha wa kigongona githeru. Itikira gutucokeria mahoya maitu mwathani. We wehoko ni wehokekaga muthamaki mwega. We wehoko ni wehokekaga itha wa kigongona githeru. Ni twakwihoka rucini ruru rwega baba. Ni twakwihoka kigongona kia muci wa matu-ini. We wana tunyita guoko Ngai. We wana gegia muthamaki mwega. Aria mana turigiciri itha wa kigongona githeru. We wana tukinyukithia ikiro itha wa kigongona githeru. Yawe andu makariguo no tunyitete guoko. Niwe twehoka rucini ruru rwega. Niwe twehoka itha wa kigongona githeru. Mukwihoki ndari aconoka baba. Mukwihoki ahana kirima gia Zayuni. Mukwihoki aturagia rwimbo rwa rugoci thiini wa kanua gake. Twikire maundu ma magani na mautugi. Tongorie makenya maitu. Ithuĩ Ngai ungireka twitongorie. No kwinina tungĩnina baba. Ithuĩ Ngai ungireka twitongorie. Tungĩtongoria muthiro-ini witu itha wa kigongona githeru. Tungĩtwarĩrĩria o kuria Jehova Ngai maritwa maitu, mĩĩrĩ itu, mwathani cingĩthira itha wa kigongona githeru. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtongoria tu na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Wona weka ũguo no tukwambarĩria rĩtwa rĩaku. Twahoya na macio manini Ngai witu. Twĩtĩkĩtie ona marĩa tutanahoya. Baba witu nĩ ũmoĩ. Na nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ ũgũtũhingĩria oro wega-inĩ waku na wa mũruguo Mesia Yashua. Ndahona ndacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. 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 Thank you so much na tukauga amina. Ngai witu uria cokagia mahoya arotuigua kiroko kiega uria ceragira andu ake na riria acera maundu mothe magacenjia arogucerera na arotwarana nawe. Ni muthenya mwega, ni muthenya ungi uyu turauga atiriri ithuĩ tutikuma kuri mwathani, tutikauma gwake tondu gwake no kuo kwega, tutikauma gwake tondu kuu no kuo mundu ahotaga kwamukira kirathimo giake kiria gikoragwo giukite na gikeno, kiria kiumagwo thutha ni thayo, kiria kiumagwo thutha kiri muoyo. Tutikauma gwaku. Karibu sana. Etagwo Jero Thiga. Arĩ thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 20 na Njero Thiga atanamba kũingĩra na rwĩmbo rũrũ tutikauma gwaku. Nĩtũkwenda gũkũririkania ũhihinye *236*2# nĩ ũndũ wa we watũkorera twĩ mahoya-inĩ. Nĩtũkwenda gũkũririkania twĩna ciringi 10,000 iria nĩ cia kũrĩa mwena wa Changamkia Christina Inoro FM. Reke tũkenerere mwaka ũyũ nĩ kũinũkĩrĩrio rainĩkĩrĩria. Reke tũririkane thigũkũ ya Christmas ndĩrĩ haraihu no thikũ nini mũno thikũ 36. Thikũ ici ti nyingĩ no tũngĩkũnengereria ciringi 10,000 nĩ ũkũhota gwĩbanga o tene. No ũgũrĩre andũ aku kĩu ũngĩenda makarĩa thigũkũ. No ũhote gũkorwo wĩna gathirĩ kanini thaa ici uge atĩrĩrĩ niĩ ndikũingĩra December ndĩna gathirĩ gaka. Changamkia Christina Inoro FM. Hihinya *236*2#. Warĩkia nĩ ũkuona kĩũria kĩrĩa gĩkwĩrehe thimũ-inĩ yaku. Cokia kĩũria gĩkĩ. Kĩũria gĩkĩ wacokia ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria ũkagĩa na points 100. Wanjirũ ingĩcokia ũrĩa gũtagĩrĩire. Kwĩna probability ĩyo. No ũcokie ũrĩa gũtagĩrĩire nĩma. No nĩ hinya mũno mũthikĩria wakwa tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũũgĩ. No kũngĩgĩkinya hau rĩ ti kuga atĩ ũgũkorwo ũrutĩte wĩra wa tũhũ kũhihinya namba ĩno ya *236*2#. Aca tondu ũkwĩgira na point 50, 50 points. No wagĩa kĩũria gĩaku wega kana wahĩtũka kĩũria gĩaku ũrĩa kwagĩrĩire, wacokia ũrĩa kwagĩrĩire, icio nĩ points 100. Na ũrĩa wĩna points nyingĩ harĩ gũcokia ciũria ciaku, mĩeke yaku ya kwĩhotana na ngiri 10 tũrĩ nacio, mĩeke yaku ya kũhota kũinũka na ngiri 100 iria ciĩna Jeff na Nyokabi ona thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe tondũ kwĩna mbeca kuma rũcinĩ nginyagia mathaa ma ũtukũ. Ririkana Changamkia Christina Inoro FM ni yawe wina miaka 18 guthie na iguru. Changamkia Christina Inoro FM ukĩingĩra kuo uririkane ciothi no cigukuire meciria ni wega ũgĩthaka ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki na nĩ hetũkie
Victoria. Hemarwane BCAB kule license number ni 0000297. Thina mbere na kuchangamkia Krisi omothe uinuke na ngiri 10 mbere ya thinashara cia rucine. Oh yes, tawe yuri shiringi ngiri 10 ni ati ugika nacio. That's a good amount ugiheo rucine ruru rwega na mbeca icio tukiri nacio muthenya wa umothe. Na itikia kana urege ni kuri mundu gukorwo ukinukia mbia icio. Ndahoya Ngai agutirire githithi giake giatha akorwo we ni wo kwinukia mbia icio wona wahinya *236*2#. Tabetu ikirie tu hanini tukumenyithie mathaa ari thaa 11 riu yatigaria ndagika cigana. Thaa 11 yatigaria o ndagika iginegi ndagika 17. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro Mugi ni Mutare. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaihingũraga tũnyitanĩte moko ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũra rima ũtwaramĩrie mĩhaka taguokondo tũgũtige. Nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ. Tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũra rima ũtwaramĩrie mĩhaka taguokondo tũgũtige. Ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga atĩrĩrĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũra rima ũtwaramĩrie mĩhaka taguokondo tũgũtige. Tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako
nima ithuĩ tũtirauma gwaku Ngai tondũ kũu nĩkuo tuonaga mawega, tũtirauma gwaku Ngai tondũ kũu nĩkuo thũ itangĩhota gũtũkinyĩra, tũtirauma gwaku Mwathani tondũ nĩtũramenya atĩrĩrĩ atĩ kũu nĩkuo twamũkagĩra kĩrathimo o rũcinĩ kĩrathimo tũkerũhĩrio. Tũtirauma gwaku Ngai tondũ ũrĩa ũikaraga gwaku ndaconokaga na ndarĩ aconorwo. Tũtikwenda kuma harĩ Ngai. Ũcio nĩ mũrata witũ gwĩtwo Njerũ Thĩga kĩroko kĩega akĩehera mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ njũĩ nĩ wendete rwĩmbo rũrũ, nĩ nguonete mũrata ũgũtwĩtĩtie ĩrĩ request, ona mũthenya wa ira nĩ ũratwĩtĩtie mũndũ gwĩtwo JM Menge, asanti sana. Ona Tony wa tuktuk wa kũrĩa Karati na rũcinĩ rwega nĩ warahũkĩte wega. Mũrata witũ Lucy watu anathengio mũno Shushu Wendo uko mitamboni. Nĩndona John Gĩthenya wa Hill City Mboroa, onawe Charles wa Gas kuma kũrĩa Kĩgumo Murang'a County. Hosana wa Kutus, asanti sana, arahuka o wega. Mwina Nduro wa Njogu na wa Kamanu wa kuma kũrĩa mũciĩ wa Kirere. Tuko pamoja sana. Ikereka rĩrĩ tũrĩa mbere, ikereka rĩa tũrathiĩ na mbere na gũcokia ciũria citũ wega kũrĩa gwa Changamkia na nigetha tuinuke na ciringi 10,000 kana atĩa Jabo wa Makutano o ũndũ ũmwe na mũrata witũ gwĩtwo Ndirango wa Famko wa kũrĩa Sagana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wa Franja Marimari wa Kikope mageithie mũno mũciĩ wa Gilgil. Onawe Reverend John Jage wa kũrĩa Faith Based Rehabilitation Center. Ndĩrehoka no mũthiĩte na mbere na gũkĩrora ciana iria mũkĩhokeirwo, na no mũthiĩte na mbere na gũkĩmarĩria na gũkĩmahe kiugo kĩa Ngai mwĩkũra mwena wa Eldoret. Ngai amũrathime na muririkane. Thank you so much. Asante sana Shiro. Thank you so much. Rode mathite na brena gutwandikira matugurite ni mundu gwitwo Lucy watu na Shushu Wendo wa magana tetu nyirira njira mitambo-ini sana Ngai wa moyo akurathime muno makiria. Mundu gwitwo gitawa Tarbo ona we ni ndakuona ukajira mitambo-ini sana. Mundu gwitwo Gĩthenya kuma Hilti nimeona wewe, asante sana. Mugo wa Bida ni githeka muno makiria. Mundu gwitwo Mirimeri kure mwana wa Kirinyaga ni ndakuona. Mundu gututoni wa tuktuk, asante sana. Arahura Kariuki wa Comfort Homes, Dr. Paul Kivision na wakangara etagwo Michael Njogu wa Kĩbere gwethengio muno makiria Gĩtawa Magogo na gaceri gaku gethekai muno makiria Kanyithe Dancer, salimika sana. Mundu gwitwo good morning Pastor Mwangi Mwarangu from KG tayari Moro, na we ndakuona. Mama Ken wa Baricho ni ndakuona. Mugiristi original kuma kure mwana wa Subukia ni ndakuona. Ndirango wa Famko, salimika sana. Jabo wa Makutano na mzee Mwangi Njogu kugathengio muno makiria ona ni ndwa mahoya mega tukugwagu muno goshi icokerere Ngai witu. Amen. Star 236 star 2 hash tugukuririkania nigetha ndugakiuge ndunakiririkanio, nigetha ndugakiuge ndukumenyaga ati team thereruka mena ciringi 10,000. Star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ihinya na beno thimu-ini yaku, hura thimu ino namba-ini yaku thimu-ini yaku. Warikia ri hatikire kiuria giguka, na kiuria giki tondu giguka thimu-ini iyo yaku, na tondu muthiki yakwa ukoragwo wi mundu mugi, tukoragwo tukimenya wi mugi, igira kou cokia ciuria ciaku, wigire na points ciaku, ongerera mieke yaku ya kwihotanira, ongerera opportunities ciaku iria wina cio cia kuhota kuinuka na 10,000 umuthi. Ningĩ ndũkariganĩrwo na point cino cikuhe mweke wa kuhota kwihotanĩra ciringi 100 iria cirĩ na Jeff na Nyokabi. Ikangana ihenya na twiraga mundu o mbia icio citingĩũka ũtangĩoya ikinya rĩa kũgeria. Ona andũ arĩa na marĩ arwaru mangu nĩ ikinya moire magai Jehova Ngai akĩmongerera mũrurumo. Onawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ hinya star 233 star 2 hash ndeto ĩkorwo ndeto njega. Itigarĩte ndagĩka 9 tu cihande wega thaa 11 na thĩinĩ wa ndagĩka ici nini mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩgana nawe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona tũtigũgĩthoma. Tũkwenda tũrore rũgano rwa mũthamaki wetagwo Hezekia, na mũthamaki wetagwo Hezekia nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno makĩria. Wa mbere Hezekia acagũrirwo mũthamaki mũnini mũno makĩria ũkĩringithania na athamaki arĩa angĩ arĩa makĩrĩ mbere yake, na we na ngoro yake yothe agĩcagũra gũtungatĩra Ngai. We na ngoro yake yothe arĩ ũmwe wa andũ arĩa
maninirie ngai cia mihianano ari umwe wa andu aria mahingurire hekaru o ringi ari umwe wa andu aria atongoririe ciana cia Israeli hari uhoi-ini wa ngai wa ma na koguo niekire maundu maingi muno mega na ni atungatĩire ngai muno na ngoro yake no ni twiragwo uhoro wĩgiĩ Hezekia ati ngai ni agitumanire na kirwo Hezekia ati ni agukorwo agikua akorwo agicokania nyumba yake wega tondu ni agukorwo agikua no mundu gwitwo Hezekia hari kaundu kangenagia muno makiria na kaundu gaka gatumaga amenye ati ngai witu ni acokagia mahoya riria riwe ni agukorwo agikua ndaigana gukorwo agicokia agicomplain ndaigana gukorwo akiona kwa kwihokeka kwa ngai ndaigana gukorwo akiona ta ngai atari murihi wega na wega aca mandiko muga ahagukire ruthingo-ini akiambia kuhoya ngai na ona mundu gwitwo Isaia atari raima thiini kana atari rathi muno akirwo acoke amwire ati ngai ni aigua mahoya make na to kumuhe amucokeria ugima wa mwiri mandiko muga akimuongerera miaka 15 ndiwe no ndirarire muthenya wa umuthi na ni uraigua asif judgment ni ikitwo ukerwo riu we wina cancer we wina diabetes ukerwo riu we wina murimu uyu na wina murimu uri ungi no geciria hau niho mwisho waku tareke nguririkanie ni turi ngai wiguaga na agacokia mahoya Hezekia ritwo ni agukua na uria waugite ni agukua ni ngai witu uria waiga wi murwaru ni ndagitari amina naguo ni kuga atiriri ati those reports can be changed wana wathi mbere-ini ya ngai na nie ndiaragia maundu ati nigetha njuke ngumiririe njaragia uria kuri ati wona wathi mbere-ini ya ngai witu ugaga ukatucire riria uracira na mundu ni kuga wona waigirira kihoto giaku ni akuigua ariga ukatucire ukatwaranirie na koguo rucire no muthenya wa umuthi kaundu kau gako kuhatiriirie no ugetekerire murimu ucio no witikirire situation iyo no witikirire no angikorwo nduramienda tuthi tugacire mbere ya ngai tumwire ngai thu ni tuoka ririkana twana gwika wega ririkana mawega twaneka ona tungiaga wega twaneka ngai twarugamie tha ciaku mbere yaku twarugamie ati we ngai wa matha maingi na koguo haha no twehererie rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo muthenya wa ira turaragia uhoro wa tha cia ngai na turaiga ona mutumia wari na mahitia magukorwo agitharia tha cia ngai ni ciatumire ndakoragwo rucini rwa muthenya wa umuthi o ta ũrĩa Hezekia hagũkire rũthingo-inĩ agĩkaĩra ngai na maũndũ magicenjio onawe ni ngwenda kaũndũ kau ũraigua nĩ gakuhatĩrĩirie ya ũkorwo nĩ haro cia gĩbamĩrĩ nĩ cingĩhire mũno ya ũkorwo ni wagi wa wira ni wingihire muno ya uko ni faida utonaga wira-ini ya uko ni kuonerwo wonagirwo wira-ini wanyu ya ukorwo ni kaundu o kau uragerera nona kaundu kau uragerera gatware hari ngai na mahoya ukatucire mbere ya ngai wega wa ngai ni ati ni atuthikagiriria wega wa ngai ni ati ni atwendete wega wa ngai ni ati hindi ciothe atwiciragia meciria mega na mathayo Hezekia tokuhona tuohonire ongereirwo miaka ingi 15 ritwa ria ithe witu rirogocwo karugana gake kanjiraga kana kabundithagia ati mahoya ni macenjagia maundu mothe karugana gake kanjiraga ati riria riothe waigwa rivoti njuru hari handu turoraga iguru mwana witu utanambia kubanga kwirwirira thikiriria tu utanamba kwambia gubanga kwirwirira menya ni kuri kundu turoraga iguru utanamba gubanga thabari cia India it is good guthii India na gwetha urigiti kuri mundu uria uraigua ni murwaru ni utanamba gubanga maundu macio mothe rora na iguru ni kuri ngai wiguaga na agacokia mahoya rora na iguru ni kuri ngai wiguaga na agacokia mahoya Daudi ariga ndari munini na riu ndi mukuru ndiri ndona mwihoki ngai atiganeirio kana ciana ciake ikihoya ya kuria na icio ciugo ni ciama ehoki ngai matire maconoka thikiriria tu no nyite ciugo icio ati ehoki ngai matire maconoka ukigwa mwihoko waku hari ngai ni wanyihanyiha iraga ngai nyongerera witikio nigetha ngwihoke na kinyi na ndakwihoka gukwihoka na gugwitikia ni cikuinainagia gukwihoka na gugwitikia ni itumaga maundu maria matangikika mekike rucini rwa muthenya wa umuthi angikorwo Hezekia ni aiguirwo na gutumanitwo ati ni agukua na ndaigana gukua hindi iyo onawe rivoti yaku no icenjie ndiwe ni rivoti iriku iyo no rivoti iyo no icenjie thiini wa Kristo Jesu kada cia mwanya muno makiria ni tondu wandu uria maraiga na ngoro ciao ati nie ni ngwitikia ati nie ni nguhoya ati nie ni ngurika mahoya-ini nginya makuihinga nigetha njenji undu uyu tondu wona wa uhoera Ngai witu no akuigua na no gucokeria mahoya maku thiini wa Kristo Jesu kio ni kiugo gitu kia muthenya wa umuthi.
Amen, amen, amen. Thank you. Na tabatuikiria tu o hanini ni tugucokereria yatigaria o ndagika ithatu nigetha cihande wega thaa 11 cia rucini. Ndagika ithatu cihande wega thaa 11 cia rucini. Oro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. 22989 yo SMS number iria ugitutumira ndumiriri 22989 tarunda ndarora mwena ucio ni ndona muiro wa migoro kuma mwe ya kiratina wi murathime wa kagori kuma watuka wi murathime onawe kuresoi kuria mwena wa kuresoi twi hamwe na John Joel wategea. Asanti dirago wa famko wasagana mukira ngeithi cia muthuri ogwitwo Patrick Maina ona munene mwaithi tima ona keruge mitambo-ini ngai agwike wega muikari wa Korea mwena wa Eldoret. Asanti sana muikari wa Korea mwena wa Laikipia ona ogituthikiriria na muikari wa Korea na nyukie tugakiona shiro ogitugeithia rucini rwega mwena mundu gwitwo Shiko muwe na siku njema. Korea Kinango Fudeda ni wa Mikogi ona wera kiuga Nyandarua County mubarikiwe zaidi na zaidi. Tugithiana mbere na gukuririkania mahinda ma Christmas ni momaya tuyakwi muno makiria riu kwambia gukorwo tukiina nyimbo ire twendete cia Christmas tukiina Joy to the World tugikiuga we wish you a Merry Christmas. Ithie tukwenda gukuinara o tene kana ithie tukwenda gukuiwishira Christmas yaku Dithemba yaku o tene tondu ni tukwendete. Nikio turakurehera kindu gigwitwo Changamkia Krisi na Inoro FM ni undu wa ciringi ngiri 10 nacio umuthi hihinya *236*2# *236*2# tigirira onawe ni wakorwo uri umwe wa aria marihotanira umuthi. Mama eni ni undu wakwa ndukana kendo maithaine macoke udunye ingienda makandora mage mwihoko nawe ngai nawe tekere tucemanie nawe ringi aria twacemanitie githima-ini ukinyotora ngoro yakwa ni nagu ona ni nyotu ringi
Thank you. Nitwahigana gishugo kana gishigo gya keri kia rwimbo ruru rwa Reverend Ruthi Bethi wa Joni rwitagwo githima-ini nitwahigana ruo ikereka riu ritu ria mbere nigetha riu tuigire ikereka ritu ria keri. Gatho ni gutwarana na ithwe, gatho ni ngwataniro yaku ona ithaa riri ria keri turahoya we witikire gutwarana na ithu ukiharirio githagathaga ni undu wa kwambiriria muthenya waku, ukihoera muthenya waku, ugicommand irathimo muthenya-ini waku. Reke tutwarane wega nginya thinacara cia rucini guku ni Inoro FM ni ceceni ira turakenerera mahinda-ini maya maria turathie na mbere na gugikwira ni guku kwa Changamkia Krisi na Inoro FM. Oh yes, na toguo tu tukuririkania ati wona wagitwandikira rucini ruru rwega ani njui nituko tukunengira mbeca no nguririkania ati ona wona watwandikira no tugukorwo tugithoma ndumiriri yaku ani tondu tugana mucio wo tuginotana tugakunengereria mbeca tugathoma ndumiriri yaku tugatiga ati kiroko giaku ni giakorwo gikiroko gia kirathimo tanamba kumagara kana ugika maundu maria maku mangi mothe rucini ugakorwo ati kirathimo kia Ngai ni giakuma thutha. Ririkana urahinya star 236 star 2 hasham star igiri ithatu ithathatu star 2 hash na ndetega koro idetotha muno makiria kuri mwana wa Facebook ndiroka Ketabeto menyithio mathaa 11 riu ina ndagika 4 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire Changamkia Krisi promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Metha ya mohoro igukinyagiria uhoro muthenya wi wothe. Inoro rucini, Inoro miaraho, Inoro hwaini. Andĩki twa mohoro matikoragwo na ihinda rĩa kũrĩa marĩgu nĩguo matigĩrĩre atĩ nĩ magũkinyĩria uhoro ũrĩa mũhiũ. Fidelis Wang'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Muhea wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge. Tutigagĩrĩra atĩ nĩ tururia tucio tuothe nĩguo kinyĩrwo nĩ uhoro wi wothe. Inoro FM tutigũcamithagia uhoro, tũgũtambũrũkagĩria uhoro wi wothe nginya ũkaũnyotoka. Muciĩ wa tuginotana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Muciĩ wa tuginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. Inoro muciĩ wa tuginotana. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro
Thank you so much. Tugicokereria riu tukihingura ithaa riri thaa 11 na ndagika 7 thaa 11 na ndagika 7. Good morning. Turehoka atiriri ati ithaa riri ritu ria keri ni ithaa ria tukuhota kwaraniria nawe nginya na njira ya thimu. Ni ithaa riria tukuhota gukorwo tukigua mugambo waku mwena urio ngi, ni tukuhota kuigua thauti yaku igitwira ithuĩ ni turahota kumwamukira wega, ithuĩ ni turagoca Ngai, ithuĩ ni turakenerera muthenya mweru, turakenerera kirathimo kia muthenya wa umuthi kiria Ngai arikitie gutweroheria. Karibuni sana, ni turakena ni undu wa tha ciake. Thank you so much. Korea kwa 22989 Korea WhatsApp number ya direct ni 0722 200 ewegedia direct ni 0735 989 tukahingurira thimu citu nigetha tuhote gukorwo tugitwarana wega ithaa riri ria keri ria ngeithi na makiria ginyagia ria guthii na mbere na guthikiriria nyimbo cirarathima ngoro citu, ciratwikira hinya na ciratwikira mwihoko thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Ni rucini rwega, njitagwo Wanjiru wa Fausto na karibuni sana. Nina ningeteka mwari wanyu tu thengi muno makiria ntondo andũ othe mathite na mbere na kuntana na ithuĩ mwena wa YouTube na muno makiria Inoro FM. Turi live mwena ucio uguo ni kuga no tuthikiririe na no twirorere. Mutongoretio ni mundu gwitwo Zablon Njuguna. Thengi muno makiria ranjere mitambo-ini. Ndona mundu gwitwo Peniel Wainaina, ukanjira Rahura Patron Murithi wa Kang'ara na Maina wa Maguru. Ni areme kuria mwena wa YouTube. Joan Kenywa, nimeona wewe, asante sana. Theni gatho thina mbere na gushare our YouTube link na nditwe korwo indete thaka muno makiria angikorwo wi mucii na no wende gutwirorera imwe kwa imwe. Tukora tu TV-ini yaku hinya hara ha YouTube Inoro FM. Tabarira citu ciothe ikoragwo ciri live. Asante 0722000720. Ni drona mundu gwitwo Maina wa Maguru kuma kuria Mwiki Panuel Wainaina wa Karatina University. Mzee Mwangi Jogo thengio muno ni ndageithika ndamukirisho geithi mageithie mwena ucio. Mama Ken wa Barisho Java wa makutano onawe ugitwarana na ithuĩ wega. Ndukariganirwo Rachel Jenga agitongoria aikaria kuria mwena wa diaspora. Barikiwa sana, geithania Iraki Baghdad. Nitini cemanagia na Akenya aria angi me mwena ucio makimatha Ngai muhithage na muririkanage. Nyina wa Brian onawe good morning. Kimotho wa left ni ndakugeithia rucini rwega, rucini rwa kirathimo. Machinery onawe ni urite muno gehoka wi mwega. Ndageithika Jogu wa Trench Coats na Liz Kamau, Njoroge Kaimenyi Makanika wa Thika, Olivia Kefasa, Panuel asante sana, Rachel Jenga na Suwa kuria wako mu iyo register muthi yandikwo ni Roja Wanyama. Thengi muno Roja Wanyama wi kuria Karatina ni undu wa gutwandikira register. Muthenya wa ira turandikirwo ni Mary D, muthenya cio twandikirwo ni Rachel Jenga. Ni ndiriganagirwo ni wega ukoragwo gitwikira mwena uyu muthikiriria witu, na ni undu wa undu ucio reke tukuririkanie uhoro mwega wigie Changamkia Christina Inoro. Ni ucemanitie na ndeto eno, nituramenya ni ucemanitie nayo. Ni uiguite aria marehotanira, ni uiguite makihurirwo thimo, ni ucemanitie na kana ni uiguite murata waku akihotanira na Changamkia na Chrisi kuri maiguite na kuri monete na bado tondu thikũ cikirio kuo. Muthenya wa umuthi tukambiriria na thereruka ciringi 10,000 tugakorwo tukiingira kuria kwa hagaria ukanengerario ciringi 100 ririkana ona kuria gwathiririka besha cirikuo uithio uguo nginyagia hwaini besha cirikuo o tabarira na tabarira eno ya thereruka umuthi tugakuhe mweke wa ciringi 10,000 gukorwo gicihotanira. Ni no nyende gucihotanira ni ciringi 10,000 ngenyita thaa ici ndina maundu maingi ndina mibango maingi ingihota kuhingia na besha ici. Well and good. Turoga ni Changamkia Christina Inoro FM. Thimu yaku tu no yarabatarikana na makiria ndukariganirwo. Tondu ciana ni cihingite thukuru-ri. Neke turirikanie kwira ciana citu matietekeretio gukorwo maundu-ini ta maya ma Changamkia Chrisi. Tondu Changamkia Chrisi ni ya mundu wothe ukinyitie miaka 18. Umenya mwana angioya thimu yaku na aingire kura kwa Changamkia Chrisi agacoka kuga niwe, iyo mambo haiendi mzuri. Koguo ni Changamkia Chrisi na wigiririki uria wagireire na tugithaka tugathaka tukimenyaga ciothi no cigukue meciria na ni wega guthaka na wigiririki uria wikuo na uria wagireire. Tondu ntuhetwo marwa ni tuhetukitio ni BCLB, license number ni 0000297. Ketwarie riu uria tukuhota kuinuka na ici besha. Tuguthaka atia he murure uria gwikate nigetha ngoro ngiona mbia icio tamakana ukaundu kahuthu muno makiria rucini ruru rwega withire na kirathimo giaku. Rucini ruru rwega ukorwo wi umwe wa andu aria mekorwo mena kirathimo. Wona wathi hari uhuragira thimo hau wikagira namba uhinye star 236 star 2
hash kaundu kahuthu muno makiria urathi haria huragira namba ukahinya ne twike uguo nawe mwana witu nigetha ukorwo kingira gatagati-ini ka andu aria megukorwo makiheyo ciringi 10,000 muthenya wa umuthi ni wakinya haria tuhuragira thimu ni wahinya star haya ni wahinya 2 3 6 star 2 hash ekira uki wana wekira uki ukorwo kiurie kihuthu muno riu ta giki gijuritio ni kihuthu muno ona reke ndigicokie bas ndeto yo gakorwo injaga muno makiria wona wacokia kiuria giaku ati we wa ukorwo we ni wokunukia ciringi 10,000 Kenyan shilling no ririkane ona team Hagaria bari na bia ona team Thiririka mena besha ona team Shua team yothe ena besha ginyagia kuria team Kera Betty Bayo huruka uhoro na rwimbo rwake rwega no kurituka thayo tuthie na mbere na gukihoera family ino tuthie na mbere na kuhoera family cia andu aria othe matigitwo ni endwa ao Ngai aromomiriria Ngai aromagiria maithori Ngai arotwika murata wao wa hakuhi She want to be notana. Kwambia muthenya
much no de nawe mwathani ni njuwi no kurituka thayo na Ngai rucini rwa umuthi arera ari othe mamwihokete aria mamwitikitie aria mamwendete aramera no gugutuka thayo wi mwena wakwa ni gugutuka wega we warahuka rucini rwa umuthi urenda kumagara nigetha wirutanirio gathukumire twana twaku no kurituka thayo we warahuka rucini ruru urageria akorwa na addiction iria ukoretwo nayo ni ugeretie muno ririkana ni kuri Ngai uria utwaranaga na andu ake atamarekagia thiini wa mathina-ini mao ona ku thiini wa kuhinyiririka kwao agatwarana nao makigerania na makigeria vi uria makuriha roni ciao uria makuriha bills ciao uria maguthukumira twana uria makurugama ringi uria makuhota kwihotanira ringi ni kuri Ngai rucini rwega utwiraga niwe kiambiriria na kirikiro kwa maundu mothe niwe alpha niwe omega reke atwike kiambiriria giaku ambiriria na Ngai thiini wa maundu maku mothe ambiriria na kiugo giake muthikiriria wakwa ikara ukenda gutwaranaga na kiugo giake reke kiugo giake giture kiaragia iguru ria muturire waku reke arikio gikoragwo kirikio kirauga we niwe o reke kiugo kia Ngai gitaurage we niwe o kionanagie we niwe o ni maundu mariku macio ungika ni maundu mariku macio ugwika tondu kiugo kia Ngai kiratwira tuge ithue turi ahonu kiratwira tuge ithue turi arathime ithue turi ahotani ithue turi atorania ithue turicio benjeru kiugo kia Ngai kiratwira tuge ithue tutire ngombo ringi haria hothe muthikiriria wakwa uri no ragituthikiriria no kurituka thayo tondu kiugo kitwirite na gikaturirikania no kurituka thayo Ngai witu ari alpha Ngai witu ari omega. Thank you muno ni Inoro FM ni shesheni yaku we ni mushie wa Changamkia Krisi tutuananite wega vio ni turona no urathie na mbere na kucokia ciuria ciaku no nducoketie mutire murarikia gucokia na namba iria tungienda kwoguo thie na mbere na gucokia kiu kiuria giaku muthikiriria we utacoketie cokia we utari uraingira kuria kwa Changamkia Krisi na Inoro igira ni waririkana guku tukwiraga na tugakorwo niguo tureka tugaga na tukahingia mundu ngiuga atiriri ciringi cingiri 10 kweri wa njiro ni maraneana ni turacineana nio maracagura muhota apana tithwe ithwe tutiri no hoti wa kuhota kumenya no kuhotana no riri mashini ya Changamkia Kristina Inoro iyo niyo egutuheritwa riaku ni egutuhe namba yaku ya thimu na egukumenya atia ithe ndigukumenya na gukorwo wambite kuingira mwena ucio ithe ndigugutambura na gukorwo coketie cira iria igukorwo kunengereria ingira mwena ucio nigetha mashini itu egucagure mbere ya thinacara cia rucini na tukwiraga ni undu muhuthu muno makiria gukorwo kiingira thiini wa mashini itu ni kaundu kahuthu muno makiria na korwo niwe ningigeretie maita meri maita matatu na ndona ngine majitie kugerio na ngine marandumira message ni mageria Ngai wa murathime muno makiria ni *236*2# we urajira ni ugeretie na no wakorwo gicokio kiuria thank you so much urahinya star ugacoka kahinya 236*2# star igire ithatu ithathatu star igire ukarikireria na hasharia mwisho ndeto yagakorwo indeto thaka muno makiria 22989 riu nikwa tukuingira nigetha turori uria uratwira ni tukuingira kure mwena wa mitandaoni ni tukwamukira thimu yaku ithaa riri ria thaa 11 na dakika 23 0735989989 mugeni twinake silent listener twinake diaspora na twinake reke twaranirie rucini rwega 0722200720 uratwira atia warahuka atia muthenya wa umuthi wi mwega wi mugima good morning Inoro. Kiro. Ni kwega muno murata witu wa Njohi. Geithia wa Karura hau ni wa Kigogo-ini tetu Nyeri. Ndambirio na ithuĩ twĩna muoyo tũrĩ agima. Tugacokeria Ngai ngatho. Wa Karura. Uyu haha. Karibu sana na tũthiĩ harĩa 236 2# nĩ ũndũ wa Changamkia Krisi. Asante. Tutonge gutonga tondu gutwikionaga mawui reke ngwarahurire ndagitari Patio ni murithi wa Kang'ara muthuri gwetwo Ngũnjiri wa Generation Furniture
na jari beba ona nginya maina wa maguru ari haria mwiki na maiko njogu moke haha ni wa kigogo-ini nginya ndagitari kibicho changamukia Krisi tutonge gutonga. Asante. Wa kigogo-ini akoragwo very updated. Hello, good morning. Kwega muno mwena wa Karura Geithĩkai. Twageithĩka horo waku. Kuma City Boroa. Githenya. Tũramũnyita wega mũno na Ngai twamũrathimage hĩndĩ ciothe nĩ mũtũtwaraga wega. Ngai twamũtũria hĩndĩ ciothe. Amina. Ũrĩa wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ na wa Kamanũ na wa Kabura handũ hetagwo Njagaia. Na Ndama Karatũ. Othe marahũke na Njohi Mnenge mũrima Totare. Asante sana. Hello, good morning. Wakarura wa Nyoto. Uyu haha. Ndamugeithia murenda Ciro wa Fausto. Twageithĩka mũrata witũ wĩtagwo atĩa? Ũyũ no wa Saimo kuma Shingo Thaya. Horo wa Shinga. Mune mwega mũno. Tokena nĩ ciugo ciaku. Ciahe mwĩhoko wa mũtũrĩre. Amen. Rĩu nai nĩ nyuma na kaũndũ kanini ngwendaga gũkwĩra na ndikwendaga gũkũrĩria mĩtambo-inĩ. Ndingĩka atĩa? Ukwendaga kwarĩria Wakarura kana Wanjirũ? Ona o ũrĩa ũngĩnjĩtĩkĩria twarie nake. Ingira Facebook yakwa unengere namba yaku ya thimũ. Okay. Wakarura wa Nyoto. Aya. Ndagĩka ĩmwe tu ndũkarenge thimũ ĩyo yaku. Reke tũhũthie ũndũ ũyũ. Reke tuoe thimũ yaku mwena ũyũ wa thutha. O ndagĩka ĩmwe. Ikara hau ndũkarenge. Makinya mega ona ndatwarwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia gũcama Ngai gwĩcama ũmũthĩ ũyũ ngĩnjũria ona tarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai ngĩrerwo nĩ aciari ega kĩonio makinya mega ona ndatwarwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia gũcama Ngai gwĩcama ũmũthĩ ũyũ ngĩnjũria ona tarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Nĩma nĩ Ngai ũthondekaga andũ ake makagira ti kwagira tũkoragwo tũrĩega apana ti ithuĩ twĩ na ũhoti nĩ tha cia Ngai tu citũcenjagia citũhonokagia ciarĩkia gũtũhonokia cigatũcenjia cigatũtua ciũmbe njerũ tũkahota gũkorwo tũkiuga ithuĩ tũtiarĩega nĩ kũiguĩrwo twaiguĩrĩirwo tha rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike James kĩroko kĩega na nĩ tuona mũrata witũ Paul Mwangi wa Kĩgoco ngũkũmenyagi wa Nyakĩambi Elbago na Paul Mwangi na Fresha wa Eldoret West nawe mũrata witũ Pastor wa Njohi wa Thũita Mathioya Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nĩ tuona mũrata ũngĩ witũ aratwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũrathime
de matigari make ucio ni mashawa ngoigwa wa kuria thika deda nu wa mikungi horo wa kwanyuke na ngofu onawe Joel wategea ndugitinde thayo muthenya wa kirathimo tukihoyagira muthenya witu tukihoyagira mathaa maitu makorwo mari magutwagirira ndukariganirwo he muthikiriria umuthi urahoya na arikorwo no acemania na munyaka wa ciringi 10,000 ona nginya ciringi 4,000 he mundu rauga umuthi ingiona ciringi 10,000 maundu Maria marugamite gwakwa kana maundu macio mambite makahana ta magukwama nie no hote kumweka atia no hote gukorwo ngimakwamura na ciringi 10,000 hihi o Inoro FM na njire hana atia hihi Inoro FM ukoretwo na ithu ihinda rihana atia ukoretwo giturumirira nari ugagitwira nie ngoragwo ndi mitambo-ini hindi ciothe nie ne thikagiriria hagaria ne thikagiriria thereruka ne thikagiriria showa nie ne ngoragwo na ihinda ria kwanduka ne ngoragwo na ihinda ria kuracuria tabarira-ini citu ciothe Ngai witu akurathime na gwike wega na nikio turenda gutiriha mwaka uyu na gutigirira ati we ukoretwo ugitwarana na ithwe we uhinguragira radio yaku we uthikagiriria no gatu stream ugatwirorera ukaingira kuria TikTok ugatwikira likes ugatuhe likes ugakoroko na comment we ni we turariria muthenya wa umuthi ni turenda gucokia guoko ni turenda gukunyitirira ni turenda gukuhe thiguku yaku o tene kugerera promotion ya Changamkia Chrissy na Inoro FM uria gubatara tu no gutigirira 1 wina miaka 18 na guthie na igoro 2 ni urikitie gukorwo gikura na wega ciothi no cigukuire meciria ugithaka gathaka na guigirira na nige number 3 ni ugutaririo nigetho hote kuingira kwa Changamkia Chrissy na Inoro girishi komite nacio wahota kuinuka nacio mothe. Yes, tunachangamkia Chrissy aje turachangamkia Chrissy atia uroya thimu yaku mwana witu ukoya thimu yaku gathi hara tuhuraga thimu na nini njiraga mundu o hindi ciothe waigua wiki uguo mwana witu eka uguo maitu witu eka uguo guka witu eka uguo dadi eka uguo mami eka uguo tondu ya ukorwo we niwe gukorwo ukihotanira ona muthenya wa umuthi no kuhotanwo ni Gen Z thi hare ha star 236 hash. Yes, very good. Asho maraigira, God bless you. Star 236 hash. Ta imagine gatagate kasho maraigira hari o mwoko heo 10,000 urahinya star 2 star 2 hash ndeto gakoro ideto thaka muno makiria. Asante sana. Thinacira yatigaria dakika 29. Asante sana. Dakika ici twi nacio ndukariganirwo no tuguthoma ta kiugo kiria patron ndagitari muriithi wa Kang'ara HSC OGW atumite muthenya uyu wa umuthi ndukariganirwo no tuguthie na mbere na guthomea ndumiriri ya gutugeithia ndumiriri ya gutwendithiria mahinda mega ya kwarahura murata waku ndugitinde wega muthikiriria ndugikorwo na Wednesday ya kirathimo. Kwe ubagoro no wega no ndukana riganirwo ni thawa igwirirwo ndirikana nguo cia iraka irio ciarĩ mbembetheri kwanimba kwanunga nyama muigaga tene itonga kũgĩa mbia nyingĩ nĩ wega kwe ubagoro no wega no ndukana riganirwo ni thawa igwirirwo ndirikana nguo cia iraka irio ciarĩ mbembetheri kwanimba kwanunga nyama muigaga tene itonga yate wari mwega nijo edwari mwega gaya neko igwera thagi guthondeko kiagira yate wari mwega nijo edwari mwega gaya neko igwera thagi guthondeko kiagira niwega yugaruraga mu garura ngoro ciandu ni ndaguthaitha Inoro FM shesheni yaku metutania maingi nari nyanwo ndi mwega yamenyaga tene Ngai ugaruraga mundu Sauro ti mugarure Fauro ne mugarure Ngai mugaruri wa ngoro garura ngoro ciandu metutania maingi nari nyanwo ndi mwega yamenyaga tene Ngai ugaruraga mundu Sauro ti mugarure Fauro ne mugarure Ngai mugaruri wa ngoro garura ngoro ciandu Mwega, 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 mwega,
ceceni ya ũndũire witũ. Inoro FM, ceceni yaku we. Oyo nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, orĩ witano imagara ihoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, yumagara na gĩcoka nĩ ndĩmũrathime. Ndathĩrithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩ mũrathime, yumagara na ngĩcoka njuge ndĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, yumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndathĩrithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. To be noted. Ndahoya ũtongorie makinya ma magũrũ makwa, ũndongorie kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa namo meciria makwa. Baba ũmerekerie na kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa ndinde ndĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, yumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndathĩrithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndĩrathĩra irathimo, ndĩrathĩra gĩkeno, ona rĩa ndĩcemania nao nĩ andũ arĩa ngoro njega, ndokareke njemania Baba na andũ arĩa kĩũndu matigathũkĩrie mũthenya, reke ndinde ndĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, yumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndathĩrithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya, ndarathĩra njuge nĩ mũrathime, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, yumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime. Ndathĩrithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Asante sana Jogona Gisheha. Ithuĩ twerathĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũrathime. Ithuĩ twerathĩra maũndũ mega mũthenya ũyũ, mũthenya wĩna thayũ, mũthenya wa gĩkeno, mũthenya wa kũhingia deals cihinge, contract cisaingwo, mũthenya wa gũtigĩrĩra atĩ
muthenya wa Ngai agutigirira ati nitwinuka o mundu na kiria gigiake na wira wa moko make ni murihe ni undu wa mwathani. Ameni ameni. Ngai ni arikitie gwikaguo tukauga ameni. Na thinacera tigaritie ndagika 21 thinacera yatigaria 21 minutes na ndagika ici twinacio nitugukorwo na ndungata ya Ngai tukunyitana nake o ndagika nini atumiriria tuhe kiugo kiria Ngai amuhotithitie o tukikuririkanagia point iria ciothe uregira, point iria ciothe urakorwo nacio warikia gucokia ciuria kuria gwa Changamkia Christina Inoro. Ici nicio cirakuhe mweke wa kuhota kuongerera mieke ya kwihotanira. Ni wakorwo kiingira kou tha ici ni waingira gwa Changamkia Chrisi githaa giki giathereruka. Point iria ciothe wahota gukorwo akiaccumulate githaa giki no gukorwo ugitwarana nacio muthenya wothe. Koguo Jeff makiingira uria gwika no kuingira kuo ringi point icio cigathie na mbere na gwika atia na kuongerereka. Koguo kidogo kidogo hujaza kibaba *236*2 hash kuria kwa Changamkia Chrisi na Inoro FM. Hau mwaririo githwairi ona inyu ni mufati kuhinya uguo. Hau ginya Wanjiru ari githwairi ni mufati guthi hau hashtag 236*2 hash. Yes, kurogetiwe ni mukoro kihotanira mbeca ici na nie njugaga he mega gwika maundu tene mwambiririo muru no waitimo. Koguo ingira rucine tene uhinye *236*2 hash. Leto yakoro ijega umana kihoto ni ati ni kwina mundu kuinuka na ciringi 10,000 tha ici rucini niguo na hari koro ni we ni tuko tukikwetha kana tuko tukira machini itu ituhewe na ikungere mbeca guikirie bia tondu mbere ni gugwetha machini igwethe ituhe tucoke twiri atiriri tuguikirie mbeca icio tuge ni machini na guikirie direct. Koguo hatari ngaja ketwabe tuthie kuria mwena wa Nyandarua County. Nitwakugeithia ndungata ya Ngai. Ndageithika muno. Ni wageithika rucini? Mwathani arogocwo muno. Ameni tukehoka wi mwega. Wi mugima muno na no uthiete na mbere na kuruta wira wa Jehova. Niguo uria kuhete tondu ni mani akuhete wira ucio. Na ngihoka ni ukoretwo ri mwihokeku. Ni mwathani kundeithia. Yes. Karibu sana geithia wa Karura geithia muthikiriria ni undu wa mathaa maitu ri tuingire thini wa kiugo ya kuhinga. Wa Karura kuhana atia? Kwega muno makiria mutungatiri. Ndire na unu. Ni kwenda kugeithia athikiriria othe ya Kenya na ya diaspora. Ndere jitagwo Evangelist Eunice kuma kanitha-ini wa ACK nimete itu Nyandarua County na goretwo handu hetagwo Orokarau haha Rurie na ni gwenda tuwe kiugo kia mwathani kiria kirauma thiini wa Thaburi 40 ni kiugo to ino ni gwenda gitumiririe rucini rwa umuthi ni Thaburi 40 kamuhari kau kemwe karauga atiriri gweterera ndetereire Jehova ongiriirie na akihugurira akijekerekera agitikira kuigua kiriro giakwa. Ndenda tuigue kiugo giki rucini rwega tutanokira mwathani atuhe hinya. Ni Daudi waugire ati gweterera ndetereire Jehova ongiriirie na ithuĩ rucini rwa umuthi andu aingi ni kuri na maundu maingi metereire na makagia na ihinda ria kumacuthiriria na makagia na ihinda ria kuikara mahanite o tari agendi. No ni gwenda kuga maundu matatu thiini wa kiugo wa muhari uyu. Undu wa mbere ndirenda tumenye ati andu aitu thiini wa bururi ona korwo ni turagerera moritu kana ni turagerera maundu maingi gwenda tweterere Jehova tondu undu wa mbere Jehova etererwo ndari aga guka na koguo wapendwa Jehova ndatigite guka kana ndeguka umuthi ni eguka rucio kana ndeguka rucio ni eguka muthenya ucio ungi no ni ati Jehova etererwo ndari aga guka ona rucini rwa umuthi kiria we wetereire tamaka Jehova ndari aratira ni aroka tonda hiuhaga ndaceragirwo na ndatiraga koguo Jehova etererwo ni okaga na ni eguka na ndaweta hana mundu we waneterera mundu anaga guka no Jehova ndari aga guka na undu uria ungenagia ni ati ririoka no oke muthenya omwe ahane tokite miaka 10 murona mwari wa ithe witu we uraigua ngoro yuritwo ni hinya rucini ruru ndirenda gukumiriria ngwire Jehova etererwo
nĩokaga we wanetanĩrĩra kana wanetererwo kaga gũthiĩ kana kwaga gũkĩrwo no Jehova ndakwĩra atĩ ndarĩ aga gũka nĩegũka ona akwĩrĩirie mũno tondũ ndagũgũtiganĩria tondũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩ mahutagia ngoro ya Ngai nĩguo mũini arainire na kwoguo we ũgweterera Jehova ndenda gũkwĩra atĩ nĩ ũhutagia ngoro ya Ngai no korwo we aneciria nĩkĩĩ kĩngĩhutia ngoro ya Ngai rĩngĩ wanona tarĩ ũrĩa wĩciragia we mwene no kĩrĩa kĩhutagia ngoro ya Ngai nĩ atĩ nĩ kũmweterera ũmũtue mwĩhoko ũmũtue kĩrĩgĩrĩro tondũ hau mũhari ũcio mũhari ũcio ũrauga atĩ mũhari ũcio wa ithano ũrauga atĩrĩrĩ we Jehova Ngai waku rĩ maũndũ ma magegania nĩ maingĩ marĩa we atwĩkĩire o gwata meciria marĩa atwĩciragia ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarania mbere-inĩ yaku ingĩtua kũmoimbũra heane ũhoro wamo marema gũtarĩka nĩ ũrĩa marĩ maingĩ na kwoguo rĩrĩa wamenya atĩ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩ mahutagia ngoro ya Ngai ũkũgĩa na ũira wa mũhari wa icio wa ithano atĩ nginya maũndũ marĩa egũkũhe matingĩtarĩrĩka nginya ona matirĩ matarĩrĩka na kwoguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndagũthaitha ĩtĩkia Ngai eterera Ngai na wamweterera tamaka kũhutia ngoro ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ wapendwa atĩ Jehova ndangĩbuĩria ũkĩmwĩtaga ndangĩbuĩria ũkĩmũkayagĩra ndangĩbuĩria ona ũkĩmũthaithaga akinya handũ nĩ acokaga. Tũngĩririkana rĩrĩa Jesu arĩ na arutwo ake harĩa iria-inĩ rĩrĩa rĩagĩa na thĩna atĩ aiguire mũkayo wa ciana ciake Ngai ndokĩririo nĩ makũmbĩ ndokĩririo nĩ maũndũ macio okĩririo nĩ mũkayo wa ciana ciake. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai Ngai ndegũkĩrio nĩ mathĩna macio wĩna egũkĩrio nĩ we ũmwĩte na kwoguo ndekũbuĩria ndarabuĩria ũrona ta gũtigĩte ũrona ta gũtiganĩirie ndenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ Jehova ndũngĩmwĩta o ũkĩmwĩtaga abuĩrie mũndũ wanamwĩta akabuĩria na agathiĩ no Ngai witũ ndahana ta mũndũ na kwoguo ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ Jehova ona rĩu nĩ egũkũhũgũkĩra na nĩ egũkwerekera toguo tauga mũhari ũcio atĩ nake agĩkũhũgũkĩra akĩnjerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa na kwoguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Jehova ho gũkũhũndũkĩra gũkwerekera gũkũgĩa na hinda rĩa gũgwĩtĩka na igue kĩrĩro gĩaku we ũrwarĩte we wĩthikĩrĩte we ũtarĩ wĩra Jehova maũndũ-inĩ macio matatũ nĩ ekũgĩa na ihinda rĩa gũcoka na nĩ egũtuĩka wa gũka gũkũhe gĩkeno na thayũ iria itaheanagwo nĩ thĩ maũndũ na iũndũ na kwoguo na bũrũri witũ nĩ tũĩ Jehova nĩ egũtwerekera ona thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ egũtwerekera ndabuĩrĩtie nĩ ekũhũndũka tondũ Ngai ti ta mũndũ na kwoguo ingĩenda kũmwĩra atĩ andũ aitũ twĩ hinya tweterere Jehova twĩhoke Jehova tondũ ti-itherũ hamwe na ithuĩ na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũrathima na mwĩke wega mũkĩmweterera nĩ mũkũhutia ngoro yake etererwo ndagaga gũka na wata ningĩ ndarĩbuĩria no arĩhũndũka. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagweterera rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ ngoro citũ rĩmwe nĩ ihĩahĩaga rĩrĩa cigũkinya gweterera ũndũ nĩ tũragwo nĩ hinya nĩ tũiguaga tũkĩgĩa na maithori ona ningĩ tũkaigua Mwathani ta tũkinyĩte mũico no thengio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa watwĩra atĩ wetererwo nĩ ũkaga-rĩ nĩ twagweterera rũcinĩ rũrũ ona gwata twamenya atĩ ithe witũ mwega arĩa magwetagĩrĩra nĩ mahutagia ngoro yaku-rĩ gĩtũteithie gũgweterera na rĩu ningĩ tũkamenya atĩ nĩ ndũbuĩragia na kwoguo nĩ tũkwenda gũkwĩhoka kiugo gĩaku Ngai nĩ ũgĩtĩĩte nĩ twagĩtua portion itũ mũthenya ũyũ nĩ twagĩtua portion itũ thĩinĩ wa family ona thĩinĩ wa bũrũri ona kanitha twagĩtua portion ya mũtũrĩre wa mũndũ o mũndũ twarĩtua igai ritũ nĩguo twĩgaĩre rũcinĩ rũrũ
tukiumagara tumagare na thayo aria metereire kuhona Jehova ni ukumahonia aria metereire kugia thayo ni ukumahe aria metereire ondu wothe uria mundu etereire twautangathira ati ni tukwigwatira ni tondu we wi Ngai witu thengio ni kiugo giaku no turathime no twike wega no rathime station ino no thi na mbere ukimekaga wega na ni wendo-ini waku Ngai no wa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Thank you muno ni twacokia ngatho Evangelist Eunice Theuri. Ona ni taguo ndacokia ngatho. No turamenya no uthiete na mbere na guthingata uhoro-ini wigie gutungatira mwathani. Niguo. Ngai agwike wega na kurathime na ugithie na mbere na githomo giaku Ngai agwike wega na akuhe ugi. Amen. Na akuhithage mahinda mothe. Amen. No nyende tuhe namba he mutimio uthaici uigwa mugambo ta waku. Aigua uria tuhe kiugo aigua uria watwariria uria watuhoithia na no ende munyitanire nake umwaririe umumiririe ni akinyite muico no ni ariganirwo kana ni ariganirwo ati haria mundu akinya muico naho niho Ngai yokaga na kiambiriria kieru hau niho Ngai yokaga na kirathimo kieru. Muhe namba 0726 521 702. Negucokera 0726 521 702. Thank you. Thank you too. Tunashukuru uwe na siku njema. Mugie na muthenya mwega na nyi. Ona witaguo. Hau niho tugutiriha mwena-ini wa Thereruka Wednesday yeno ya tariki 19 mweri wa November 2025 no tutigikiuga bye tutakuhete uria watuika muhotani witu wa kuma kuria kwa Changamkia Krisi no reke tukuhe dagika imwe ni njiganu ukorwo wacokia kiuria kimwe tu dagika imwe ni njiganu ukorwo wacokia kiuria tukorwo gucokia kiuria thaa ici machini ituhewe tukorwo gucokia kiuria thaa ici machini igutwara ikuhe kana ikuhe uhotani ginya githakia hagaria kuria turagikuririkania hagaria team mena shiringi 100 cia kuchangamkia na Krisi *236*2# cokia kiuria na ririkana pointi igana ni ugukorwo uri wa kuigwatira uria wina pointi nyingi mieke ya kwihotani ndega kuri kiongerereka *236*2# *236*2# na yaga ukorwo uguo wakorokirwo ati guthaka ndagika-ini ino wikore we niwe wainukio ciringi 10,000 all the very best *236*2#. Asante sana. Nigatha ndugakiuga tutinathoma ndumiriri yaku twina ndagika ta ithatu ni ndrona mundu ugwitwo kuma kuria Elda Maravin anko wa Weru ndukigeithike muno mundu ugwitwo mama wa Wageshi ndukigeithike ndageithika mwena wa Karua ni wago wa Pasenga. Asante sana odu mwena Karuki mushufi waku kuma kuria Gathambi mwena wa Kirinyaga Pastor Gatifa onawe uwe na siku njema reke tuhige na thimu igeretu na baitu ya 0722 hihi wena network tondu ithuĩ twina network ije. Hello, good morning. Utina karu shirole mahorosine. De mwega vio wewe mwega. Pio. Sasa mama wa Karura ukoje? Nimekumisa kagwe kusoikara trona tare mwaka me wa Karura gwera speaker kwa bero abire gubukiniro ruma hau wega. No ne oganagia muno maiture tukwendete na thank you muno gucoka imitambo ino gatukura. Asante. Ndeka utikia mareke kora mundu gwetongo njiri wa generation family kihara mwena wa nyire skuta ya pego to no an pasre da mundu gweto George Fasio othe maroke mera magaithio no cio ni wa Mugiristi. Asante bia uwe na siku njema. Aha reke tumukirege imwe. Good morning Inoro. Kwega vio rushini ndagithika muno makiria mwana witu njeta kubatika kubanya ururu makanika kubanya ola tuthia agoku tia fandi ja ururu na mwega na kuaga na matema kuaga kuuma ngimuthenya mwega. Asante. Ndoro-ini. Thank you. Good morning Inoro tukihiga. Hello.
Okay, shani thiuri wa engineer thimu yake ni yakorwo igikirengeka ni ndona murata gwitwo ndereba thagia wa Kenjo ya Top onawe ndereba mugo wakwa Njoro wa Subukia ni tukuonete message yaku thegio ni gugituhurira curu wa raini uwe na siku njema Nancy wagishika fio onawe na nyina wa Brian ni tukuona driver wako ra Embasava Sacco guka PC ona tugakuhoera muthenya mwega wagishika fio na Jogu wa Trentcoat na Olivia Kefas engineer Mark Adams nyega wa Gishofi Roger Wanyama tugakimwendithiria muthenya wa kirathimo onawe Gashohe MC Between kagaithia mami wanyu na your mama in law magituthikiriria muthenya wa umuthi tukamahoera kirathimo. Oh yes, dike maitho makwa gona ke andite wega mathaa makiugo ke muthenya wa umuthi nigetha tukwa tukirikiriria Nijua Njuru kwa gitunegeria muhotani tukugathengi muno makiri tondu wa gutwarana hamwe na ithu gutwenda gututhikiriria gutuhurira thimu ithe witu akurathime na gwike wega na kiri mwatho guno ini akugeithia ndageithika muno anajire mitambo-ini muno makiria kure mwena wa Naivasha Nyamithi 88.9 FM na heane pore kuri tata wao Phyllis Wagari ni gutigwo ni sani yake Steven Kiroji makamuhurukia muthenya wa rucio murimu jago nire mesalimia wewe mena maina wa maguru. Asante sana. Nidakena na besha nishathie kwe muhotani witu shiringi 10,000 nishathie kuri muhotani witu umuthi twina Patrick Adongo wa Wero itugukuhurira thimu ori Patrick wa Adongo wa Wero niwe wehotanira tukiigwe wehotanira wi mwena uriko no reke tuhinge na kiugo kuma Agalatia 5:16 Agalatia Galatians 5:16 kiugo kirauga atiriri na nige nguga atiri thiagai mutongoretio ni roho na mutigeka maundu maria meriragirio ni mwiri. Eni tugatongoragio ni roho hindi ciothe. Rauga atiriri yakwa uria nguga ni atiriri rekei roho mutongoragie na mutire hingagia meririria ma miri yanyu. Maundu maria matari mega tutongoretio ni roho tutirimekaga turithiaga na njira ya utheru na ya uthingu. Thank you muno patron ndagitari murithi wa Kang'ana ndu akiugo kiu kia hinga muthenya witu na riu reke twethe muhotani uria uretwo Patrick na rito riu hana kumenyeka Patrick wa Wero Ndungu. Patrick Ndungu wa Wero niturageria tone kantu kota kwa tukiaraniria nake tonde amenya mwena urio gi takuwa ngumu kidogo. Atano ya thimo tugeithie Jeff atumukaribishe tumwire karibu sana. Good morning. Tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia hingo ciothe. Nenda wa Yesu roka na njira Maria nikiariga gakinya hau yakwe ona niguo ngeretie agereti by the way niguo ngeretie ni ndo mbere ya Maria by the way naigira ni aigira. Okay. Hello. Good morning. Hello Patrick. Yes. Ni muramuigwa. Ni turamuigwa. Patrick we mwega. Hello. Patrick. Ona ni akirega. Patrick ni muhotani witu wa 10,000 na ni amirega. Na ni amirega. Muthikiriria umuthi wenda kuhotana ciringi 1,000. Yes. Ni kuragwa *236 *2# ucokie ciuria huthu na kuingira rita ria mbere ri ndukoragwo ukirihio oro naki uheagwo points 100 oro uguo cia rita ria kere niguo kuheo kana ukurihio ciringi 100 ati ukugaga ati ya dada yaku makure Nyandarua tinakugeria wageria ni muno kwaria kugeithania na ngeithi. By the way ni ndathomeire school very interesting. Nursery school ya ndathomeire ari sponsored by Catholic. Wow. Okay. Primary school ya ndathomeire yari proudly sponsored by PCA. High school ya ndathomeire yari proudly sponsored by ACK. Wow. Riu ndagucia ndathi mwana ke njira cia Ngai no witeire ate no witeire nake ndakiri akinyete hatari atiri uramutetera niki ndingiura uyu mena nyoka fi mendaga riri uramutetera niki more na mundu mendaga more na mundu uyu mena nyoka fi Misery Loves Company niguti amwirire niguigua agiguthoria agigutwara njira iria itagirire we enda kugera njira icio ri nikiagathia ge wika mena nyoka kwanza he andu ngutwara wa njira na marikuruti wa karindi he andu igutwara wa njira ici ngirikuruti ka ucio ni munoma joy wa karindi icete andu akurikuruto ndore matagire na kurukuruto uko niwe na Maureen
no riu yangi nĩ njui hũre Kaero kireire ni horuri tetero biũ. Bye bye, God bless you. Nyoka fieko. Urari Mombatha we? Eni. Uthi ni urauga. Ni uraguthukite Mombatha no uraikara o relaxite ri. Ni uraoneka ni urathiite Mombasani. Kwani. Kura ni ikeno. Areta gwari mtu wa bara. Akarura ngito atia na githweri. Fatuma. Fatuma. Khadija. Ni jamaa amesema tukupe namba. Kama kakuhuri kakupa Jeff hayo namba. Uthi ndugu ajira. Nĩ thinacara cia rũcinĩ. Nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM ngĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara rũcinĩ, mohoro na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha na kairĩtu ka mĩaka 11 nĩ konekete gakuĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga itũũra-inĩ rĩa Kabunge kũrĩa mwena wa Kĩjabi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rari Kiambu. Mwĩrĩ wa mwana ũcio ũrakorirwo ũcunjurĩte mũtĩ igũrũ gũtekũmenyeka kana nĩ kũragwo kana nĩwe ũrerutire muoyo akĩhũthĩra cuka. Aciari a Blessing Wangeci ũrĩa ũrakorirwo arĩkia kĩgeranio gĩake kĩa ngirĩndi ya 6 KPSEA maraiga marakoretwo magĩethana nake kwa ihinda rĩa thikũ 2 thiru. Nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Aciari a Blessing Wangeci marakoretwo magĩethana nake kuma rĩrĩa agire gũcoka mũciĩ kiumia, no magĩtũngwo nĩ kĩmako thutha wa kairĩtu gaka kuonekana gakuĩte. Kũringana na Cũwe akiuga araiga orire sana, nĩ ahũrĩte riboti nginya kwĩ cibũ na kwĩ headman. Ndamera na Wangeci niĩ ndamuonire akĩambata na gũkũ rũgo mathaa ma 5:30. Era mwanake wake athiĩ akarora magamoke agethwo na gũkũ athi nĩguo akorirwo nĩ mwanake ũcio wake harĩa hau eitĩire. Gũkũ nĩ gwa Cũwe mamu wa Ikarakitarĩ, no rĩu athomagĩra harĩ Muru. Rokĩte gwĩka kĩge, arĩkia kĩgerio nĩguo arokire gwĩkara na cũcũ wa nĩgetha acoke thibitarĩ kwĩ mamu wao. Andũ itũra manyitanĩire na andũ a bamĩrĩ kũhinyĩrĩria ũthuthuria wĩkwo, kuona nĩ mekĩrĩire nganja njĩra ĩrĩa kairĩtu gaka gakuĩte, makiuga matiretĩkia nĩ kwĩita kareitire, kuona mwĩrĩ wako ũrakorirwo ũcunjurĩte mũtĩ igũrũ. Njĩtagwo Francis Karanja Duati, senior chief Escamet location. Kana kara postĩtwo nĩ korĩte, so nĩ tũrageragia gũcirculate information nĩguo kangĩkorwo hihi nĩ gĩa gũkĩoneka gakĩoneke. Mũtitũ-inĩ kwao kana mũtitũ-inĩ igũrũ hakuhĩ gĩthaka-inĩ biũ harĩa igũrũ nĩho gĩgwĩcirĩtie. Hatirĩ report tuwete so far twambata no marĩ ũguo kamwĩra post mortem wĩkĩtwo tuone the way forward. Borithi kuma Rari nĩ makuĩte mwĩrĩ ũyũ na kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Aparats, na kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ hamwe na MCA wa wodi ya Rari Kĩrenga morĩtie mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria ũthuthuria wĩkwo. Nĩ tũroria honge cia ũthuthuria cia gĩthirikari igeria gũthuthuria na ihenya mũno tũmenye gĩtũmi kĩa gĩkuũ kĩu kana mwana ũcio ũkorwo muoyo wake ũtuĩkĩte nĩ wora, tondũ nĩ hathara he bũrũri na he bamĩrĩ ona kinya he mũingĩ, tondũ mwana ũcio nĩagĩakorwo agĩtegemeo nene mũno thĩinĩ wa itũra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kabunge, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na arĩmi a cai kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ mareganĩte na itanya rĩa kũiganania marĩhi ma bonathi kũrĩ bũrũri mũgima ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joseph Wachira. Rĩrĩ ndereti ya mathogora ma bonathi ĩthiĩte na mbere thutha wa matinga ma rũgũrũ wa bũrũri gũkorwo na marĩhi ma thĩ. Arĩmi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ta itinga-inĩ rĩa Ngere rĩrĩa rĩrarĩhĩte bonathi ya ciringi 53 o kiro
mararegana na rĩendekithia o rĩothe rĩa mathogora kũigananio, kũrĩa ningĩ oho matetetie gũcerithĩrio kwa bataraitha. Na nĩ matũtwarithĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, marehe rĩrĩa rĩu ningĩ mbura nene mũno, na hĩndĩ ĩyo mbura nene tũtingĩkĩra bataraitha, twagĩrĩire gwĩkĩra na kabura karĩa kauraga kanini. Nao mabroka macani arĩa makoragwo mũnara-inĩ wa Mombatha wa wendia wa macani marahinyĩrĩria arĩmi gũtungata cai wega na gũtua wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Handũ wega ũrĩa ũrekĩrwo ngũnia-inĩ, ũrĩa ũrarehwo factory, ndũkahihinywo. Matua cai wa thikũ 7 thikũ 8 no ũkorwo nĩ ũrahihinya cai wathũkia quality. Nĩ ũkuona wiki ĩmwe cai nĩ ũkwendeka, wiki ĩrĩa ĩngĩ ũkona kwĩna mathĩna ma kwendia, movement ĩgakorwo no tũrĩa ũngĩkorwo wĩ biacara-inĩ na ũkagũra stock. Marĩtie mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa itinga rĩa ngere kũrĩa mũmemba bodi-inĩ ya KTDA ũrĩa ũrũgamĩrĩire matinga ma zone 2 nĩwe James Githinji eranĩire kuma mwaka ũyũ ũngĩ bodi ya KTDA nĩ gũtigĩrĩra bataraitha ndĩrĩceragĩrwo. Gwitũ nĩ macani-inĩ kũrĩa Kanyanya-inĩ na ndĩkĩrĩ na interest nene ya kwenda